wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kiwo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno Negeretie
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. twende inya kwagerera nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki ekore na kĩgoco mũthamaki wa oh hallelujah Jehovah
Negetha wĩra ũrĩa warutwo wage kwagĩrĩra nĩguo twetie hinya wa kũwagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twakwambararia tũgĩgũtĩaga tũkĩmenyaga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩtũrakwambararia wĩ mũthamaki na wĩ mwega, nĩtũragũtĩĩa tũtiĩtithia kwanĩrĩra atĩ we nĩwe Ngai, tũtiĩtithia kwanĩrĩra atĩ we nĩwe mũthamaki, tũtiĩtithia kwanĩrĩra atĩ we nĩwe hinya mũtheru, tũtiĩtithia kwanĩrĩra atĩ we nĩwe wĩhoka ũrĩa wa ma, tũtiĩtithia kwanĩrĩra atĩ we nĩwe mũtheru, tũtiĩtithia kwanĩrĩra atĩ we nĩwe twĩhokete. Awa mũthingu mũrĩithi mwega, arĩa makinyĩte na arĩa marĩ njĩra, twagũtĩĩa tũkiuga wĩ mũtheru. Magĩũka Baba barabara-inĩ, twahoya tha cia rũgendo, Ngai wakwa na Mwathani wakwa, nĩgetha maingĩra nyũmba-inĩ yaku maigue presence yaku, maigue hinya waku, maigue hoti waku. Wenje mũndũ wothe wega waku ũthamake, tondũ we nĩwe mũtheru. Twakwambararia o rĩngĩ, twagũtĩĩa, wendonaga nĩ kwambarario, wendonaga nĩ gũtĩĩa, wendonaga nĩ gũthathaiya, wendonaga nĩ kwĩnyihĩria, wendonaga nĩ kũrĩrĩrwo, na tondũ we wĩ Ngai, wĩ mũtheru na wĩ mũthamaki, andũ arĩa makũrĩragĩra nĩ makuonaga hawa, arĩa makwendaga nĩ ũmekaga wega, arĩa magũcaragia nĩ makuonaga, na andũ matiganagĩria. Hawa wĩ mwega, andũ ndũrĩ watiganĩria wĩra waku, wagũthaitha kĩgongona, ona rĩu ndũkũũtiganĩria. Nĩkĩo twakwambararia tũgĩkwenyiagĩria tũgĩkũnenehagia, tondũ wĩ hinya, tondũ wĩ mũthamaki, tondũ wĩ Ngai. Na nĩ ndagũthaitha atĩ Ngai wakwa na Mwathani wakwa hamwe na andũ aku, maithori waitagĩrwo kĩgongona-inĩ matikanatuĩke matũ, matikanatuĩke matũ, matikananyuĩrwo thĩ nĩ rũkũngũ, nĩ kaba ũkĩmamũkĩria. Wĩke wega Baba, ũrathime kĩgongona gĩaku, ũrathime andũ aku, ũmaiyũrie na hinya mũtheru. Mwathani makuonage makwendage, gũgwĩtigĩra kwĩrehage, gũtarĩ kũringĩrĩrio, kũhonokanio kwĩrehage, gũtarĩ kũringĩrĩrio, gũkwenda kwĩrehage, gũtarĩ kũringĩrĩrio. Awa na watũtua ũguo, nĩtũgũkena Mwathani, tũgĩgũtungata Baba, wĩriragĩria gũgũtungata na ngoro na meciria na mĩĩrĩ, mũthamaki na indo iria tũhete, kĩgongona kĩama, ona iria gwĩkĩra moko-inĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, no tũgũgũtungata nacio, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩtwakwambararia, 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 nĩtwakwambararia. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, twarĩnenehia, rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, tũĩ rĩĩtwa rĩrĩ rĩgwetagwo, ũũru wothe ũgathira, ũũru wothe ũkaharaganio, wega ũgathamaka. Twakwambararia, nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũtĩĩa, tondũ nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na arĩa tũtakũĩ tũhotithie gũkũmenya, arĩa tũtakũĩ twĩguũrĩrie, arĩa tũtakũĩ ũka mũthamaki, arĩa tũtakũĩ ũka tu kĩgongona, arĩa tũtakũĩ arũrũka na hinya na ũhoti, nĩgetha tũkũmenye mũno makĩria, nĩgetha tũkũmenye werũ mũthamaki. Twambararia rĩĩtwa rĩaku, twarĩgooca, twarĩtĩĩa, twarĩthathaiya,
Bwana weregerera atewe wa mwena wito gotire barere totoria gotire inyore togetera inya gotire uthamaki ore togetera inya sondo newe arathamaka thamaka muthamaki wa thayo thamaka kigakona thamaka muthĩnjĩri mwega twaneana rĩtwa rĩaku na kũrĩwe tũrĩambararetie Ngai tũkĩneana ndungata ciaku na kũrĩwe wa mũthingu na Bishop John Gĩthirĩ Bishop Rachel Wangari mwathani wakwa na Ngai wakwa we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe mũrĩithi na gũtirĩ ũrĩithi ũngĩ tawe rũthanju rwa ũrĩithi rwĩ moko-inĩ maku na mambararia na kũrĩwe marĩithio magitĩrwo mamenyerere ũmeke maũndũ mega na maũtugi awa mũthingu Jehova Ngai tũmaimĩte thutha tũrĩ kĩrĩndĩ kĩnene ĩrĩa wonete nĩ Baba nĩmegũkinyia rũru rũrũ kũrĩwe Baba ũndũ mũrĩithi nĩagakena rĩrĩa kona ciothe nĩcioimĩra gĩthaka-inĩ mũthamaki ndagũthaitha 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 nĩ tondũ wa mĩoyo yao ndagũthaitha Ngai nĩ tondũ wa mĩtũrĩre yao ndagũthaitha Ngai nĩ tondũ Jehova Ngai wa ũgima wao wa mwĩrĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũrĩre yao ndagũthaitha nĩ tondũ wa matua mao marĩa maretua marĩ mbere-inĩ yaku matuaga matua Baba o marĩa maimanĩte na kũrĩwe ũgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩambararagio nĩndagũthathaya nĩndakwambarario nĩndakũgocaya nĩndagũtĩĩa nĩndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ndungata ciaku ndagũthathaya Baba igũrũ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa marĩthĩnjaga ndĩrageria Ngai ũthĩnji Baba ndĩrageria inya wa moko ndĩrageria inya wa meciria ndĩrageria inya wa gũtũũria memory njaga nĩyo ndarĩ igũrũ rĩao maya memory njaga Baba mahote gũkuua na kũiganĩria Ngai wakwa kĩrĩa wĩhokeire igũrũ rĩao mũthĩnjĩri mwega na tondũ wĩra nĩ waku nĩwarombĩrĩirie Mũrungu nĩwaroka kũrĩkia Mũrungu ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩra wĩ gĩtagatĩ kĩa wĩra wĩ kĩrĩkĩro kĩa wĩra ndagũthathaiya ndagũtĩĩa ndagũkumia na kwĩnyihiria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mbara ciothe na magerio igũrũ rĩa ndungata ciaku ndagũthaitha nĩnyihĩtie twĩna ndungata ciaku ũmahe Ngai wakwa mũrũĩre mwerũ wa mbara marũe Jehova Ngai mbara iria ciana magĩtĩra inya ciĩcokeraga ũmũthĩ rũciũ awa kĩgongona rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thayũ mweri 18 mweri wa 8 mwaka wa 2024 ndakũhoya mbara ici kĩgongona Baba mũrũĩre mwerũ wa mbara cikinya mũthia awa mũthingu kũgĩa na mbara ingĩ Baba ng'eni mũthamaki ũrĩtha twarekereria inya wa gũcirũa nĩ tondũ wĩ Ngai twagũtĩĩa nĩ tondũ wao twamaitha rungu rwa mathagu maku twamaitha guoko-inĩ gwaku twamaitha ũrĩa ũrarutĩra wĩra twamaitha kĩgongona-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ matikonwo nĩ thũ matikonwo nĩ ũrĩa mũũru matikonwo nĩ mahinya matikonwo nĩ maroho matikonwo nĩ mothamaki mothe twamaneana na kũrĩwe ũmakome arĩwe ũmakani arĩwe wahanda wĩra waku wahanda
ndungata ciaku awona ithuĩ nĩ tũkwĩhanda wona ndungata ciaku atungati arĩa mamoimĩte thutha nĩ mekũgĩa hinya wa igũrũ hinya mũtheru ũtũũranagia ũtũ-inĩ wa rũgendo rũrũ rwa mũciĩ wa matu-inĩ wa gũtũũria nĩwe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku wakwambararia na twagũtĩĩa tondũ athuri na atumia na anake ciana na airĩtu ona indo baba ciothe iria ũrekereirie ũkaiga cingĩre thĩinĩ wa hekarũ na nĩ cingĩrĩte baba nĩ igũgũteithia nĩ igũkũgocithia mũthamaki wa thamaki ndahoya Ngai ngĩmaneana na kũrĩ we nĩ tondũ wa indo iria ũrekereirie kũrĩ andũ aku ona kũrĩ ndungata ciaku roho ũrĩa ũkaga kũruta iria endete nĩguo ndagũthaitha ũkania ithaa rĩrĩ na ndagĩke na mũthamaki roho wa wanaki roho ithe witũ wothe wa kũnũha roho wa mĩrimũ wa gũka kũrĩa kĩrĩa ũrehete nĩguo twaregane naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ roho mũthamaki wa thamaki wakomia biacara cia ciana ciaku wakomia mawĩra ma ndungata ciaku nĩguo twaukanĩria kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte nĩ wathaga ndungata yaku ithana ndagĩka akaria kĩrathimo twahoya nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wĩkĩra thĩinĩ wake haria tũrathimĩke tũtige mĩtangĩko ya mĩtũrĩre baba tũtige mathĩnĩko ma mĩtũrĩre mũthamaki gũtige kũranio Ngai ũyũ tũragetagwo Ngai ũyũ tũragahoyagwo akĩrĩkũ kĩgongona wĩ igũrũ rĩa igũrũ wĩ igũrũ rĩa igũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ tha ingĩ ta ciaku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku nĩ twakwambararia twaiga ndungata ciaku na mahoya marĩa twamahoera guoko-inĩ maku twamaitha guoko-inĩ gwaku twamaitha tha-inĩ ciaku ihoya rĩrĩa twahoya rĩtikehio nĩ ũrĩa mũũru kĩrĩa marĩ nakĩo ona kĩrĩa matarĩ wongerere wĩkĩra moko-inĩ nĩ tondũ wa ũgaci wa rĩĩtwa rĩaku na ithuĩ kĩgongona kĩama ndũgatũtige baba na thutha kĩgongona nĩũĩ merirĩria maitũ nĩũĩ mabataro maitũ nĩũĩ ũrĩa twendete ũina gũgũtungata ũtukũ na mũthenya tũhe cia gũgũtungata tondũ imoko-inĩ maku rekereria hinya wa indo cia gũgũtungata tondũ wĩ harĩa ũrĩ twagũthaitha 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 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagũthaitha Ngai wa igũrũ kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩama kĩgongona gĩa ũtugi kĩgongona kĩa hinya kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri kĩgongona kĩama kĩiyũrĩtwo nĩ wĩhokeku hinya waku awa mũtheru ũrĩa wenyenyagia irĩma nginya itina ciacio nĩguo twanĩria twathori gĩkĩanĩria ithima cia maĩ mega werũ-inĩ twakwanĩria twĩna wĩtĩkio atĩ wĩ hamwe na ithuĩ atĩ nĩ ũgũtũigua atĩ nĩ ũgũtwamũkĩria twakayaga atĩ nĩ ũgũtwĩka wega nĩ tondũ wĩ Ngai iheo ciothe iria ũheanaga nyũmba-inĩ yaku nacio tũranĩria mũthamaki wa thamaki citungate baba itarĩ na mĩnoga citungate hawa itarĩ na ũritũ iheo ciaku citungate Ngai gũtarĩ mbara rũgendo-inĩ iheo ciaku citungate Ngai njĩra-inĩ ya gĩtwari tondũ nĩ yaku nĩwe ũmĩrekagĩrĩria nĩndagũthathaiya na nĩndakwambararia njĩra-inĩ ya gĩtwari-rĩ awa mũthingu
thengio nĩ rwĩmbo rwerũ wekĩrire thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũtingĩnoga nĩ gũgwĩta, tũtingĩnoga nĩ gũkũrĩrĩra, tũtingĩnoga nĩ gũgwĩta, tũtingĩnoga nĩ gũkwenda. Nĩ wekĩrire rwĩmbo rwega rũkĩrĩte nyĩmbo ciothe iria cinagwo mũuro wa riũa. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Baba. Nĩ twagũtĩĩa ona twakwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia Ngai. Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh.
sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. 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 Baba, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Baba, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu na sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asubuhi ya leo nimeokoka. Naitwa Teresia Njeia. Nimeokoka na namwamini Yesu Kristo kama Mwokozi na mulinzi wa roho yangu. Ngai akumio. Gacokia ngatho rucini rwega nigutuhe muoyo, nigutuhe hoti wa gukinya kigongona-ini giake na gutumenyera na gutugitira wiki ngima. Mwathani agocwo. Ti undu wa kawaida tondu kuri twambanirie nao wiki ino na thaa ici angĩ me ũkiri-inĩ, thaa ici angĩ me mathibitari, no ithuĩ nĩ atuoneire kĩhoto, agatuhe muoyo, agatuhe ũgima wa mwĩrĩ,
agatuhe meciria makinyaniru makumenya umuthi ni muthenya wa thabatũ tuke tucokie ngatho hamwe na theru wake. Mwathani akumio, rekei tuhoe. Ngai mwega na mutugi ni thengio, twakwambararia muno twacokia ngatho na twauga ni wagĩrĩire Jehova. Thengio muthamaki wa thamaki Jehova ni guturehe kigongona-inĩ gĩaku gĩtheru Jehova. Turekere mehia maitũ no tuthambie na thakame ya gatũrũme Jehova. Ngai uthambie meciria maitũ, uthambie ngoro citũ muthamaki mwega. Reke muthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa turekere mawaganu na mahitia mothe Jehova Ngai, na nigetha tuhote gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa kigongona-inĩ gĩaku Jehova. Thengio muthamaki wa thamaki Jehova Ngai, ti-itherũ kiumia kĩgima nĩ watũgitĩire na ũgatuhe muoyo Jehova Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa no gatumenyera no gatũrũĩra mbara citũ Jehova Ngai. Arĩa angĩ twarĩ nao muthamaki wa thamaki Jehova Ngai na ithaa rĩrĩ na ihinda rĩrĩ Jehova Ngai, angĩ matiremenya baba Ngai wakwa nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩmathinĩkanĩtie Jehova Ngai. No ithuĩ baba Ngai wakwa rwĩte mbara citũ no gatũhotanĩra Jehova Ngai, na nĩkĩo twĩ haha baba Ngai wakwa gũcokia ngatho Jehova Ngai. Ũka kũruta igongona rĩa kuga nĩ wagĩrĩire Jehova, ũka kũruta igongona rĩa kuga nĩ ũtũhotanĩire muthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Ithuĩ na mĩciĩ na ciana citũ na athuri aitũ na atumia aitũ muthamaki wa thamaki Jehova Ngai, tuonete guoko gwaku gũkĩgĩa igũrũ ritũ muthamaki wa thamaki Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũhotani waku baba. Thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Nĩ atumia maratũrĩa, atumia nĩ ithuĩ tũratongoria muthamaki. Twahoya baba Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ũtũtirĩre gĩthii gĩaku gĩa tha Jehova Ngai. Tutherie baba Ngai wakwa na no tũgũthera baba. Thambia mehia maitũ na mawaganu maitũ Jehova Ngai. Thengia baba Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe mwathani Ngai wakwa kĩngĩtuĩka kĩhingo thĩinĩ wa ũtungata ũyũ Jehova Ngai. Twetia presence yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai. Twetia roho mũtheru ataware thĩinĩ witũ Jehova Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa gĩtherithia meciria maitũ Jehova. Therithia nĩmĩ citũ muthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Wothe ũkũrũgama haha baba Ngai na kiugo Jehova. Reke baba Ngai wakwa tongorio nĩwe muthamaki wa thamaki. Wothe ũkũrũgama haha baba Ngai wakwa ena ihoya Jehova na mathaithana Jehova. Twahoya baba Ngai wakwa tuĩke ũtheri wake Jehova Ngai. Ũmũtherithie baba Ngai wakwa na mwathani wakwa, nigetha ũtungata ũyũ wagĩrĩre muthamaki. Thengio muthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Twĩneanĩte tũrĩ atumia moko-inĩ maku Jehova Ngai. Nĩ ũndũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota gũtongoria Jehova Ngai. Tũtikwenda gwĩtongoria muthamaki wa thamaki, tũkwenda baba ũtũtongoria muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa tuĩke kĩambĩrĩria gitũ, gĩtagatĩ gitũ na kĩrĩkĩrĩro gitũ muthamaki wa thamaki. Reke we wonekane Jehova Ngai, ithuĩ twagwo Jehova Ngai, nigetha baba Ngai wakwa na mwathani waku ũhotani waku wonekane. Tuthererie kĩgongona baba mwega na mũigua tha Jehova Ngai. Ngai wakwa ũkĩhumbe riri waku baba. Twetie hinya mwerũ Jehova, twetie baba Ngai wakwa na mwathani wakwa ũtheri waku ũmũrĩkĩre kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai. Na nigetha baba Ngai wakwa na mwathani wakwa magongona maitũ muthamaki wa thamaki tũkĩruta Jehova Ngai, muthamaki wa thamaki matuĩke ma kũguna mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai. Tondũ haha baba nĩho hinya witũ ũrĩ mwathani, haha nĩho mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ Jehova. Magongona maitũ mangĩtĩkĩrĩka muthamaki wa thamaki Jehova, nĩ tuonaga umithio waguo Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Koguo baba Ngai wakwa na mwathani wakwa wewe mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ Jehova, tũthambie na no tũgũthera Jehova. Wothe ũngĩingĩra na mũrango ũrĩa muthamaki wa thamaki Jehova Ngai wakwa atururĩirwo nĩ mũtũrĩre Jehova Ngai, ũrotuĩka ũtheri wake Jehova. Wothe ũkinyĩte mũthia baba Ngai wakwa tuĩka kĩambĩrĩria gĩake Jehova. Wothe mũrwaru baba reke ahonio nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũhonanagia Jehova Ngai. Wothe baba Ngai wakwa na mwathani wakwa ũkinyĩte mũthia baba, muthamaki wa thamaki ndũkae kũmũtiganĩria Jehova, no reke one nĩ ũhotani waku baba. Twacokia ngatho na twauga nĩ wagĩrĩire muthamaki. Tũtingĩriganĩrwo nĩ aciari aitũ muthamaki wa thamaki. Taneana Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku Jehova Ngai. Mũrĩithie mũgitĩre na ũmũmenyere baba. Twamwĩtĩria thayũ na gĩkeno gĩaku Jehova. Twamwĩtĩria ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio mwerũ Jehova Ngai. Tũgĩkunĩka kĩoneki gĩake na thakame theru ya Jesu Kristo. Tũgĩkunĩka ũtungata wake na thakame theru ya Jesu Kristo. Thengio baba Ngai wakwa nĩ kũmuonekanĩra. Thengio nĩ kũrũa mbara ciake ciothe baba na ũkamũhotanĩra muthamaki mwega ũrĩ tha. Thengio baba Ngai wakwa nĩ mũthani wakwa nĩ kũmũtua mũrata waku Jehova. Nĩ tondũ baba Ngai wakwa ndũrĩ wareka ahobanĩrio muthamaki ũyũ mwĩguĩragĩria baba Ngai wakwa kũgerera ĩtwo na cioneki-inĩ Jehova Ngai. Muthamaki wa thamaki Jehova Ngai twagũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩ muthamaki wa thamaki baba Ngai wakwa matarĩ arata aku Jehova, mahobanagĩrio o ũguo tu muthamaki wa thamaki Jehova. Na ũyũ baba Ngai
wakwa munyitete na guoko gwaku kwa uria muthamaki ukamuriithagia na ukamutongoria Jehova Ngai. Thengio ni ugi wake uria wikirite thiini wake Jehova Ngai. Ni tondu baba Ngai wakwa kugerera ugi ucio muthamaki wa thamaki Jehova ni atugaithagiria muthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Na ithuĩ baba tugakumenya muno na tugaguturira Jehova Ngai. Ni tondu kiugo giaku kimwe muthamaki wa thamaki ni gituragia andu muoyo Jehova. Tuturie baba kiugo-ini giaku baba Ngai na nigetha baba Ngai wakwa tukumenye muno na tukwende muno Jehova. Thengio baba ni undu wa ndungata ĩno muthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Uromuturia wega-ini waku Jehova Ngai. Tukimwitiria hinya mweru baba, tukimwitiria thayu na gikeno giaku Jehova Ngai. Muririkane baba Ngai wakwa na meririria ma ngoro yake Jehova Ngai. Makuhanda igongona ciaku thĩ yothe haria haruma Jehova Ngai. Kuria baba Ngai wakwa na tahandite muthamaki wa thamaki. Reke baba Ngai wakwa muriithie na mutongoria Jehova Ngai. Na nigetha baba Ngai wakwa na mwathani wakwa ahote baba kuhingia meririria make mwathani magukuruta andu ukombo-ini Jehova Ngai. Aria maturite mwathani mahingiirwo muthamaki njera-ini ya mehia Jehova. Aria maturite mohetwo macegera na mamoko na maguru Jehova Ngai. Kugerera utungata muthamaki wa thamaki Jehova. Reke onene waku onekane muthamaki wa thamaki. Ni tondu baba ni agutuikania ngongo na ngogo. Ni agutuikania bururi mabũrũri mothe muthamaki wa thamaki ma thĩ yothe Jehova Ngai. Muthamaki wa thamaki akĩohora andu aku Jehova. Thengio ni undu wa Bishop Lecho wa githire Jehova. Ndamuthiukia na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamwitiria ruigoro mwaki wa roho mutheru Jehova Ngai. Murathime mugitire no mumenyere baba. Ndamwitiria thayu na gikeno giaku Jehova. Ndamwitiria hinya mweru Jehova Ngai. Thengio baba Ngai wakwa ni kumuhotanira muthamaki wa thamaki Jehova. Magerio mothe baba Ngai wakwa tondu wi mũrũi bara munene. Ndagukumia muno na ndagutia muno Jehova. Ndakwinyihiria Gatũrũme ka riri Jehova Ngai. Thengio ni mũrũri uria wikirite thiini wake Jehova Ngai. Uiguikaga thĩ yothe baba mwega na muigua tha Jehova. Kugerera mũrũri uyu baba Ngai wakwa andu magakumenya Jehova Ngai. Muthamaki wa thamaki magakumenya na magaguturira Jehova Ngai. Uromurathima no muturie wega-ini waku Jehova. Uromuongerera riri baba Ngai wakwa. Akiumagara na akihunduka reke tha ciaku muthamaki muriithagie baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Thank you baba ni undu wa utungata wake. Twauhitha thakame-ini theru ya Jesu Kristo. Mucio wake ndauhitha thakame-ini theru ya Jesu Kristo. Muthuri wake baba Ngai wakwa ndamuhitha thakame-ini theru ya Jesu Kristo. Ngai wakwa kihiko kiao kimenyere no kigitire baba. Thengio muthamaki wa thamaki ni ithuĩ ciana ciake cia kiroho Jehova. Ngai wakwa tũrĩithagia no gatũgitĩra Jehova. Ũtũhe wathĩki no tũhe kũmwenyeihĩria Jehova. Ũtũhe baba Ngai wakwa kũmathĩkĩra muthamaki wa thamaki Jehova. Nĩ tondũ baba Ngai wakwa aya nĩo aciari aitũ ihinda rĩrĩ Jehova Ngai. Twameteria thayo na gĩkeno gĩaku Jehova. Twameteria riri na hinya waku Jehova. Ũmarĩithagie no matongoragie ihinda ciothe Jehova. Makiumagara baba na makĩhũndũka Jehova. Reke security ya matu-inĩ baba Ngai wakwa ĩkoragwo hamwe nao Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twagoca rĩtwa rĩaku na twarĩtĩĩa Jehova Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa tũteithie baba. Tukiambĩrĩria igongona rĩrĩ tũthengerie roho wothe wa guoya. Tũthengerie roho wothe wa confusion. Tũthengerie roho wothe wa ithagathago Jehova Ngai. Ngai wakwa ndaimono ĩngĩrũgama mbere itũ ya ithagathago nĩ twamĩkũma. Ona twamiugĩrĩria na twamiagithia kĩene Jehova Ngai. Roho wothe baba Ngai wakwa wa kwĩmena na kwĩyagĩra kĩene Jehova. Roho wothe baba Ngai wakwa mwathani wa nganja Jehova. Nĩguo twakũma na twaugĩrĩria Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Reke riri waku wonekane thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Na ithuĩ baba Ngai wakwa na mwathani wakwa tũtongorie na ũtũnyite na guoko gwaku Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mwathani akumio. Ngai witũ anenehe. Ngai tuone kiugo thĩinĩ wa Johana. Kaira twĩtĩte mũndũ ũrĩa ũgũtũtongoria na mahoya. Johana 9 twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Twelve 17. Ningĩ akĩhĩtũka nĩonire mũndũ watũire mũtumumu kuma aciarirwo. Nao arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, Rabi, nĩ ũrĩkũ wehirie? Nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ amũciari? Agĩciarwo mũtumumu. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũyũ ona kana amũciari
amũciarĩ gũtirĩ wehirie. Aciarirwo arĩ ũũ nĩgetha mawĩko ma Ngai monithanio nĩ ũndũ wake. Ũndũ kũrĩ no tũrute mawĩra ma ũrĩa wandĩkirie tũmarute rĩu kũrĩ o mũthenya. Mwathani Jesũ agocwo. Atĩ rĩrĩa Jesũ arĩ na arutwo ake magĩona mũtumumu, mũndũ warĩ mũtumumu, no arutwo ake makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe warĩ mwĩhia kana nĩ aciari ake. No Jesũ akĩmera hatirĩ mũndũ, ti mũciari, hatirĩ mũciari, ona ti aciari marĩ no mehia, ona ti mũndũ ũyũ warĩ na mehia, no aciarirwo atariĩ ũũ nĩgetha mawĩko ma Ngai monithanio nĩ ũndũ wake. Mwathani Jesũ akumio. Ũndũ kũrĩ no tũrute mawĩra na ũrĩa wandĩkire tũmarute rĩu kũrĩ o mũthenya. Ũtukũ nĩ ũgũka, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Ngai witũ anenehe. Atĩ tũrute wĩra rĩrĩa kwĩ mũthenya, nĩ tondũ ũtukũ woka nĩ tũrĩremwo nĩ kũruta wĩra. Mwathani akumio. Rĩrĩa wĩna hinya ũhote gũtungata, tungatĩra Ngai ũtarĩ na guoya. Rĩrĩa wĩna hinya, rĩrĩa Ngai akũhete kahinda kau, tũkerwo tũtungate, nĩ tondũ nĩ kũrĩ kinya ihinda ona ũremwo nĩ gũtungata. Mwathani Jesũ anenehe. Hĩndĩ arĩkia kuga ũguo, hĩndĩ ndĩ kũu gũkũ thĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Arĩkia kuga ũguo agĩtua mata thĩ, akĩringia ndaka na mata macio, akĩhaka mũndũ ũcio ndaka ĩyo maitho. Agĩcoka akĩmwĩra, thiĩ ũgethambe karia ga Siloamu. Narĩo rĩtwa rĩu rĩtaũrĩtwo nĩ atĩrĩ, gũtũmwo. Nake agĩgĩthiĩ agĩthamba, agĩũka akĩonaga. Tondũ ũcio andũ a kwao, Mwathani aneneha. Arĩkia kuga ũguo agĩtua mata thĩ, akĩringia ndaka na mata macio, akĩhaka mũndũ ũcio ndaka ĩyo maitho. Agĩcoka akĩmwĩra, thiĩ ũgethambe karia ga Siloamu. Narĩo rĩtwa rĩu rĩtaũrĩtwo nĩ atĩrĩ, gũtũmwo. Nake agĩthiĩ agĩthamba, agĩũka akĩonaga. Jesũ anenehe. Atĩ Jesũ oire mata, oire tĩri, akĩũtuĩra mata, tĩri ũcio akĩwĩkĩra muoyo. Mũndũ mũkuũ no ngakĩrutaga mata. Koguo mata macio Jesũ atuĩrĩire guoko gwake, agĩtukania na ndoro. Koguo agĩkĩra uhai thĩinĩ wa ndoro ĩyo, akĩmũhaka maitho. Mwathani Jesũ anenehe. Na rĩrĩa amũhakire maitho ndoro ĩyo, akĩmũtũma karia-inĩ ga Siloamu athiĩ agethambe kuo. Tũkerwo karia gaka Siloamu rĩminĩte gũtũmwo. Koguo akĩmũtũma iria-inĩ rĩrĩ athiĩ agethambe kuo. Na arĩkia gwĩthamba agĩũka akĩonaga. Mwathani Jesũ agocwo. Rĩrĩa ndĩrathomaga ũhoro ũyũ ũrandeithia atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ harĩa atũraga akinyangĩte, Jesũ ndamuonire kando akĩmwĩra reke tũrũme tĩri ũyũ. No harĩa atũraga akinyangĩte, harĩa atũraga ahoyagĩra, hau nĩho Jesũ oire tĩri ũcio, akĩũtuĩra mata, akĩmũhaka maitho, mũndũ ũcio agĩtuĩka wa kuona. Mwathani Jesũ agocwo. Gateithio atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũtũraga tũkaga haha tũtũraga tũkinyangĩte, haha tũkaga rũcinĩ, tũgoka hwaĩ-inĩ, haha noho ũtumumu witũ ũrĩthirĩra. Mwathani akumio. Nĩ tondũ hau aikarĩte, Jesũ ndathire kando kũruta tĩri ũngĩ. Hau atũraga ahoyagĩra, hau atũraga andũ mamuonete, mamũhũthĩtie na mũmenyerarĩte. O hau noho Jesũ arũmire tĩri ũrĩa, agĩkĩra ndoro, agĩkĩra mata, ũgĩtuĩka ndoro, akĩmũhaka maitho. Mwathani Jesũ akumio. Ũtumumu wake ũgĩthirĩra hau arĩ. Ũtumumu wake ũgĩtuĩka wa gũthirĩra hau. Nĩ tondũ rĩrĩa arũtũmirwo Siloamu, nguona nĩ kũnyitwo anyitirwo guoko, nĩ tondũ ndonaga. No rĩrĩa arĩkire gwĩthamba, acoka nĩguo akĩhingũka maitho, ũtumumu wake ũgĩtuĩka wa gũthira. Mwathani Jesũ akumio. Nake
agĩgĩthiĩ agĩthamba agĩũka akĩonaga tondũ ũcio andũ a kwao na arĩa mamuonaga mbere ĩyo mũthĩni ũhoyaga thendi acio makĩũria atĩrĩ ũyũ githĩ ti ũrĩa ũraikaraga thĩ ahoyaga thendi angĩ makiuga nowe angĩ nao makiuga aca tiwe na nĩ take Ngai witũ anenehe rĩrĩa mũndũ ũyũ arĩkirie kũhonio andũ a kwao andũ arĩa othe matũraga nao makĩambĩrĩria kuga hai ũyũ tiwe ũyũ nĩwe no nĩ rĩrĩ rĩrĩa Jesũ amũhingũrire maitho akĩmũruta ũtumumu akĩmũtua kĩũmbe kĩerũ o ta ũrĩa na ithuĩ rĩrĩa tũkaga haha tũkaninĩrwo mathĩna maitũ Ngai witũ atuonekanĩra tũninagĩrwo maũndũ marĩa twĩnamo tũkaninĩrwo ũtumumu ũrĩa twĩnaguo nĩ tondũ andũ no marĩma kana no marĩaria makĩũria kweri ũyũ nĩ Teresia ũrĩa ũratũraga haha atarĩ kĩndũ rĩrĩa twagarũrwo mũtũrĩre andũ ti andũ othe makenaga Mwathani Jesũ anenehe nĩ tondũ andũ mamũmenyerete na kũhoya andũ mamũmenyerete na thĩna andũ mamũmenyerete na mamũmenyerete yani na kĩndũ gĩtarĩ kĩene tondũ nĩ mũndũ wathinĩkanĩtio nĩ tondũ nĩgetha mauge ũyũ githĩ ti mũthĩni ũrĩa ũratũraga haha hoyaga rĩ ũkwenda ũnjĩra mũndũ ũcio nĩ ahetwo gĩtĩo nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ mamũthinĩkanĩtie mũndũ ũcio nĩ mamũmenyerete makona gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩhota naguo makona gũtirĩ ũndũ angĩĩkĩra wa bata tiga gũthiĩ hau na gakombe nĩgetha hoye no rĩrĩa Jesũ okire akĩmũruta ũtumumu wa thĩna akĩmũruta ũtumumu wa gũthinĩkanio makĩambĩrĩria kũrania ũyũ nĩwe ũyũ tiwe no Jesũ witũ nĩ agarũragĩra mũndũ mũtũrĩre akĩmũgarũrĩra mũtũrĩre agĩtuĩka kĩũmbe kĩerũ Mwathani Jesũ agocwo nake angĩ makiuga nowe angĩ nao makiuga aca tiwe na nĩ take we mwene akiuga nĩ niĩ Mwathani Jesũ agocwo ni maiguithagia makamera nĩ niĩ magĩa na nganja mamemerage niĩ nĩ niĩ ũrĩa mũronaga hatarĩ na nguo ya magarũra merĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũtarahota kũrũgama haha kuga Mwathani agocwo nĩ niĩ ũyũ ndĩ haha tondũ nĩ ninĩirwo ũtumumu wa guoya nĩ ninĩirwo ũtumumu wa thĩna nĩ ninĩirwo ũtumumu wa ũkĩa na nĩkĩo hotete rĩngĩ hotete gũikara ũguo njikarĩte Mwathani Jesũ anenehe magĩkĩmũria atĩrĩ ũkĩhingũrirwo maitho atĩa nake agĩcokia atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jesũ nĩaringirie ndaka ahaka maitho anjĩra thiĩ Siloamu ũgethambe na niĩ ndathiĩ ndethamba ndahota kuona makĩmũria ekũ mũndũ ũcio akiuga ndiũĩ harĩa arĩ Jesũ anenehe ona mũndũ ũyũ ndamũkanaga ndarĩ na thoni ya kuga nĩ Jesũ ona gũkorwo ndakuũkĩte ndarĩ na ũgĩ ndarĩ na ũmenyo wa kũmenya Jesũ no we arũgamire tu akiuga niĩ nĩ Jesũ mũndũ ũcio ũhonirie rĩ nĩ Jesũ no nĩ rĩrĩ we ndataũkĩtwo Jesũ ũyũ no ndaiguaga thoni kũmumbũra Mwathani Jesũ anenehe arũgamĩte ki na akauga nĩ Jesũ niwe ũhakire ndoro nĩ Jesũ niwe ũndagũrekire ũtũmire nyone andũ Siloamu gũthiĩ gwĩthamba kuo ndoka ngĩonaga mũndũ ũyũ ngwĩciria gĩkeno kĩrĩa arĩ nakĩo kĩarĩ kĩnene nĩ tondũ aciarĩtwo gĩtumumu na mũndũ ũrahota kumbũra akauga niĩ mũndũ ũcio nyonire nĩ Jesũ ngwĩciria arĩ mũndũ ũkinyĩtie tũmĩaka Mwathani anenehe no ndarĩ na guoya wa kũmumbũra arũgamĩte ki akauga Jesũ ũcio Jesũ niwe ũhakire ndoro makĩmũtwara kũrĩ Afarisai mũndũ ũcio warĩ mũtumumu mbere ĩyo na rĩrĩ mũthenya ũcio Jesũ aringirie ndaka akĩmũhingũra maitho warĩ wa Thabatũ nao Afarisai magĩkĩmũria rĩngĩ kĩrĩa gĩtũmire ahote kuona nake akĩmera atĩrĩ nĩ ndaka anjĩkĩrire maitho na niĩ ndethamba na rĩu nĩ nguona tondũ ũcio Afarisai amwe makiuga atĩrĩ mũndũ ũcio ndoimĩte kwĩ Ngai amu ndamenyereire mũthenya wa Thabatũ no angĩ makiuga mũndũ wĩhagia ahota atĩa gwĩka
gwika ciama ta icio. Makinya makiaya kwamukana o ene, Ngai witũ anenehe. Ate makimuoya makimutwara kwi Afarisayo. Na gitumi kia mamutware kwa Afarisayo ni tondu hindi iyo Afarisayo ni metigaritwo muno njuhu, ni metigaritwo muno. Koguo mamutwaraga nigetha mamwigue mwenderie guoya, nigetha onorio ndakae kuga ni Jesu. No nake mundu uyu akimera atiri, ni ndaka anjikirire maitho na ni ndethamba na riu ni nguona. Ngai witũ anenehe. Tondu ucio Afarisayo amwe makiuga atiri, mundu ucio ndoimite kwi Ngai, amu ndamenyereire muthenya wa Thabatũ. No ni riri muthenya wa Thabatũ twagiriwo ni gwika wega kana gwika uru? Twagiriwo ni gwika wega. Koguo Jesu haria hothe athiaga ekaga wega, gwi Thabatũ kana gutari Thabatũ, no nginya angiahingirie uge wa Ngai wake. Mwathani Jesu anenehe. Na no age makiuga mundu wihagia ahota atia gwika ciama ta icio. Koguo makiamba kwamukana. Angi kuri marona nima uyu ena ungai thiini wake, tondu ndangihota kuhingura gitumumu maitho mwihia. Angi kuri marona ni mwihia, no ni Afarisayo aya mageragia kuhurana na wira wa Jesu Kristo. Mwathani Jesu anenehe. Magigicoka makiuria mutumumu ucio o ringi atiri, wakiuga atia we uhoro wake, tondu ndage kuhingurire maitho, tondu ni age kuhingurire maitho. Nake akiuga atiri ni munabii. Nao Ayahudi magikirega gwitikia uhoro wake ati oima mutumumu na ni acoka kuona, nginya marikia gwita amuciari ucio, amuciari wa aria ucio wacokete kuona. Makimoria atiri, uyu niwe muru wanyu uria mugaga ati aciarirwo mutumumu, ni atia riu tondu ni ekuhota kuona? Nao amuciari magicokia makiuga atiri, nitoi uyu noe muru witu na nitoi ni aciarirwo mutumumu, no kiria giatumite riu ahote kuona ithue tutikumenya, nake uria umuhingurire maitho tutimui ithue. Mutikemurie we ni mundu mugima, ni ariririe. Kai Mwathani witũ anenehe. Ati haha kinya aciari yake matirenda kumbura, matirenda kuga. Ni tondu hindi iyo ungiumbũrire Jesu Kristo ni kuingatwo ingatagwo thinagogu-ini. No ni riri mundu uyu we ndamakaga kana ni kuingatanago. Ngwiciria we ona ni amenyete uguo, tondu ti matworite ni aiguaga, ona gitumumu ni aiguaga. Kwina Afarisayo ati ungitikia hihi wina witikio ungitikia utume uingatwo sinagogu-ini. No mundu uyu akirugama na haki yake ati aciari aya magitigira makiuga ithue tutioi murio ito ni mugima. Koguo rugama na uhonokio waku muru na morai wa ithe witu. Ni tondu muciari ndangikurugamirira uhonokio-ini waku, muciari he handu angigukana. Ni tondu na nikio mamwiraga guoya uria matuire naguo, nikio mamerire tamuriei tondu ni mundu mugima, tamuriei ene no ahote kwiyaria. Matiamuragio uguo ati tondu meno saba wa kuga ni tuonire ni Jesu, ni tondu ngithi matiari oho akihonio. Ithe twamamenyete na makaigua ngumo ati mundu witagwo Jesu niwe wahonia muruwe. No ni riri guoya uria mendagirio, guoya uria mari naguo thiini wao niguo watumaga matikae kumbura Jesu ni Mwathani, niguo watumaga matikae kumbura na gwitikia ati titheru murio wao na hingurirwo maitho ni Jesu. No riri ni nditire ciakwa ni murio wakwa hihi wahonetio ri, ningi ahotete kumbura na kuga titheru Jesu niwe mwikirio u. Ngakena muno ni tondu uyu mundu ari na witikio murumu. Ni tondu we niwe wonire utheri wa Jesu, we niwe wahinguritwo maitho, we niwe woe kiria eki thiini wake.
na ithuĩ reke tũikare tũmenyete atĩ ti-itherũ ũrĩa wekĩrwo nĩ Mwathani witũ Jesũ, ũrĩa Ngai agwĩkĩra umbũraga tu na kanua kanene, ndũkae kwĩhitha, ndũkae kwenderio guoya, ona ũngĩtwarwo kwĩ Afarisai tondũ mwana mũthĩ ũyũ marĩ o kuo, amena Kristo githĩ matirĩ kuo, acio ndũkanaigue thĩna, ona ndũkanaigue guoya kumbũra, nĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai witũ angĩgwĩkĩra ana oya Afarisai gũtirĩ ũndũ mangĩhota. Mangĩahotete nĩ mangĩamũhingũrĩte maitho, mangĩahotete ũtumumu ũyũ na thĩna ũyũ arĩ naguo nĩo mangĩamũrutĩte, no tondũ gũtirĩ ũndũ mangĩahotire gwĩka-rĩ, na nĩkĩo mabingaga wĩra wa Kristo, nĩkĩo mabingaga wĩra wothe wa Kristo, nĩ tondũ nĩ mamenyaga Jesũ oka gũkũũra na oka kũnina cioho ciothe iria matũire manangĩte andũ ake nacio. Mwathani Jesũ agocwo. Makiuga ũguo amũciari nĩ ũndũ nĩ metigĩraga Ayahudi, nĩ gũkorwo Ayahudi nĩ marĩkĩtie kwĩrana atĩ mũndũ angĩtĩkĩra atĩ Jesũ nĩwe Kristo agirio athiage thinagogu-inĩ. Jesũ anenehe. Koguo aciari ao kĩeha kĩao kĩarĩ matikae kũingatwo thinagogu-inĩ, no matiakenete mũno, yani handũ ha mangĩakenete nĩ tondũ mũriũ wao nĩ ahonete, nĩ tondũ mũriũ wao nĩ arĩkia kuona, o metigagĩra tu Afarisayo nĩgetha matikaingatwo thinagogu-inĩ. Mwathani witũ Jesũ anenehe. Nĩkĩo amũciari moigire ũguo atĩ nĩ mũndũ mũgima, mũtikĩmũrie we. Nao magĩgĩta mũndũ ũcio hingo ya kerĩ, ũcio warĩ mũtumumu, makĩmwĩra atĩrĩ, goca Ngai. Ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩhia. Nake agĩgĩcokia atĩrĩ, korwo nĩ mwĩhia, korwo nĩ mwĩhia niĩ ndiũĩ. Njũĩ o ũndũ ũmwe niĩ, njũĩ rĩrĩ atĩ mũndũ atĩ tondũ nyuma mũtumumu rĩu nĩ kuona nguona. Mwathani Jesũ anenehe. Mũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ ũngĩoĩ. Mũndũ ũyũ augaga niĩ ndiũĩ kana nĩ mwĩhia, niĩ ndiũĩ kana nĩ mwĩhia, njũĩ niĩ nĩ ahingũra maitho, na nĩwona nĩ hau kabere nĩ ugĩte mũndũ mwĩhia ndangĩhota gũtumũra mũndũ maitho. Mwathani Jesũ akumio. Koguo ũyũ nĩ athiaga akĩinaga rwĩmbo rwa kuga niĩ ndiũĩ kana nĩ mũndũ mwĩhia, niĩ ndiũĩ Jesũ ũcio, o ũcio wahingũra maitho, o ũcio waruta ũtumumu thĩinĩ wakwa, ũcio nĩwe njũĩ. Ngai witũ anenehe. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndũmwĩre o rĩu na mũtinaigua. Nake akĩmacokeria atĩrĩrĩ, ndamwĩra o rĩu na mũtinaigua. Mũkwenda kũigua rĩngĩ nĩkĩ? Arĩ mũkario nake, tondũ amakaga atũire nduma-inĩ na rĩu nĩ arutwo nduma-inĩ. Haya, mũkwenda na inyuĩ mũtuĩke arutwo ake. Nao makĩmũruma makiuga, we nĩwe mũrutwo wake. Ithuĩ tũrĩ arutwo a Musa. Ithuĩ tũtiũĩ Ngai ithuĩ nĩtũĩ Ngai nĩarĩirie Musa, no mũndũ ũcio-rĩ tũtiũĩ na kũrĩa oimĩte. Nake mũndũ ũcio agĩcokia akĩmera atĩrĩ, kaĩ ũguo nĩ ũrirũ-ĩ, atĩ inyuĩ mũtiũĩ kũrĩa oimĩte na no akĩhingũra maitho. Mwathani Jesũ anenehe. Ũyũ mũndũ arĩ na ũcamba. Ona mageria kũmũthigitha, ona mageria kũmũthinĩkania, we oĩ Jesũ tu nĩ wamũhingũra maitho. We oĩ Jesũ nĩ wamũruta ũtumumu atũire naguo, ũtumumu atarutĩtwo hau, atangĩarutirwo nĩ mũndũ hau mbere. Mwathani Jesũ anenehe. Nĩtũĩ Ngai ndaiguaga arĩa mehagia. No rĩrĩ, mũndũ akorwo nĩ mũhoi Ngai na agekaga ũrĩa we endaga, ũcio nĩ amũiguaga. Kuma kĩambĩrĩria gĩa thĩ gũtirĩ kwaiguo mũndũ wahingũrire ũngĩ maitho, waciarirwo mũtumumu. Mũndũ ũcio atangiumĩte kwĩ Ngai ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Magĩcoka makĩmwĩra atĩrĩ, we waciarirwo wĩna mehia matheri, na githĩ ũgũtũruta ũhoro ithuĩ? We waciarirwo
magicoka makimwira atiri we waciarirwo wi wa mehia matheri na githe uguturuta uhoro ithui magikimuthinikania makimumia nja. Jesu anenehe mamuthinikanirie makimumia nja. O niguo aciari ake metigiraga muno makiria ati kae matikae gwitikia Jesu ni muhonania, matikae gwitikia Jesu ni Kristo nigetha matikae guthinikanio nja. No ni riri kaba uthinikanio nja ni afarisai witikitie Jesu tondu ni ekaga maundu manene na mautugi. Kaba uthinikanio nja ni afarisai wihokete Jesu Kristo o uria ungikuruta nduma-ini iria uri muthenya umuthi ni tondu we ni muhonokania, ni tondu we gutiri undu ona uriku ungimurituhira. Yaturutaga maundu-ini niwe kuhona, ni atuhonagia agaturuta mirimo-ini, yani maundu maria twikagira. Mundu wa Ngai kaba uthinikanitio ni mufarisai no tuike wa kwihoka Mwathani Jesu. Mwathani Jesu anenehe. Nake Jesu akiuga ate nima murutire nja na athie amukora akimuria weri ni wihokete muru wa Ngai. Nake agicokia akiuga atiri nake ni uriku muthuri uyu ngamwihoke. Jesu akimwira atiri ni umuonete ona noe muraria nake. Nake akiuga Mwathani ndigwitikia, akimugwira thi. Nake Jesu akiuga atiri nie ndokire thi ino gutuithia matwiro ati aria matonaga mone na aria monaga matuike atumumu. Mwathani Jesu anenehe. Ati mundu uyu riria Jesu aiguire mundu ni aikio nja agithia akimukora akimuria we ni wihokete muru wa Ngai. Nake agicokia akiuga atiri nake ni uriku muthuri uyu. Mundu uyu ni ndari no hinga thiini wake, ndari no menyo, ndataukitwo uyu wa muhingura maitho nu. No riria Jesu okire akimuria ni wihokete muru wa Ngai, nake akimwira eku. Jesu akimwira atiri ni muonete na noe muraria nake. Jesu anenehe. Kuonania ati ni matitheru o ndari no ndungi, ona ndari no hinga thiini wake, ona ndamenyete Jesu nu, ndamutaukitwo na ndamumenyete. No ni riri riria Jesu amwirire nie ni uyu nowe muraria nake ri, mundu ucio akiuga Mwathani ndigwitikia. Ngai witu anenehe. Akitikia Jesu Kristo, undu uyu ukimuingira thiini wake, akituika ni amumbura akiuga nie nima niwe Jesu na we niwe wahingura maitho, nie niwe nguturira undutite utumumu-ini ria ndirari naguo, utumumu aciari akwa matangira ndutire, utumumu ona ndarutwo aciari akwa bado matire na witi, yani ni maretigira Afarisayo nigetha matikae guikio nja. Mwathani Jesu anenehe. Twanarutwo utumumu-ini wa mithemba na mithemba, no tukaga gwitikira. No tuthiaga tu na mbere na kunuguna, no tuthiaga mbere na kwaga kwihoka Jesu uyu, no tuthiaga na mbere na kwaga kumwitikia. No ni riri uyu mundu mutumumu we aikarire eyumitie, ona athinikanio, ona aikio nja, augire Jesu no Mwathani. Riria Jesu amumirire akimuonithia tithero ni nie uyu ni nie muru wa Ngai, tithero ni nie ngurutirio tumumu, mundu uyu ndacokire na thutha, oigire ni ngwitikitie. Biblia igatwira agituria maru akimwira kaitu tuthome hau na nake Jesu akiuga atiri ni ndokire thi ino, nake akimugwira thi. Nake akiuga Mwathani ndigwitikia, akimugwira thi. Kuguo agituria maru mbere yake, kumbura na kuga ati tithero uyu niwe Jesu uria nguturira, tithero uyu niwe Jesu uria ngwitikia, tithero uyu niwe Mwathani uria wanduta utumumu-ini kuma guciarwo, na ni maciari akwa ni marega kuruta wira nigetha ni tondu ni maigua guoya tu wakuga nigetha matikae guikio nja. Ngai mwega, Ngai witu ni mwega na ni muigua tha. Mwathani Jesu anenehe. Kuria guothe Jesu athiaga agikaga wega.
na rĩrĩ nĩ tondũ twanarutwo nduma-inĩ ya mĩthemba na mĩthemba. Rekei tumbũrage Jesu eta mwathani na mũkũri wa mũtũrĩre witũ. Rekei tũtigage guoya, rekei tũtigage mathangania. Ona amena Kristo matũbuata, ona amena Kristo matũtuĩria ũtukũ na mũthenya. Rĩtwa rĩa Jehova no rĩnenehaga, no tũriumbũraga atĩ Jesu nĩ mwathani. Nĩ tondũ ti-itherũ ũtumumu ũrĩa twĩnaguo wana ũyũ ũngĩhota gũtũruta. Ngai witũ anenehe. Nao Afarisai arĩa marĩ nake nĩ maiguire ũhoro ũcio makĩmũria, tũrĩ atumumu na ithuĩ? Nake Jesu akĩmeera atĩrĩ, mũngĩrĩ atumumu mũtingĩrĩ na wĩhia. Na tondũ mugaga ũũ, ithuĩ nĩ tuonaga-rĩ, wĩhia wanyu no ũtũire. Jesu anenehe. Afarisayo nĩ maiguire ũru biũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, nĩ tondũ ti-itherũ rĩrĩa Jesu ametirie atumumu makĩriguo, ai atumumu matiataũkĩtwo nĩ ũtumumu ũrĩa mararia Jesu araria ũhoro waguo. No nĩ rĩrĩ, ũtumumu warĩ wa kwaga kũmenya na Jesu, ũtumumu warĩ wa kwaga kũmenya ũtheri. Nĩ tondũ kĩambĩrĩria nĩ tũthomire Jesu amerire nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Koguo nduma yothe ĩngĩgũkĩra Jesu nowe ũtheri wa thĩ. Ngai witũ anenehe. Hatarĩ Jesu hatirĩ ũtheri. Koguo rekei tũtũre thĩinĩ wa Jesu, tũmwĩhoke na tũmwĩrĩgĩrĩre, nĩ tondũ gũtirĩ ũtumumu atangĩruta. Mũndũ ũyũ ũrĩa ona rĩrĩa andũ ake mamuonire mambĩrĩirie kuga, ũyũ nĩwe, ũyũ tiwe, ũyũ nĩwe, ũyũ tiwe. No nake gũtirĩ ũndũ ũngĩ oĩ, we oĩ nĩ ahonio nĩ Jesu. No rĩrĩa hĩndĩ ĩyo ndamenyete Jesu, no rĩrĩa amũmenyire akĩhota kũmumbũra, akĩhota kwĩra andũ othe, ti-itherũ niĩ ndĩmũhonie na nĩ ndetĩkia Jesu eta mũhonokia na wa mũtũrĩre wakwa. Jesu anenehe. Rekei tũikare thĩinĩ wa Jesu, tũikare tũmwĩhokete, tũikare tũmwĩtĩkĩtie, nĩ tondũ harĩwe harĩ ona ũtheri na harĩwe hena ũhonokio. Mũrathimwo mũno nĩ Jesu, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩathĩkĩra
Never
twagũtĩa na twakũneneia, nĩkĩo twakũinamĩrĩra ithe witũ, twaiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kũneneio rũcinĩ, ngoro-inĩ citũ twĩna ngatho, tũgĩkwĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, nĩwe mwĩhoko witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twakũneneia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagũtũgĩria ithe witũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe honokio witũ, nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, nĩwe hinya witũ Ngai, nĩ thengio tondũ nĩ ũratũtiganĩria, ndũrĩ ũranogio nĩ ithuĩ mũthamaki wega, nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩna hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩna thayũ, rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, gũtirĩ Ngai ũngĩ twetereire tiga we Ngai, ũkwarĩrie ngoro citũ rũcinĩ rũrũ, ũkocerere ngoro citũ Mwathani, cerera ngoro cia athuri, cerera atumia anake na airĩtu na ciana, twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ we rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ, nĩwe twĩrĩgĩrĩire Ngai witũ, ũke ũtwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, ũke ũtũhonie na ũtuongerere hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ thengio Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ thengio nĩ gũtũkinyia kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra rũcinĩ, nĩ thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ thengio nĩ thayũ Ngai, ona nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ thengio Ngai, o toguo waririkanire mũthuri ũcio warĩ mũtumumu, tuĩka wa gũtũririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkorwo tũhingũre maitho maitũ ma kĩroho, na nĩguo ithe witũ tũhote kuona mbere Ngai, nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũke ũtwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, ũke ũtuongerere hinya Mwathani, ũke ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, thengio nĩ gũtũhonokia Ngai, thengio nĩ gũtũtũũria Ngai, thengio nĩ thakame ya gatũrũme, thengio nĩ kiugo gĩaku na ndungata ciaku, thengio nĩ kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ na twagũtĩa, twaiga nowe wiki ngoro-inĩ citũ, tũtirĩ na Ngai ũngĩ twĩrĩgĩrĩire rũcinĩ rũrũ, tũtirĩ na Ngai ũngĩ twĩhokete Mwathani, nĩwe mwĩhoko witũ Ngai, nĩwe mũrĩithi witũ Ngai witũ, na gũtirĩ kĩndũ tũngĩa, rĩrĩa tuma hatĩka-inĩ nĩ ũtũhatũrĩte, rĩrĩa tũtararĩ nĩ ũratũheire Ngai, ona rĩrĩa tũrwarĩte nĩ ũtũhonetie Mwathani, nĩ tuonete wĩhokeku waku thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai, we nĩwe twĩhokete na tũgakwĩrĩgĩrĩra, nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twakũneneia Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩnene ithe witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtũũgĩre, we nowe wiki Ngai witũ, tũrathime na ũtwĩke wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaneana cabaci ĩno moko-inĩ maku Ngai, tũkĩhoya gũcererwo nĩwe Roho Mũtheru wa Ngai, tũkĩhoya gũtugwo nĩwe na kwambarario nĩwe, nĩ tondũ twĩrekereirie na kũrĩ we Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai, nĩkĩo twerekereria na kũrĩ we Ngai, we surrender everything unto you God, may you have your way in our lives, may you have your way in our service, we worship you God, we exalt you our God, thank you Holy Spirit, thank you Jesus, thank you King of glory, thank you our Father and our God, Mwathani nĩ twagũtĩa, Mwathani nĩ twakwambararia, nĩ twakũgoca rũcinĩ rũrũ, nĩ twaiga wĩ Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ twaiga wĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, twĩke maũndũ mega na ma ũtugi, rathima athuri na atumia na anake na airĩtu, twĩharĩrĩirie kuuga kuma kũrĩ we Ngai, ũkotwarĩrie Ngai, ũkotũcenjie Ngai, ũkotũcerere Mwathani, tũthondeke ũrĩa ũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro citũ nĩwe inyoteire, ngoro citũ nĩwe ciĩrĩgĩrĩire Ngai, ũke ũcirathime na ũciĩke maũndũ mega, arĩa mainamĩte ngoro ũkomainamũre, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ rũcinĩ rũrũ, arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko Ngai, acio makinyĩte mũico Mwathani, mahe kiugo kĩa mwĩrĩgĩrĩro na kĩa mũgatindĩka mbere, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe, twahoya Ngai witũ
twaiganowe wiki rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tamakĩra mĩtũrĩre itũ, tamakĩra bamĩrĩ citũ, tamakĩra kanitha kĩgongona gĩaku Ngai, tamakĩra bũrũri witũ Ngai, twahoya thayũ bũrũri-inĩ witũ Ngai, twahoya tha ciaku na hinya waku Ngai, wĩtĩkĩre kwĩyonania thĩinĩ wa bũrũri, tũhe thayũ mĩciĩ-inĩ itũ, tũhe wendo na ũiguano waku Ngai, na tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai, nĩtwagũtĩĩa nĩtwakũnenehia Ngai, nĩtũkoretwo twaranĩte na ithuĩ Ngai, nĩũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi, nĩũtũmenyereire Ngai, nĩũtũtugĩte na ũtugi waku Ngai, nginya hau tũkinyĩte nĩwe hinya waku, nginya hau tũkinyĩte nĩ tha ciaku Ngai witũ, nĩwe ũkoretwo ũgĩtũtongoreria Ngai, ona kũrĩa tũrahungura mĩkuru ya ndumata ya gĩkuũ, nĩũkoretwo wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩtwagũcokeria ngatho Ngai, tondũ rĩ ũratũtiganĩria, ndũrĩ ũratũrekereria tũninwo nĩ thũ, ũkoretwo wĩ Ngai mwĩhokeku Ngai, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai, nĩtuonete wĩhokeku waku, nĩtuonete tha ciaku na hinya waku Ngai, nĩtwagũtĩĩa nĩtwakũnenehia Ngai. Thank you Ngai, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njathai-inĩ, thiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega na ma ũtu, thiĩ na mbere na gũthamaka Ngai, mwaki wa kĩgongona gĩkĩ ndũkanaũre Ngai, tũũra wakanĩte Ngai, reke Mwathani rĩtuĩke rĩũrĩro rĩa andũ aku, rĩrĩa andũ moka manyita hĩa cia kĩgongona gĩkĩ, magacemania na hinya waku, magacemania na ũtugi waku Ngai, mabataro mao makonekanĩrwo nĩwe Ngai, nĩwe twĩrĩgĩrĩire Ngai, thamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata na ngombo ciaku iria ũtũhete Mwathani, nĩwe Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangarĩ, thiĩ na mbere na kũmatuga na wendo waku, thiĩ na mbere na kũmarathima Ngai, marũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, mahotanĩre Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ona ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ twaũkomiti moko-inĩ maku, wĩtĩkĩre gũthamaka Ngai, wĩtĩkĩre kũhũthĩra ndungata yaku John Gĩthirĩ, o ta ũrĩa ũkĩhota rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo. Thank you nĩ ũndũ wa Pastor Lucy, thiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmuongerera hinya, mwĩkie maũndũ mega na ma ũtugi, mũrathime na ũmũiguĩre tha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathima Pastor Irũngũ, rathima Pastor Peter, meke maũndũ mega na ma ũtugi, nĩ thengio nĩ kũmathuura, nĩ thengio nĩ kũmacagũra Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, na makĩra mĩtũrĩre yao, nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa athuri a kĩgongona gĩkĩ, atumia anake na airĩtu na ciana, ũkirĩrĩrie kũmarathima, ũkirĩrĩrie kũmeka wega Ngai, rathima wĩra wa moko mao, makiumagara na magĩcoka, ũmarĩithagie na ũmagitagĩre, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai, igũrũ rĩa andũ othe mekũingĩra na mũrango ũrĩa, Ngai witũ ũcemanie na mabataro wao, Ngai witũ ũmagitĩre na ũmarathime, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩwe twetereire rũcinĩ rũrũ, ũka Ngai witũ ũtũrathime, ũka Ngai witũ warie na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũtugi, nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwakũnenehia Ngai, nĩtwagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ, twaiga wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Worship you, Lord. Yugana maweko maku, nyanerere chuge uri mwega, utire ngai onge tawe, niokumage o iguru nane, wendo waku ne umakiti, ukagegia ngoro yako, na nikeo nigukuinĩra, ningũgana mawĩko maku,
nyanirire njuge uri mwega gutire ngai ungi tawe njukumage iguru na thĩ wendo waku nĩ umakĩte ũkagenia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwega ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩraigua ndĩ mũrathime hau tũkinyĩte tiga nĩ guoko kwa Ngai nĩ tũngĩhotekete. Njĩtagwo Agnes Wairimu wa Karongo na gwitũ nĩ Gaciĩ na ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ rwega Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha akareka tũgayane kiugo na inyuĩ. Ngũigua ndĩkĩte mũno ndĩ mbere ya ndungata cia Ngai na ndĩ mbere ya Ngai nĩ gũtĩĩka rũcinĩ rũrũ rwega. Pastor Lucy Ngai akũrathime, Pastor Irũngũ na arĩa othe megũkũ mũrathimwo nĩ Jehova na mũhe gũtũ gwa kũigua nĩgetha mũigue Ngai ũrĩa arenda kuuga rũcinĩ rwega. Kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩerũ ona no gũkorwo nĩ ũgũkĩiguĩte rũcinĩ rũrũ no nĩ kĩerũ ihinda kwa mahinda. Kwoguo ũhe gũtũ gwaku ndagĩka cigana ũna na nĩgetha tũgayane nawe. Na nĩ ngũnyiha mũno ndĩ mbere ya Ngai ngĩhoya Pastor Irũngũ athomere Thaburi 40 tondũ ĩno yakwa nĩ ya Gĩthũngũ. Thaburi 40 thome mũraini wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ. Page number ni 675. Arĩa mena ibuku rĩrĩ rĩnyitanu. Thaburi 40 namba cia gũtara nĩ 675. Tũrathoma mũhari wa mbere wa kerĩ ona wa gatatũ. Bwana asifiwe. Amen. Na nĩ tũgũthoma. Gweterera ndetereire Jehova ogirĩrĩirie nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera agĩĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru
rĩ mũro o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia, agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgooci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Amen. Ngai akũrathime Pastor Irũngũ nĩ ũndũ wa gwathĩka. Atĩ gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie. Gũkirĩrĩria nĩkuo ndĩrenda gũtuĩke kĩrĩa headline ya message. Gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie, nake nĩ anjĩtĩkire akĩnjĩhũgũrĩra na akĩigua kĩrĩro gĩakwa. Arĩ irima rĩa mũro rĩna itomboya. Gũkirĩrĩria andũ aitũ nĩ gũkorwo na ruo, ndũkoragwo ũgĩkirĩrĩria hena mĩtheko. Gũkirĩrĩria nĩ hakorwo na ruo, na nĩ ũmĩrĩrie, tondũ wakirĩrĩria wĩna mũbagabago ndũkũhĩtũka kĩgerio kĩu. He mwarimũ witũ watũthomithagia wa Gĩthũngũ, ndũngĩathire ibuku page ĩyo ĩngĩ ũtarĩkanĩtie na correction. Marĩa mothe wagwa no mũhaka ũcokere, wanyita nĩguo gũcoka ũtwarane na andũ arĩa angĩ. Na noguo na gũkũ kwa Ngai, ũngĩtũra ũgwĩte kĩgerio ũgũtũra ũcokeraga, tondũ ndũgakĩra gĩkĩro kĩu nginya ũmenye nĩ ũgwĩte kĩgerio nĩgetha ũcokere. Gũkirĩrĩria nĩ gũikara he Jesũ, kũhoya kĩrĩra he Jesũ, tiga gũthiĩ kũhoya kĩrĩra na kũu nja, hoya kĩrĩra he Jesũ. Tondũ wana wakirĩrĩria no riuga ngemi, na ngemi itigagwo nĩ mũndũ na mĩhehu, ngemi ciugagwo nĩ mũndũ anĩrĩire, tondũ waigua atĩ no agwĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaku rĩ, na no gũkĩina rwĩmbo rwa mĩhehu. Kwĩ mũndũ ũtekũmenya wĩ mũrathime. Tũkirĩrĩria andũ a Ngai, tondũ rĩu rĩ, ona rĩrĩa andũ mathire ogĩa njata magĩthiĩ gũcaria karĩa kana karĩ, njata nĩ yambire ĩkĩũra, magĩthiĩ kwa Herode kũhoya kĩrĩra kuo. He rĩmwe Ngai atũkiragĩra, na ndũkahenio nĩ mũndũ ũthiĩ gũtwarwo kwa diviner, ũkerwo he mũndũ wĩna horo na ta gĩcicio, arona nginya mara. Egũthiĩ akũhe ũhoro waku wothe, na rĩu we wahe ũhoro waku wothe maũndũ nĩ megwĩka atĩa? No kwa diviner rĩ, wagĩra thĩna, tondũ maũndũ marĩa Ngai ekwendaga kũrekereria nĩ kũhinga gwĩka atĩa? Tondũ wathiĩ kũhoya kĩrĩra kwa Ngai ng'eni. Gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ na ruo andũ aitũ, no na mũtumia rĩrĩa akirĩrĩirie ruo acokaga akaiga ngemi agĩaka. Kwoguo gũkirĩrĩria nĩho ndĩrenda mũnyite haha, gũtikoragwo na ũhoro wa mĩtheko, nĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria nginya Ngai agũtue ũrĩa arenda gũgũtua, nginya Ngai agũthondeke ũkinyanĩre, ũkiumĩra hau ũkumĩra wĩ mũndũ mũhotanu, na nginya andũ othe gwatuĩka andũ othe nĩ makona ũrĩa Ngai ekĩte thutha wa gũkirĩrĩria, wa kũrutwo irima rĩrĩ. Akirĩrĩirie irima rĩu, ndathire gũthathaia ngai cia Baali, ndathire kũhoya kĩrĩra kwa diviner, ndathire kũhoya kĩrĩra kwa rogi. Akirĩrĩirie nginya rĩrĩa Jehova amwĩhũgũrĩire ũguo, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake. Andũ a Ngai mũreke tũkirĩrĩrie kwa Ngai, na nama no tũkuga ngemi mũthenya barigici, tondũ ona rĩrĩa mũirĩtu waku aroka kũgũrwo, maigaga hũti gũkũ kwa nyina wa Njoki, magakĩhingũrĩrwo. Andũ a itũra rĩu matiamenya nĩ wĩ mũrathime, ithe matiamenya. Tũkuga ngemi twĩ kwa Ngai, no menye twagwa kĩgerio, you have to do the correction. Wahota gũtũra ugaga atĩrĩ niĩ nĩ ndahonokire, na ngĩhonoka mathĩna nĩ tu, mathĩna nĩ pa. No nĩkĩ? Tondũ ndũrĩ ũretaũkwo. Wona magerio ũrathiĩ kũhoya kĩrĩra kũndũ kũngĩ. Tũrerwo gũtirĩ igerio rĩtarĩ kĩ? Rĩũrĩro. Na tiwe wagerio, igerio rĩu wĩnarĩo ona ũngĩthoma Bible kwĩna andũ mageretio na igerio ta rĩrĩkũ. So we have to be patient. Twetereire Ngai, tukĩmũhoyaga na tukĩmũhoyaga ũũgĩ.
tondu andu aingi turaga tariu ni mukuririkana na nitukuciaganaga thitugioka our bishop Marai riria okire haha akiuga kanitha ndigatuike tari mucemanio wa thini macemanagia handu ni muririkana mahunjio make no uretwo mucemanio wa thini niki tondu ngithie ona no uhunjirie mundu ungi akwira angikorwo mundu ahonokaga gathina ni ndigwika atia tondu ni ararora ringi situation ciaku akona haha hena maundu matareka atia matarathie wega ni tukiriririe na twakiririria twathikire Ngai tutigane na njuko tutigane na rumena tuihorwo ni wendo tuihorwo ni gikeno twende nyumba ya Ngai twende ndungata cia Ngai tucihoyagire ukimwendaga ona utekumwenda tondu ndiwe kiria gitumaga andu mamene mundu uyu twerirwo atiriri Ngai aigire reke tumbe mundu uhana ta ithui tiguo kwi mundu ungi ona mundu arugama ringi ona ta haha ukaiga nyina ta makanyona mutumia uria ni ngaigua ta ngutahika watahikio niki na hana Ngai ni hana Ngai anyumbire na muhianire wakwa na riu wi kanitha-ini ugiciria no uguthie iguru ugiciria no ukwamukira irathimo iria irekagiririo ndungiamukira ugitahikaga ndungiamukira utagitahikio ni kurwara na uratahikio ni mundu na mundu hana Ngai na ndara kindu arakuria reke twendane kwanja wendo ni kindu kia bata muno ni gigutuma ukiriririe nginya muico nginya uge ngemi andu maigage tukwenda honokio wa nyina wa ng'ania tondu mundu uria kuringana na uria tumwekerea future yake arari hohe hahe no riu ni aroneka ki ena kaundu aroiga Ngai wa muoyo amurathime tugikiririria tugikirwo rwimbo rweru tunui-ini twitu na tukiheo wendo na tukiheo kwinyihia na nigetha Ngai agocagwo ethiini witu ati tuoneka andu ni marerirerio honokio tukwenda honokio ucio ona Theophilus kanitha-ini ri andu mathie kuo marathie makohorwo no ndungiohorwo ugitahika ndungiohorwo ugitahikagio ni nie ndiu kiria gutahikia na nie ndire thiini waku ukuohorwo ni kunyenda na gukiririria wendete Ngai na ukigua maundu maria ona tungitura turathimagwo haha lewa bishop tutingirathimika agikorwo tutigukiririria na wendo wohithanagia andu mahana atia makahana uguo ati thina waku ni wakwa ibataro riaku ni riakwa ati riria ndirakwaga ngoiga mutumia ucio ndimwiriga na ndiramenya kiria aragerera Ngai muiguire tha ucio niguo wendo na gukiririria twendane andu ndurire matuona makoria twendanaga niki makenda guka kumenya wendo ucio uraima ku makenda kumenya atiri mundu uyu ona ciana ciake ciaharagana ri niki kiratuma thio na mbere na kuhunjia Ngai ciana ciake cianyua ndawa ri na cianyua bangi ri niki kiratuma ndaraima wega-ini wa Ngai ndangiuma wega-ini wa Ngai tondu ni aramenya magerio mau uhetwo twiragwo ndungiheo igerio utangihota gwika atia no waigua Daudi ari thiini wa irima rina matomboya na itenderu kugu ndangiarugamire ndangiekire atia ni irima riari na ruo no ni amenyire ni ngweterera ongiririirie tondu ni ndiramenya kwi maundu Ngai egwika na andu othe ni mekwionera na ni marirutaga wira ni undu waku wikiriririe muru na mwari wa ithe witu na makiria uige mathani ma Ngai hau kando ukerutaga namo tondu mena indo mena maundu mothe maria twagirwo ni gukorwo tugika twendane tukiririirie tuhoyanagire tukiririirie magerio mau me mucii ukumona mathira automatically andu magokaga gukuria ni kwathire ukamera ni kwa Ngai ni ndi kundu kungithiete hindu atwarirwo kwa Ezekiel uria wa Mombatha sorry ni kumugweta ndiathire ku ndathire kwa Ngai tukiaria na baba na akinjira thutha wa nduma ni utheri munene wa kunyarata maundu mothe uihorwo ni gikeno kiririirie tondu na wakara nyariri-ini cia Ngai na wende Ngai no mwihoke utari no ndu ungi utigitie kumuona no uri muona na ngemi no uri ina tondu araiga atiriri thiini wa Isaia 54 muhari wa 4 ati ndukamake na ndugetigire
ndiereka wikio thoni-inĩ na ndikareka ũconorwo ona thoni-inĩ cio nini-inĩ waku nĩ ndĩroka gũcieheria na kĩnyũrũri kĩrĩa wanyũrũrĩtio rĩrĩa warĩ wandigwa nĩ gĩkũriganĩra gĩtikaririkanwo rĩngĩ tondũ nĩ gwekaga tũtige gũikara mũcemanio-inĩ ũtocio twerirwo nĩ our bishop atĩ tũgokaga haha ithuothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa mega nĩgetha nayo thĩ ĩkerirĩria ũhonokio ũrĩkũ no nĩ mwaigua nĩ correction tũtekaga na tũtirenda gwĩka correction wona wagwa kĩgerio no mũhaka ũcokere na ũkamenya harĩa ũtareire mũriha na nĩgetha wacokera nake Ngai ũkamũririkania tondũ ona Hezekia ndarathimirwo nĩ gũikara ũguo rĩrĩa atũmanirwo nĩ egũkua aririkanirie Ngai 1 2 3 4 5 ona mũthigari ũrĩa wokĩte kuga mũruti wake wa wĩra nĩ mũrwaru arutwo mamwĩrire mũthuri ũyũ nĩ atweaga gĩa kũrĩa ona gwa gũkoma ũguo na gwĩka ningĩ wega kwĩna ngoga yakuo nĩ gũtũmaga mũndũ arathimwo to gũikara ũguo ũikarĩte ũguo wĩkaga wega na wĩriragĩrie maũndũ marĩa mega na wĩriragĩrie gũikara wetereire na ũkirĩrĩirie ndũgathiĩ njĩra cia mũkato wĩhoke Ngai nake Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima ũkiuga ngemi itũũra igima rĩone mũndũ ũyũ kweli atungataga Ngai ũrĩa ugaga na ageka Ngai wa muoyo mũrathime na mwende. Monenema nagotire Ngai ongeta wene tuene Ngai monenema nagotire
gĩtawe Ngai ũtahotagwo ũguo nĩguo tũkũĩ ũnene wa nene ona gũtirĩ gĩtawe tũrakwambararia tũgakwambararia Thank you, Ngai, nĩ gũtũtwara ũru rwaku mũthamaki mwega.
ũgatũtua ciana ciaku Mũrungu ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Nĩtwagũthathaia rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwagũtĩĩa na twakwenda. Twoiga Ngai we mũnene, twoiga Ngai we mũtugi, twoiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe Ngai. Nĩtwagũthathaia rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwakwenda mũno makĩria Ngai, nĩtwagũtũgĩria mũno makĩria, nĩtwakũinamĩrĩra Ngai. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Tũnyihĩte mũno twĩ mbere yaku Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wa gũtũhe handũ ha gũgũthathayagĩria, handũ ha gũkũnenehagĩria mũthamaki mwega, handũ ha gũkaga kũrehe mabataro maitũ. Tũkaga tũrĩ arwaru Mwathani, na tondũ nĩ wĩtanĩtio na nyũmba ĩno Ngai, tũkainũka tũrĩ ahonu. Tũkaga tũtitikanĩtie mĩrigo Ngai, na tondũ nĩ wĩtanĩtio na nyũmba ĩno, tũkainũka twahoretwo nĩwe Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Mwathani, gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Ngai wa Isiraeli. Nĩtwanyiha mũno twĩ mbere yaku Ngai, tũkĩambararia kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ ũrĩ Mũrungu mwega, tũkĩhoya ũtuĩke wa gũtũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Tũharũrũkĩria hinya waku Ngai, tũharũrũkĩria tha ciaku mũthamaki mwega, na nĩgetha Ngai twakũrehera mabataro maitũ, wĩtĩkĩre kũmamũkĩra Ngai. Nĩtwagũthathaia mũthamaki mwega, tũkĩhera mehia na mawaganu maitũ Mwathani, marĩa ũngĩtũciukĩra Ngai witũ, tũkĩnyiha twĩ mbere yaku Ngai, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũharũrũka Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twetia hinya waku, twetia hinya waku, twetia hinya waku, hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa gĩtũngano gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hinya wa kĩrĩkanĩro, twahoya ũndũ ũmwe tu, atĩ ndũgetĩkĩre tũinũke ũrĩa tũkire Mwathani. Ĩtĩkĩra tu gũtũcerera tondũ wĩ Ngai, ĩtĩkĩra tu gũtũririkana na ũndũ wa tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie o nginya ihinda rĩrĩ tũkinyĩte Mwathani. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, na nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene na ma ũtugi. Twarekereria service ĩno guoko-inĩ gwaku Ngai, tũkĩhoya wĩtĩkĩre tu gũtũcerera, tũkĩhoya tu wĩtĩkĩre gũtũririkana na ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani-rĩ, wĩtĩkĩre gũtũharũrũkĩra Ngai. Tũhe gweterera kũrĩa kumanĩte na kũrĩ we, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanĩte na kũrĩ we, o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra Mwathani. Na nĩ tũĩ twagweterera, twagũthaitha na twanyiha, Ngai witũ nĩ ũgũtuonekanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩa mothe, wĩ mũnene ma, wĩ mũtugi mũno, wĩ mwĩhokeku mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Nĩtwagũthathaia nĩ tondũ wa mũtumia wĩ haha, twagũthathaia nĩ tondũ wa mũthuri wĩ haha, twagũthathaia nĩ tondũ wa mwanake wĩ haha, ona mũirĩtu na ciana cia ngenge Mwathani. Ĩtĩkĩra tu gũtũririkana, ĩtĩkĩra tu gũtũharũrũkĩria hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwakwĩnyihĩria Ngai, nĩtwakũgoca mũthamaki mwega, twagũtũgĩria na twakũnenehia. Twoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, twoiga wĩ Ngai ũrĩ na gĩkeno, twoiga wĩ Ngai ũrĩ na kĩeha, twoiga wĩ Ngai ũrĩ na thayũ, twoiga wĩ Ngai ũrĩ na ũru Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na githĩ tiwe ugĩte tũkwambararagia hĩndĩ ciothe, na githĩ tiwe ugĩte tũgũtĩage hĩndĩ ciothe, githĩ tiwe ugĩte tũkenage mahinda mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa wega waku. Tũnyihĩte mũno tũgĩgũthathaia, tũnyihĩte mũno tũgĩkũgoca, tũgĩkwĩrekereria Ngai, tũgĩkwĩra tũtingĩhota ũtarĩ na ithuĩ Mwathani, tũgĩkwĩra tũtingĩtoria ũtarĩ na ithuĩ Mwathani. Tũnyite na guoko gwaku, ũtũharũrũkĩre Ngai, na nĩ tũĩ watũtongoria, nĩ ũrĩathaga makinya maitũ magathiĩ na kũrĩa we ũkwenda. Watũnyita na guoko gwaku, nĩ ũrĩtũtwaraga o kũrĩa ũkwenda Ngai, thĩinĩ wa
Kristo. Mwathani Ngai Jehova tutigiaga tho iria iruaga na ithuĩ mũthamaki mwega. Na rĩu we Ngai tondũ nĩwe mũrũi-mbara wa magegania rĩ, etĩkĩra kũrũa na arĩa marũaga na ithuĩ, wetĩkĩra gũteng'erania na arĩa mateng'eranagia na ithuĩ, ũtuohere thũ citũ Mwathani, twaritũhia thabarĩ cia thũ citũ Mwathani, itikanatũkinyĩre Ngai, twekĩra ũtendero njĩra-inĩ ciao, matikanatũkinyĩre Ngai. Tũharũkĩrie mwaki waku wa Roho Mũtheru, tũtherie na thakame yaku, tũhithe thakame-inĩ yaku Jehova. Na watũhitha-rĩ, ona kwaritũha no tũkũhota gũthiĩ, watũcerera Ngai witũ-rĩ, no tũkũhota kũrũgama. Ririkana ngoro ya mũtumia wĩ haha, ũritũhĩirwo Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ-inĩ marĩa aragerera. Hui Jehova ndagũthaitha nĩ tondũ wa atumia gatũrũme ka ũthingu rĩmwe kwanaritũha, ona thabarĩ karema gũthiĩ ka Ngai. Ndũkĩririkane ngoro cia atumia Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũcerera mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra tu gũtwara mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte Ngai, na watũhurũkia-rĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Ririkana mũthuri wĩ haha Mwathani, ndamatega na kũrĩa ũrĩ, ici nĩ ciongo Mwathani, na ugĩte tũmathĩkagĩre kĩgongona gĩtheru. Kĩharũrũkĩrie athuri arĩa megĩikaro gĩkĩ Mwathani, wetĩkĩra gũcemania na ũmwe na mabataro make Ngai, wetĩkĩra kũmaririkana Mwathani na ũndũ wa tha ciaku. Ũtugi waku ũrogĩa igũrũ rĩao, hinya waku ũrogĩa igũrũ rĩao, manyite na guoko gwaku, matongorie no meke wega Ngai. Wa marathima ngumono goci-inĩ cia rĩtwa rĩaku. Ririkana mwanake na mũirĩtu wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, othe ndamaneana guoko-inĩ gwaku, ndahoya hinya waku igũrũ rĩao, ĩtĩkĩra kũmarũĩrĩra mbara, ĩtĩkĩra kũmaririkana Ngai wakwa, ĩtĩkĩra kũmatambũrũkĩria guoko gwaku, na wamanyita-rĩ, no mekũhota gũkuma thutha Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrathimĩre ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu, wega waku ũrogĩa igũrũ rĩao. Tũririkanĩre bamĩrĩ citũ Ngai, weka ũguo Mwathani ũgocwo thĩ ũrogũcokerera. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tũtingĩriganĩrwo nĩ ndungata ciaku iria ũtũhete Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Thengio nĩ mapastors mothe marĩa makoragwo gũkũ, thengio Ngai, meke wega no maririkane ũtugi waku ũmoimage thutha, tha ciaku ikoragwo igũrũ rĩao, tuĩkaga riumagarĩro rĩao, magĩthiĩ gũkũmathia Ngai, ona makĩhũndũka Mwathani. Mĩtũrĩre yao ndamĩneana guoko-inĩ gwaku Jehova, ndũkanariganĩrwo nĩo. Tũromarathimĩte no meke wega, makĩrĩithia ng'ondu ciaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa nĩ ndaririkana Archbishop guoko-inĩ gwaku, kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ, anakorwo arĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ Mwathani, ona kũrĩ bũrũri, ona kũrĩ andũ aingĩ mũthamaki mwega. Kĩgongona kĩa Matu-inĩ ndamwambararia na kũrĩ arĩ, ngĩhoya ũtuĩke wa kũmũririkana, ngĩmũhoera guũrio mwerũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke wega waku ũtwaranage nake, reke ũtugi waku ũkoragwo ũrĩ igũrũ rĩake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrathime no mwĩke wega Ngai, ndamũirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesu igũrũ rĩake Ngai, ndamũhitha harĩa thũ itangĩmuona. Ngai wakwa rũa mbara ciake, Ngai wakwa rũa mbara ciake, nĩ tondũ we mũrũi-mbara wa magegania Ngai, ĩtĩkĩra tu kũmũririkana Mwathani. Ngai wakwa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake-rĩ, ĩtĩkĩra tu gũkĩguũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ ndamũneana na kũrĩ arĩ, Jehova no tũrigwo, ona no twage kũmenya marĩa aragerera Ngai. Hĩndĩ wewe mũciĩ wa Matu-inĩ-rĩ, nĩ ũmoĩ Mwathani, gĩtũngane nake Ngai, tũngana na ngoro ĩno yake, ndamwĩtĩria hinya mwerũ kuma igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya mũraika mũrangĩri atũrĩa mũrangĩrĩte, akiumagara na akĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa Ngai, nĩ ndakũnenehia. Thengio Ngai nĩ tondũ wa Bishop Lecho Mwathani wa Ngarĩ, ndamũneana guoko-inĩ gwaku.
kĩgongona gĩtheru etĩkĩra kũmũririkana Mwathani etĩkĩra kũmũtambũrũkĩria guoko gwaku mũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai mũrũĩrĩre mbara ciake nĩ tondũ wĩ Ngai rũa na arĩa mararũa nake Ngai teng'erania na arĩa marateng'erania nake Ngai wega waku ũrogĩa igũrũ rĩake ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ ndamũirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũtugi mwerũ wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ndungata ici Mwathani nyitĩrĩra mũciĩ wao Ngai nyitĩrĩra kĩhiko kĩao Ngai rũgama na ciana ciao iria magĩte cia kĩroho Mwathani ona ciana ciao cia kĩmwĩrĩ Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndagũthaitha atĩrĩrĩ magwĩta Ngai-rĩ ndũkanamahithie ũthiũ waku ĩtĩkĩra kũmetĩka nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndagũtĩĩa nĩndakũnenehia nĩndakũgoca na ndakwĩinamĩrĩra Ngai wakwa nĩndagũkumia na ndakwenda rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndoiga wĩ mũtheru Mwathani ndoiga wĩ Ngai hinya nĩ waku ũhoti nĩ waku Ngai ũtorania nĩ waku kĩgongona gĩtheru nĩtwetereire kuona ũgĩtũtoranĩria nĩtwetereire kuona ũgĩtũrũĩrĩra nĩtwetereire kuona ũgĩtũririkana reke ndũrĩrĩ imenye nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtĩkagio Ngai wa igũrũ nĩ kũrĩ kũndũ kũhoyagwo Ngai ũrĩa ũtoragwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ĩno nĩyo ciro itũ Mwathani rĩrĩa twatũngana gũkũ-rĩ reke andũ mamenye atĩrĩrĩ Ngai wa igũrũ ahoyagĩrwo gũkũ Ngai wa igũrũ ahoyagĩrwo gũkũ na nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai nĩtwagũtĩĩa Mwathani nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai twagũtũgĩria mũno na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũtugi tũngana na ithuĩ tũngana na ngoro citũ Mwathani o mũndũ kĩrĩa erirĩirie Mwathani o mũndũ kĩrĩa agĩrire nyũmba-inĩ yaku Ngai wakwa ndahoya arũe kwoguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩndagũtĩĩa Ngai ndagũkumia na ndakwenda ndakwĩinamĩrĩra na ndakũgoca wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũgũ ũcio Jesũ nĩtwahoya twĩtĩkio na twacokia ngatho amen. Bwana asifiwe. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Wendaga gũthoma kamũhari kamwe na wathiĩ nĩ ũgũgĩthoma na kũu kũngĩ Athesalonike wa mbere 5 kamũhari ga 16 Maandĩko maraiga kenagai hingo ciothe hoyagai mũtegũtigithĩria maũndũ-inĩ mothe-rĩ cokagĩriai Ngai wanyu ngatho nĩ ũndũ ũhoro wanyu-rĩ ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani agocwo. Ngai tũhoyage hĩndĩ ciothe twetagĩrĩre Ngai hĩndĩ ciothe na tũcokagie ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ninazidi kutembea maombi uyasikie Bwana unipandishe mbele ninaendelea ninazidi kutembea maombi
Tuguthie na mbere na kuina rwimbo ruu nigetha tumenye gitumi kiria gitumaga tuhoe na mahoya matuikaga nimo hinya wa theru othe. Ngagoca Ngai ndi thiini wa nyumba yake, ngamwenda ngamutugiria ati ona korwo no tutinde tukihoya muthenya mugima tutinginoga tondu nituramenya kiria tureka.
nĩ ndacokia ngatho tondũ wa ndungata cia Ngai arĩa megũtongoragia, na ngwĩhoka gũtirĩ mũndũ wahingĩrĩrio. Kwĩ mũndũ wahingĩrĩrio? Teresia, ngwĩhoka hatirĩ mũndũ wahingĩrĩrio arĩa maima matungate mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũhetwo maũndũ mega na maũndũ ma goro, na macio mothe maratumĩrĩria o ũhoro-inĩ wa kwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai, kũgoca Ngai, kũmwĩnyihagĩria, kũmwenda, na hau hakoka hakaumĩrĩra kwĩrutĩra na kwaga kũnoga hĩndĩ ĩrĩa twĩ wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ tũhetwo maandĩko thĩinĩ wa Johana, nĩ tũthomeirwo maandĩko maingĩ marĩa twathomerwo nĩ ndungata cia Ngai, nĩ tũhoeirwo nĩ ndungata cia Ngai. Ngai amarathime mũno, ona ũrĩa ũtanatungata Ngai amũrathime mũno, ithuothe atũrathime mũno. Mweke wĩho wa mũndũ ũrĩa ũrenda gũtungata, tondũ nĩ tũhetwo mweke ũcio nĩ Ngai, nĩgetha twĩgithie macoki maitũ ta ũrĩa gacaũ kegithagia icoki rĩrĩa gakuaga, na ithuĩ twĩgithie iheo citũ iria Ngai atũhete. Haleluya. Twarĩkĩrĩrio na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike 5, na ngwenda gũthoma maandĩko thĩinĩ wa Johana nĩgetha tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu rũgũthiaga na mbere, nĩgetha tũmenye bata wa kũhoya. Mũndũ nĩ agĩaga hinya hĩndĩ ĩrĩa ahoya, mũndũ nĩ agĩaga gũtoria hĩndĩ ĩrĩa ahoya. Mahoya marĩa mothe tũhoyaga, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ gũtirĩ dustbin ya mahoya Ngai aikagia. Mũthenya ũmwe mahoya nĩ maragĩrĩria mũndũ, mangĩ wahoire no kĩriganĩrwo, nĩ mokaga ihinda rĩamo na magakinya. Tũthome thĩinĩ wa maandĩko ma Johana wa mbere 5. Haleluya. Namba cia gũtara nĩ 1389. Ndĩna bata na mũraini wa 14, no nĩ ngũthoma hiũhĩtie. Nĩ twakinya hau, na ngũthoma ndĩ mũhonoku, na ndĩratungata ndĩ mũhonoku. Ngai nĩ anjĩkĩte wega, nĩ anjiguĩrĩire tha, tondũ nĩ andehire hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngahoya kuongererwo hinya maita hinya, hote gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Mũndũ o wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩwe Kristo nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai. Haleluya. Ndũngĩhota gwĩtĩkia Jesũ nĩwe Kristo ũtarĩ na ihoya thĩinĩ waku, na ndũngĩhota gũciarwo nĩ Ngai ũtetĩkĩtie atĩ Jesũ nĩwe Kristo, tondũ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Haleluya. Na nĩ twaina atĩ thakame ya goro ĩrĩa yaitirwo mũtĩ-inĩ, na nĩyo twĩtĩkagia na tũkehoka, ĩkĩrĩte thakame ya ng'ombe na ya mbũri, ona thakame ya mũndũ. Kwoguo mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesũ Kristo, atĩ Jesũ nĩwe Kristo, nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai. Haleluya. Gũciarwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ, tondũ waciarwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũgakuonereria njĩra ya Ngai, tondũ nĩ tuonaga rĩngĩ ona twana tũrĩa tũraciara, ũciaraga kana kangĩ na ndũkarutĩte kwaria, gatirĩ ũndũ koĩ, no kiugo kĩrĩa gagatamũka kĩa mbere gagatamũka kiugo Ngai, nginya onawe ũkamaka, na rĩngĩ ona ndũhoyaga Ngai, kuonania mwana ũcio nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai. No aciarĩtwo, ithe mũndũ ndatindaga agĩta baba wao na atindaga agĩta mamu wao. Wĩ mũciare nĩ Ngai nĩ ũrĩ mwĩtaga kaingĩ, nĩ tondũ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, kana ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na baba itũ arĩa tũkĩrĩ ho, kana ona thaa ici arĩa twĩna mababa, nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa baba witũ akinya, ona tũkenda kũmenya kĩrĩa tũrehera. Ona nĩ twatungaga, ta ithuĩ nĩ twatungaga karwĩmbo, tũgatungĩra baba witũ karwĩmbo ga kũmũinagĩra baba na kũmwenda,
tondu ni turamenya ati hindi ria egwiciria oke atari kindu karwimbo gaka ni gekumuhota nginya onena kou akaigua ndangiuka atari kindu. Haleluya. Uguo noroguo na ithue tuciaritwo ni Ngai na rwimbo ruria rwe thiini wa tunua twitu turuinage kaingi tukimwitaga Ngai tondu niwe tuciarite ni baba witu na baba witu arenda twitikie Jesu niwe Kristo. Koguo twamwita baba maita maingi anongoro ni akwendaga kuroria kirathimo na kundu kungi ni undu wa kumwita muno ukakora kirathimo kiu ni akiraririria. Haleluya. Angikorwo ithuĩ nĩ twendete kwendwo na Ngai nĩ atwendete rĩ, onake githĩ ndendete kwendwo? No ũtendete kwendwo? Na nĩkĩo maandĩko make thĩinĩ wa thama maratwĩra twende Ngai na ngoro itũ yothe na meciria maitũ mothe na muoyo witũ wothe. Na ũcio nĩ wathani Ngai aneanire nĩgetha twĩke atĩa? Tũmwende. Koguo gwĩta Ngai nĩ kwega, kũmũhoya nĩ kwega, na mahoya nĩmo hinya wa theru othe. Guciarwo ni Ngai ni gutumaga nginya maundu ona utari mwire uyu ni watho thiini waku ukaigua uyu ti wega na riri ni rihia, ukatiganaga na maundu maria matagiriire maria baba wanyu atendete nigetha umukenagie. Haleluya. Guciarwo ni Ngai ni kwa maundu maingi. Guciarwo ni Ngai ni urona ate umaga kuraihu ugatiga kanitha ta 1,000 ugoka nginya ugakinya haria ho tondu hau niho uigua ugitira baba wanyu wega agetika na agakuigua ana ngoro nduhingĩirio gia nama ate kiria werireirie ni ukuhingĩrio ni Ngai. Muthenya omwe no ugukinya na no ugukia. Muini wa rwimbo arainire na araiga ate muthenya omwe Ngai ari gwikira kiundu gikugegie na gigukenie ona origanirwo ni kuria uturite ugerete mathina-ini. Uguo ni undu umwe wa kumenya ni uciaritwo ni Ngai. Na mundu o wothe wendete muciari endete uria uciaritwo niwe onake. Haleluya. Koguo tondu ni wendete Ngai ni wendete nginya kiria giciaritwo ni Ngai. Twaririo na twerwo kuri mundu ugaga onaga mundu akaigua kuira ngoro nginya gutahika. Wetahikaga wetereirwo ni riko na irima ritari gituri ria muro tondu uria uciaritwo uria wendete muciari ni endaga kiria giciaritwo ni muciari. Koguo ni anongoro ni wonaga ndiagiriire na ndibatie ni ndaikarire haria wabatie guikara kana ni ndarugamire haria wabatie kurugama nyenda tu tondu angikorwo ni wendete Ngai no ciaritwo ni Ngai. Uria wendete muciari ni endaga kiria giciaritwo ni muciari. Na muthenya wa umuthi angikorwo ni kuri mundu urituhagirwo ni undu wa mundu uria ungi ni kaba Ngai angituiguira tha atwehererie ngoma iyo tondu yo ni ngoma kihingo kiuru kigiragia tukire tuhituke tuthie kuria kwagiriire. Uramena mundu na ndui kuria imire ona ndui ni wa mbaririku ona ndui ni wa rurira ruriku ona tiga no kuigua wiguaga akiaria Gikuyu ri ona ndui kana ni Mumathai akeruta Gikuyu. We no kumumena tu uramumenera o uguo buri. Ndutige gwitikira gutitikithio ni Saitani tondu Saitani niwe ithe wa andu aria oru na aria aganu. Utige gwitikira gwitwo mucukani akorwo niwe baba wanyu hindi ria urathura umbi wa Ngai riria uramena mundu ukamurora uguo ukamumenera bure. Ngai ndateagira mundu mauthi na ndaroraga ithithi. Koguo nawe o uguo uhana uguo umbitwo ni Ngai ukwendete. Saitani akuhaka githithi gia kumenwo ni tondu ithuĩ ni twendete Ngai kana we ni uciaritwo ni Ngai ukageria kuona githithi kiu ukona ukahoya ehererio githithi gia guthurwo endeke na umwende. Uria wendete muciari ni endaga nginya kiria giciaritwo. Koguo ona hindi ria wira wa Ngai kana ndungata ya Ngai angirugama acagure kindu kana acagure mundu wa kuruta wira wake
ona ukionaga wina qualification cia maundu mothe kiria gia uria wendete muciari ni endaga nginya kiria giciare ni muciari koguo tiga kuigua uru ihinda riaku ni riroka na ni rigukinya Ngai agutugirie na kwambararie itikira muthenya wa muthi kihingo kiu gikweherere kiu gia guturiria thina nigetha uhote gwitaga thoguo uria ukumbite na agakwamura. Haleluya. Undu uria tumenyaga naguo ati ni twendete ciana cia Ngai ni uyu twakorwo twendete Ngai na tugekaga maathani make. Amu kwenda Ngai ni atiri ni tumenyagirire maathani make. Haleluya. Enda mundu uria ungi ta uria wendete githi riu tiri athani weka oguo ona ngoro ndukuga ni wendete Ngai ni wendete Ngai. Haleluya. Kwenda Ngai ni tumenyagirire maathani make na maathani make matire thina. Maathani matire thina ni ithuĩ tuonaga ta me thina tuonaga maathani ta me thina tondu we uiguaga ni ona ingirwa ni ucio ndingimwenda ona ingihakirwo ki ona ingirugirwo ki ngoro yakwa ni muthuire na ndingimwenda. Teanga mahinda biu no umenye ati muthenya wahituka ndurecokera mahinda no guthie marathie na no gukuhiriria turakuhiriria uthamaki handu haharia ungiathikiire Ngai na undu wa maathani make uhingie wendo wa Ngai uria arenda wende mundu ucio ungi utangikihota kwenda Ngai utendete uyu urona ithe tiguo mandiko maigaga na Ngai ri ungimwenda atia na nduri wa muona na ndumui ona no kuigua uiguaga kuigua tuiguaga horo wa Ngai na tukahatiria tukageria gukuhaniriria nake no kiria urehereirio ni Ngai no kaneo ona ndungikienda. Nake muini wa rwimbo inire akiuga ati wendo ni riathani. Haleluya. Riu ni riathani riathanitwo koguo akorwo ni hari mundu utendete ati nginya nikio ndungienda guka guikarira ite ici ci mbere ndukariganie nocio na wathani angoni ta watho wa kanitha ni tuwe wega biu ni kuri korasi ya ite iria ci mbere cikarirwo no we wendaga githirikanio ati ona ndungiona giti ki mbere yaku nigetha kuoneke kanitha ni njioru na ti njioru ndwikindirage na guku mbere wa kinya mbere nigetha kanitha kuonekane gutire na andu ite icio itare na andu tukaire Ngai arehe andu. Haleluya. Ni ona mungitinda mungiuga njikare hau mbere ngikatia ni hau ndingeikara ni hau hau mbere ngethere kigongona ino ithina ucio guturiire miaka 50 ukuninwo ni giti giki kia mbere wa ngethera kigongona waikara na kou thutha muthiro urambia na kou ukinyire tene gutari mundu ukire no urenda guikara ona kou ndukiongethere kigongona ngoni kimeranagia gikumerie wi thiini wa Jesu. Haleluya. Haleluya. Nigetha tugie na ihoya ria kuhoya tondu gwathika ni iga. Haleluya. Na ni mwe gutiro ndurithie na mbere. Haleluya. Haleluya. No uria wendaga guturirwo ni kimurigo na kihingo ri endelea tu kukaa nyuma. Haleluya. Haleluya. No murwaru gatagate-ini gaitu mundu murwaru gatagate-ini gaitu guoko iguru apart from aria me thibitari mundu murwaru. Haleluya. Mundu murwaru guoko iguru gutire mundu murwaru Ngai arogocwo. Mundu muohe guoko iguru mundu raigua ndari ohorwo ni muohe
ndukanahenanie riu no riathani. Haleluya. Ithuothe turi ohore tuiyirire ki? Tuiyirire ki angoro turi ohore? Haleluya. Mundu muohe guoko iguru. Haleluya. Njoroge uka uikarire haha ni ukuohorwo na ni wohorwo. Mundu muohe guoko iguru. Haleluya. Guoko iguru mundu muohe. Gutiri ungi muohe. Mundu utari na mbeca guoko iguru. Ithuothe twi nacio. Haleluya. Ni tukirutei igongona ria gucokia ngatho kuma iria ndungu biu. Ithuothe tutire nacio. Mundu utari mbia guoko iguru. Mundu utari ngiri guoko iguru. Mwakiuga mwina mbia. Mundu utari ngiri guoko iguru. Haleluya. Ni turugamei aria matari ngiri. Turugamei mundu utari na ngiri. Na moiga inyuothe mwina mbia. Kai mbia kari ki? Moko macio no mathukirwo ni gutaraga makiri. Kana mwendaga o 250. Haleluya. Hakuĩ kanitha mugima. Oi, Jesu tuiguire tha. Kiumei na kũu thutha mũke mwĩkindĩre itĩ-inĩ ici. Haleluya. Haleluya. Mũciri no wĩ hau gĩtĩ-inĩ kĩu. Nĩ mũthomaga maandĩko marĩa Miriam arwarire mangũ. Gwĩtuĩka matigũthiĩ nginya arĩhona. Na ũmenye we ũrarutithia roho wa Ngai wĩra mũritũ. Onawe noguo kũritũhĩrwo. Atĩ we ndũngĩũkĩra ũiyũrie itĩ. We tinda ũgĩtwatha hau. We hatakĩrĩ we bishofu. We onawe no wĩra ũhetwo ta ithuĩ. We ndũrĩ bishofu. Rĩu nĩ atĩ ũratwĩra. Tũtirathiĩ na mbere itaiyũrĩte. Tũtigũthiĩ na mbere. Kana gĩthomo gĩthirĩre hau. Haleluya. Twaugaga rũng'athio no rwa faciti. Ũkũ replace o rĩu. Ti rũcio. Nĩ rũng'athio. Ũkũ replace o rĩu. Kĩrĩa ũgũkĩte kũgĩra gĩgũthi no ngĩ. Haleluya. Nĩ tũrũgamei na igũrũ. Itĩ ici ciothe cigũkũ mbere ciĩkindĩrwo. Ũrĩa ũkaigua ndekwenda ũguo. Haleluya. Ati kwenda Ngai nĩ kũigua maathani make. Ithuĩ tũthiaga tũkiugaga kanitha witũ ũyũ wĩna andũ aingĩ. Ũkinyanĩte gũkinyana. Nawe ũrahũthĩrwo nĩ ũrĩa mũũru. Ũke ũikare haha. Ũcoke raini ĩyo ndĩrĩ mũndũ. Ũcio ũngĩ aikare o hau. Ũcio ũngĩ aikare o hau. Tũkona kanitha ũiyũrĩte ona tũtirabatara andũ. Haleluya. Kei tuikare thĩ. Haleluya. Waithaka hau thutha no wĩho.
na harĩa he mami wa Wambui. Kana nĩ niĩ ndĩna maitho maingĩ na nĩ ngĩrutire mĩwani. Hallelujah. Amukwenda Ngai nĩ atĩrĩ, nĩtũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna. Matirĩ thĩna, ona werwo ikara mbere, we ndũrĩ thĩna, ona werwo thoma ũrorete na gũkũ, maathani ma Ngai matirĩ thĩna. Ona werwo ikara thĩ, ũkĩra ikara thĩ, thiĩ, maathani ma Ngai matirĩ thĩna. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ thĩna, na nĩkĩo matũritũhagĩra tũkĩmahingia. Hallelujah. Nĩgũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩgĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ. Hallelujah. Naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Koguo rĩrĩa tũraremererwo nĩ gũtoria thĩ, nĩ kuonania wĩtĩkio witũ nĩ mũnyihanyihu. Rĩrĩa twaremwo nĩ gũtoria maũndũ ma gũkũ thĩ, tũtirĩ na wĩtĩkio. Ũrĩa ũtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ nũ? Tiga ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩwe mũriũ wa Ngai. We nĩwe wokĩire ũhoro-inĩ wa maaĩ na thakame. O we Jesũ Kristo ndokĩire ũhoro-inĩ wa maaĩ moiki, maaĩ ma gũtũtheria. Okĩire ũhoro-inĩ wa maaĩ ona wa thakame. Nuona maaĩ no nginya itwarane na thakame. Na nĩkĩo ona rĩrĩa tũratarwo nĩ ataaramu, tũtaragwo ũhoro wa kũnyua maaĩ. Githĩ tiguo? Tũkeragwo tũnyuage maaĩ maingĩ, tondũ maaĩ na thakame nĩ citwaranaga. No Jesũ ndokire ũhoro-inĩ wa maaĩ moiki. Jesũ okire ũhoro-inĩ wa maaĩ na thaka. Na roho nĩwe mũira. Nĩ gũtuĩka roho nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo no tũrathi tũkĩmenyaga roho nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Hallelujah. Na roho nĩwe ũkwĩraga tiga, ĩka, thiĩ, coka, umagara. Roho nĩwe ũhoro ũrĩa wa amu aira nĩ atatũ gũkũ thĩ. Gũkũ amu aira nĩ atatũ, igũrũ nĩyo ithe witũ, na ũhoro na roho mũtheru. Ithe tũtirĩ na maandĩko thĩinĩ wa Johana 1 atĩ o kĩambĩrĩria ũhoro arĩ Ngai na ũhoro arĩ o kuo. Ithe tũtirĩ na maandĩko mau kuoguo haha twerwo aira nĩ atatũ igũrũ, nĩyo ithe witũ na ũhoro na roho mũtheru. Na githĩ Jesũ Kristo ndaririe na akiuga nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ niĩ ũtheri na nĩ niĩ njĩra. Nao atatũ nĩ ũmwe gũkũ thĩ, nakuo aira nĩ atatũ, roho na maaĩ na thakame, nao atatũ marĩ ũhoro o ũmwe. Angorwo nĩ twĩtĩkagĩra ũira wa andũ-rĩ, ũira wa Ngai wĩ bata makĩria. Hallelujah. Amu ũira wa Ngai nĩ ũyũ, atĩ ũira ũrĩa aheanĩte nĩ ũkoniĩ mũriũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya githĩ tũtiĩragwo amũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũcio nĩguo ũira ũrĩa Ngai aheanĩte kũhĩtũkĩra mũriũ wake. Hallelujah. Ũrĩa wĩhokete mũrũ wa Ngai ena ũira ũcio ngoro-inĩ yake. Ũrĩa ũtetĩkĩtie Ngai amũtuĩte wa maheni. Koguo kwaga gwĩtĩkia Ngai, kwaga gwĩtĩkia maathani make, ũratua Ngai wa maheni. Ona rĩrĩa ũrona ũgakora nĩ njuge for example, ũkona rĩngĩ nĩ woka
wakora kanitha we muthambia, wakora ite ithambia, wakora maundu mothe. Woka ugoka we okoa matunda ukaigirira gite iguru maria mangi ugeitaga thi, nikio tangienda muriganie na mundu tondu ni urenda ukaria queen cake ukaigirira maratathi iguru, ukanyua soda kana ukane mwana soda akaigirira macuba iguru, no ugicoka kuma ukamatiga o hau. Haleluya. Riria ureka maundu ta macio utuaga Ngai wa maheni na ndwitikitie, tondu nyumba ya Ngai ni nyumba ya ihoero, ti ngurunga ya tunyani. Na githe Jesu Kristo nderire arutwo ake, nie ngegaga muno ndithambagia na ningenaga tondu ni mugiragia thambie, ndanathambia nginya kawa ngware ndanakumuthura ona guku, no ni mungiragia. Ngai amurathime. No ni ngegaga muno hindi ria ite irabangwo, urakora mamundu agurire passion fruit aruto kuri arutire, oka aria aigirira gite iguru kana arekio hau thi, goka guthirikia aria nginya matangiciona. Wewe wa maheni ndwitikitie Ngai, tondu korwo ni witikitie Ngai ungiona nginya kahuti uguo thi ukarogote, to nyumba ya Ngai ni yagirire guikara itheru ithere, nigetha nawe waingira ukorwo wi mutheru, utherio ni Ngai tondu ni mutheru, maundu maku mothe magirire, tutuikanie gutari kugiginyana. Na nikio wonaga tuturagirirwo ni maundu magatuturirira to tuturaga tugiginyanaga. Haleluya, haleluya. Ugakora nginya maratathi ma mithiguiti, maratathi ma thwiti, haleluya, matigitwo ite-ini, kana mundu akaria nginya irigu akarekia thi. Ngihothaga tukihothaga na nitwandikite andu a wira ni makiagirirwo gugithambia 50 niwe irihaga andu a wira. Haleluya. 50 wiki ino newe ngi ugatiriria niwe irihaga andu a wira, nikio roka guita giko. Haleluya. Ma mothe ni nywe murehire ni kurega gwathika. Ni ndire na thina na ndire na uru. Ni undu ndehokete uira uria Ngai aheanite uhoro-ini wa Muriu, na nikio wonire Jesu akinyire handu akirakara, acuthiririo guoma, akiona nyumba ya ithe ati mamituite ngurunga ya tunyani, maracenjaniria makendaniria o kuu, tondu kuu kwendaniria no undu umwe no guo ukoka karekia maratathi guku, nigetha ona uria utakioi kana ni kuri mithiguiti itagwo uria itagwo ri, githe to thogora ucio to kwendaniria. Jesu ahiukirwo, Jesu na muringi wa ciama ahiukirwo akio akimucarica, koro kiuma hakuhi ingi kumucuthite, no nie tinie Jesu, ona ni ndire o muremi ta inyue na ti ithuothe. Haleluya. Akihiukirwo akio akimucarica, aking'aurania metha, wona mithuru ikihiukira kuu ikiura, mundu ariganirwo nginya na indo ciake iria kurehete, cabaci iria gukite kwendia iriganire, maundu maria okire kwendia mariganire. Jesu ahiukirwo akio mucarica akimahura. Haleluya. Koguo riria muona kwagia na kuhiukirwo ni ruo rwa nyumba ya Ngai, tondu nyumba ya Baba ni nyumba ya ihoero, ti ngurunga ya tunya. Eni nie no nyende mundu umwe oke arugame haha na kanitha ukuyurite gukinyanite o kuu, tarugama inywe mwiraini ya mbere mwihugure na thutha, muonera mwina wira muingi wa kuhunjia, mumenya gutire ona ki. Haleluya. Ugukinyanite nginya mura kuria thutha, nginya andu amwe magaikara nja. Haleluya. Verse 12. Uria wina ke Muriu ena muoyo ucio, uria utari nake muru wa Ngai ndari naguo muoyo ucio.
Haleluya. Ndamwandĩkĩra maũndũ macio nĩgetha mũmenye atĩ mwĩna muoyo wa tene na tene, o inyuĩ mwĩhokete rĩtwa rĩa mũriũ wa Ngai. Haleluya. Mwĩna muoyo wa tene na tene, na nĩkĩo ona wathwo nĩ ũrathika tondũ wĩna muoyo wa tene na tene thĩinĩ waku. Ũrĩa ũtangĩathĩka nĩ arabatara gũcimba gatira nĩgetha agĩe na muoyo thĩinĩ wa. Koguo twĩna muoyo na nĩ wega nĩ Ngai gũtwĩhokera muoyo thĩinĩ witũ. Haleluya. Verse 14 na nĩyo nyuma na bata nayo. Naguo ũhoro ũrĩa ũtũmaga tũhote kwerekera kũrĩ we tũmĩrĩirie nĩ ũyũ, atĩ twahoya ũndũ waganĩrĩirwo na kwenda gwake nĩ atũiguaga. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmaga twarie tũmĩrĩirie, twarie na ũcamba, atĩ twahoya kũringana na kwenda kwa Ngai nĩ atũiguaga. Na mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai, ona kũngĩkorwo nĩ gũthũkanu, aragia omĩrĩirie tondũ Ngai nĩ aiguaga twahoya kũringana na kwenda gwake. Haleluya. Na angorwo nĩ tũĩ atĩ twahoya ũndũ o ũrĩkũ no atũiguaga-rĩ, nĩ tũĩ atĩ maũndũ macio tũmũhoete tũrĩ ahe. Haleluya. Maũndũ marĩa mothe kuma rĩrĩa kanitha ũhingũrirwo tũmũhoete, tũmũrĩrĩire nĩ ũndũ wamo, nĩ tũĩ tũrĩ ahe, na nĩkĩo twaragia tũmĩrĩirie. Koguo kũhoya Ngai nĩ kwega, na kũhoya Ngai ndũkanerire kũhoya Ngai ona korwo no wage ũndũ ũngĩ ũngĩka, no ũhoe Ngai ũkĩmũcokagĩria ngatho, ũndũ ũcio nĩ ũhetwo. Haleluya. Na twetĩkia atĩ tũrĩ ahe na githĩ tũtirĩ ahe. No anga tũgũcoka kũhoya ũndũ ũrĩa tũkũhoete hĩndĩ wengĩ tũkĩhetwo. Haleluya. No ũrĩa ũtegũkinyĩte-rĩ, onake arĩ ona ihinda rĩa kũhoya. Haleluya. Atĩ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga twarie tũmĩrĩirie atĩ tũrĩ ahe ũndũ ũcio. Ũrĩa twahoya nĩ tũhetwo. Haleluya. Mũndũ angĩona mũrũ wa ithe akĩhia rĩhia rĩtarĩ rĩa gĩkuũ, nĩ ahoe, nake Ngai nĩ ekũmũhera muoyo muoyo acio mehagia mehia matarĩ ma gĩkuũ. Ti ũngĩona mũndũ kana wone mũrũ wa thoguo akĩhia wĩhia wa gĩkuũ. Haleluya. Nĩ ahoe, nake Ngai nĩ ekũmũhera muoyo acio mehagia mehia matarĩ ma gĩkuũ. Haleluya. Ũngĩikũrũka na kũu nĩ ũkũigua ũhoro wa arĩa mehagia mehia ma gĩkuũ ũrĩa matohagĩrwo. Mehia ma gĩkuũ nĩ wĩhia wa kũhukia, ũrĩa rĩngĩ mũndũ anyitagwo nĩ roho wa kwenda kũhukithia kĩndũ. Ũrerutanĩria ũtukũ na mũthenya nĩgetha ũhukithie kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ na ndũĩ kũrĩa kĩoimire. Nĩ kũheo aheirwo nĩ Ngai onake ndangĩheana kũrĩa kĩoimire. Nowe ũrerutanĩria nĩgetha ũhukithie kĩndũ kĩu. Ũrerutanĩria ũtukũ na mũthenya ũkauga ithe ũcio ti wĩra wambĩrĩria hau. Acio nĩ andũ mareho hau nĩ tũkũmona mekũruta thikũ cigana, gũkũ marutaga thikũ ĩmwe magathiĩ. Ĩyo nĩ kwaya nĩ tũkũmĩ. Wĩra waku nĩ kũhukithia cioneki. Wĩra waku nĩ kũninithia andũ a Ngai. Ũcio nĩ wĩhia wa gĩkuũ, gĩkuũ gĩa tene na tene. Haleluya. No arĩa mehagia mehia matarĩ ma gĩkuũ, ũngĩona mũrũ wa thoguo nĩ ehia rĩhia rĩtarĩ rĩa gĩkuũ, ũhoe Ngai nĩ ekũheana muoyo kũrĩ acio mehagia mehia matarĩ ma gĩkuũ. Haleluya. Koguo kũhoya nĩ kwega, na tũtikane mene tũkĩhoya
twendage kuhoya muno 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 nigetha maundu maria matugitagira hinya matwagirire. Ithuĩ turerwo nĩ ithuĩ tuku heana uhoro thĩ ng'ima. Haleluya. Angĩkorwo nĩ turaremwo kau gagati nĩ kararema rĩ. Haleluya. No gũtũmwo Marsabit kũndũ gũtarĩ gĩtĩ ũhote gũkinyia ndũmĩrĩri. Haleluya. Ũkuga ona kũrĩa ndarĩ ndaikaragĩra gĩtĩ gũkũ gũtarĩ itĩ niĩ njikarĩre gĩtĩ. Haleluya. Koguo Ngai atwende na atũiguĩre tha na atũhotanĩre na atwĩke maũndũ mega na motugi tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũkĩina rwĩmbo rũu tũkũinaga tiga kwenda kũmenya mũndũ ũcio ũngĩ. Na akorwo nĩ ũiguaga ũregaga gũikara hau ndũkariganie na mũndũ tondũ nĩ neighbor yaku nĩ aiguaga ũkĩkunyangwo ũtukũ ũkiuga mbu. Rĩu akĩhoya nĩ ũraigua ta egũgũthikĩrĩria. Wĩ free ũkaga ũgaikaraga na arĩa maikaraga mĩico-inĩ kũrĩa mehithe na kateni na ndiraiga ũguo nĩguo kũrĩ tondũ acio maikaraga mĩico-inĩ nĩ andũ a Ngai amũre. Haleluya. Inyuothe mũrĩega na mũrĩende nĩ Ngai no nĩ kũrĩ ũkaga akehitha hau nĩgetha kateni niĩ tũng'ethanĩre na bishop andore ũguo. Haleluya. Rekei tũigue twĩ free tũikarage harĩa hothe tũkwenda. No makĩria haha wang'ethera kĩgongona aya maka haha ũguo Sunday ũkamacaria mena ndũmĩrĩri njerũ. Maũndũ mao megũkorwo magĩrĩte kwagĩra. Haleluya. Na tũthaithe Ngai itĩ iria ikũrĩa na iria tũigĩte store cireherwo ene. Haleluya. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũndũ ũcio tũkire tu no ũndũ wa ũhoro wa kũhoya Ngai. Tũtikananoge nĩ kũhoyaga Ngai tondũ kũhoya Ngai nĩ ũndũ wĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Twahoya na mũhoere ũrĩa wagĩrĩire gũtirĩ kĩgiria gĩkũgiria Ngai aigue kĩrĩa twahoya. Haleluya. Tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrĩa tũkũhetwo na tũkĩre na igũrũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ũkĩhoya ngoro ũrahoera ũthĩnjĩri menya we nĩwe ũrathĩnjĩrwo. Ũhoyage na mũhoere ũrĩa wagĩrĩire ũtekũnoga. Haleluya. Mwathani nĩ ũĩ kũna nĩngwendete ona no ngumbũra rĩngĩ nĩngwendete. Oi ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie muoyo wakwa tuĩke igongona rĩ muoyo. Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igwe ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Thakame yaku no waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikandore. Njihũria roho waku rĩu ndĩ mbara-inĩ ya wĩtĩkio hũrane na mũcukani. Mbara ĩno ti ya mwĩrĩ kana thakame. Jesu we wĩ hinya wakwa nĩngũtoria. Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igwe ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame yaku no waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikandore. Ngwĩoha rũhiũ rwa Roho nĩguo ũhoro wa ma
Jesu wakwa ukaume utorania. Oi, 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ, igũrũya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Oi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Ona kũngĩkinya hĩndĩ magerio maingĩhe, ona makaneta mwaki wa ũbiriti, oi nĩndahoya Mwathi Jesu kandirikana, reke thakame yaku ĩnjarĩrĩrie. Oi, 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ, igũrũya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Oi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Oi, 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ, igũrũya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Oi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, muoyo wakwa Jesu ndikanore. Mwathani nĩũĩ kũna kũna nĩngwendete, ona no ngumbũra rĩngĩ nĩngwendete. Oi, ngoro yakwa Jesu reke kũgocithagie, muoyo wakwa ũtuĩke igongona rĩ muoyo. Oi, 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ, igũrũya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Oi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Oi, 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ, igũrũya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Caitani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, wĩhokeku waku reke wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria ciothe inyitĩrĩire wĩra ũyũ, ona arĩa matongoretie kuma rĩrĩa gũkĩire nginya mathaa maya. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhumbĩra thoni wĩra-inĩ waku, makerutanĩria mũno na magakinya tene nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mathaa marĩa mateire toro wao marathimĩre mo. Mĩnoga yao ĩrĩa manogete marathimĩre yo. Ũtungata ũrĩa matungatĩte marathimĩre guo. Arĩa makinyire kĩroko tene marathimĩre kwarahũka kwao.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya kũnyita ũgeni Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũtongorie na tũrute arĩ we, nĩgetha tũtongorie na tũthomithie arĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamahitha harĩ we Ngai. Thĩ ĩno nĩ yagagĩte mũno, kiugo gĩaku nĩ kĩagagĩte mũno, nyũmba ciaku nĩ ikinyĩte ihinda rĩa kwagagio. No nĩ ndahoya ũhande ngoro cia andũ aya, nĩ tondũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria. Kĩrĩa mũndũ ahandĩte meciria-inĩ make nĩkĩo gĩkũmũtongoria. Na wona gĩetĩkĩrwo nĩ tũkũgaya muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na mawaganu ma thĩ ĩno, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia thĩ ĩno, tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, tũkeyohithania na ũhonokio na kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku twaiga nĩ itheru Ngai, twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku. Ndetia thayũ ngoro-inĩ cia andũ aku, ndetia thayũ meciria-inĩ ma andũ aku, ndetia thayũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ndetia thayũ gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, ndetia thayũ na hinya waku, ndetia thayũ na ũtorania waku. Nĩ kũrĩ moimire mĩciĩ yao mathinĩkanĩtio ngoro, ndetia thayũ mũrĩithi mwega, ndetia gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ kũrĩ makinya gũkũ morwo nĩ hinya, tondũ ũrĩa mekwĩrĩgĩrĩire tiguo. Ndetia thayũ ngoro-inĩ ciao, ndetia gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeteria athuri aya thayũ, ndeteria atumia aya thayũ, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndameteria thayũ. Kĩgongona-inĩ ndetia thayũ waku, ndanĩrĩra ndoiga thayũ nĩguo ndetia. Thayũ ũrĩa watigĩire atũmwo aku, nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩaku. Thayũ wa Roho Mũtheru nĩguo ndetia ngoro-inĩ citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga thayũ nĩguo twerekereria harĩ guo. Thayũ nĩguo twamũkĩra, thayũ nĩguo hinya witũ, thayũ nĩguo gĩkeno gitũ, thayũ nĩguo mwĩhoko witũ, thayũ nĩguo tungata witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga wĩ mũtheru Mwathani, twaiga wĩ mũtheru mwene thayũ, we mwene hinya Ngai. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩguo twamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Twaria thayũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho wothe wa kũhurunja, roho wothe wa rũmena, roho wothe wa kwananga, nĩ twaugĩrĩria na twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wa mathĩna, roho wothe wa maruo, roho wothe wa maithori, maithori marĩa andũ aku marĩrĩte, maithori marĩa maitĩkĩte, ndetia thayũ maithori-inĩ ma andũ aku, ndetia thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndetia thayũ ruo-inĩ rwa andũ aku, ndetia thayũ Jehova gũthinĩkanio-inĩ kwa andũ aku, ndetia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Thayũ nĩguo twanĩrĩria, nĩguo twanĩrĩra, nĩguo twanĩrĩra kũwĩtia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Twetia thayũ mũrĩithi ũrĩ tha, twetia thayũ tũũro-inĩ witũ, twetia thayũ mũikarĩre-inĩ witũ, twetia thayũ mumagarĩre-inĩ witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ndetia thayũ meciria-inĩ ma andũ aku. Arĩa magarũragwo meciria, ndetia thayũ igũrũ rĩao. Arĩa matagarũrĩkaga meciria, ndetia thayũ igũrũ rĩao. Arĩa mahenagio makaheneka, ndameteria thayũ. Na arĩa marũgamaga na matua mega na marũmu, ndetio thayũ. Nyũmba-inĩ yaku ndetia thayũ, nyũmba-inĩ yaku ndetia thayũ, kĩgongona-inĩ gĩaku ndetia thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndetia hinya mwerũ ũtungata-inĩ ũyũ,
ndetia ũũgĩ wa Ngai, ndetia ũtorania wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Saitani wĩra waku nĩ mũthiru, mĩbango yaku nĩ mĩbangũre, nĩ thakame ya gatũrũme, njemo ciaku nĩ njenjie, nĩ igarũrĩtwo nĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩbango yaku Saitani ĩrĩa ũbangagĩra wĩra wa Ngai nayo yothe nĩ twamĩbangũrania, nĩ twamĩbangũrania, twabangũrania ikuũ iria ũharĩrĩirie harĩ andũ a Ngai. Twabangũra mĩbango ya ikuũ, twabangũra mĩbango ya gũthaha, twabangũra mĩbango ya gũthatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Mĩbango ĩrĩa ũbangĩte Saitani ya kũgarũra andũ a Ngai, ya gũcenjia meciria ma andũ a Ngai, yothe nĩ ndamĩgarũrania, yothe nĩ ndamĩthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndundu ciothe Saitani ũthiaga na andũ a Ngai, twamomora ndundu ciothe, twamomora ndundu ciothe, twamomora magongona mothe marĩa ũrutagĩra andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Njemo ciothe, ndundu ciothe, mĩbango yothe ĩrabangĩrwo andũ a Ngai kusimu, nĩ twamĩbangũra, nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe, mĩrimũ yothe ĩbangĩirwo andũ a Ngai, nĩ ndamĩkania, nĩ ndamĩgarũrania, nĩ ndamĩcenjia meciria-inĩ ma andũ aku Ngai. Aya matiĩnyitwo mĩgwate meciria-inĩ ma andũ aku, aya matikũgarũrwo meciria, megũikara kiugo-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tuoima ndundu-inĩ cia andũ arĩa mathahagia, cia andũ arĩa mathatagia, cia andũ arĩa mathũkagia. Nĩ tuoima ikundi-inĩ iria cikaraga thĩ na rũrĩmĩ rwa kuonjonjana, na rũrĩmĩ rwa njuko, na rũrĩmĩ rwa kũhotomia. Nĩ tuoima ndundu-inĩ ici tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kiugo nĩ kĩhĩtũkire atĩ nĩ ndoka waringirie, ũkĩhaka mũndũ maitho magĩcoka kuona. Ndagũkanire, ndacenjirie meciria, ona andũ ao magarũrũka, ũrĩa wahonirio ndagarũrũkire. Ona ithuĩ tũtikũgarũrũka, tũtiĩcenjio meciria nĩ hinya wa thakame, tũtiĩcenjio meciria nĩ hinya wa kuohorwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona Farisai matũngana, kiugo gĩgũthiaga na mbere, makĩenda kũmũtega na mĩario. Ndategekire, oigire nĩ maitho mahingũka, nĩ maitho mahingũka, nĩ kuona ndĩrona rĩu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Afarisai magĩthondeka ng'endo nyingĩ, makiumagara magĩthiĩ nginya kĩhumo-inĩ kĩa mũndũ ũyũ kwenda kũmenya ũhoro wa ũtumumu wake. Nĩ monire kĩrĩra gĩa ũtumumu, no mationire kĩrĩra gĩa kũhingũrwo kwa maitho. Kĩrĩra gĩtikuoneka, kĩrĩra gĩtikuoneka, kĩrĩra kĩrĩa gĩkuoneka nĩ kĩohonokio wa Ngai witũ, nĩ kĩohonokio wa Ngai witũ, nĩ hinya wa Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai. Ona twatuĩrio ihumo-inĩ citũ nĩ mekũruta ũira, moige ĩ nĩ tũmũĩ, nĩ ithuĩ tũmũciarĩte, na nĩ matwamũciarĩte mũtumumu, no tũtiamenyire. Ihinda rĩa kũhingũka maitho, thĩ ĩno ndĩkũmenya na ndĩgũtaũkwo, ihumo-inĩ citũ itikũmenya na itigũtaũkwo ũhoro wa ũhingũki witũ wa maitho. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twakwambararia mũno Ngai, gũtuĩrio nĩ tũgũtuĩrio,
andũ aitũ nĩ megũtũkana, kĩhumo gitũ nĩ gĩgũtũkana, no ithuĩ tũringĩirwo kĩama, ithuĩ tũhingũrĩtwo maitho, ithuĩ tũhonetio, ithuĩ tũririkanĩtwo, ithuĩ tũhotanĩirwo, ithuĩ tũhonetio, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, we nĩwe ũtũhonetie, we nĩwe ũtũririkanĩte, we nĩwe ũtũhotanĩire, we nĩwe ũtũririkanĩte. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotorania. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Kĩrĩra gitũ nĩ gĩgũtuĩrio, twĩrirwo gĩtikuoneka, na tondũ twĩna ũma na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, tũtikũgarũra meciria, tũtikũgarũra ngoro citũ, na tondũ tũrathimĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ haha noho tũrathimĩire, noho twambararia moko maitũ tuoiga we Ngai. Tũticenjio meciria nĩ kĩrĩndĩ, tũticenjio meciria nĩ afarisai, tũticenjio meciria nĩ asadukai, ona bamĩrĩ ingĩ tũkana, ona ingĩ tũthinĩkania, mena ũira mũnyinyi, o wa gũtũciara tu na gũtũrera, no matirĩ na ũira wa ũhonokio witũ, mena ũira wa gũtũciara tu na wonje. Nĩ mũtũciarĩte na wonje, na nĩ wonje ũĩkaine matũra, nĩ wonje ũĩkaine bũrũri, no mũtinakũrana tũkiuma wonje-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, twakwambararia mũno, tuoiga we Ngai, tuoiga we Ngai, tuoiga we Ngai, Ngai ũtacenjagia. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrarutana, ona ti taitũ citũ irathomithania, nĩ roho waku mũtheru, nĩ roho wa Ngai mũtheru, nĩ roho waku Ngai, nĩ roho waku mũtheru, nĩ roho waku mũtheru. Twoiga ti taitũ ici irathomithania, ti marĩtwa manene marathomithania, ona ti ũtonga ũrathomithania, nĩ roho waku mũtheru. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa roho mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa rũmena, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa gũthinĩkania, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa kũmomora, twĩ ngwatanĩro na roho wa kũnyitĩrĩra iheo cia roho mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai. Ihumo citũ nĩ maciĩ na ũira witũ, no matirĩ na ũira witũ. Kuma tuoiga Jesũ nĩ Mwathani, kuma tuohorwo, kuma twahonio, matitũĩ ũndũ ũngĩ, matũĩ o gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra, ũyũ tũciaranĩirwo nake, ũyũ nĩ twĩtanĩtio nake, no kuma twahingũka maitho, matirĩ na ũira wa ũndũ ũcio. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, twoiga wĩ mũtheru we mwene ũhoti. Naguo roho wothe wa kuma kusimu, operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, magongona mothe mararutwo nyũmba-inĩ cia Freemasons, magongona mothe mararutwo rungu rwa iria kũrĩa ndamathia cikaraga, magongona mothe mararutwo nyũmba-inĩ cia Illuminati, nyũmba yothe ikarĩirwo, itĩ ciothe cikarĩirwo nĩ ahoi mĩhianano. Operation yothe yothe maki wa nduma nĩ twamĩũkĩrĩra, nĩ twamĩũkĩrĩra, nĩ twamĩũkĩrĩra. Tuokĩrĩra ũthamaki wa nduma, tuoigĩrĩria ũthamaki wa nduma, tuoigĩrĩria ũthamaki wa Saitani, twaharagania magongona mothe, twarutũrũra ndaimono ciothe ciogonoragũri ona iria itũmĩtwo kĩgongona-inĩ, twacirutũrũra rĩu, twaciugĩrĩria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
tuokerera thamaki wothe wa nduma operation yothe rathie na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ twamiugĩrĩria nĩ twamĩũkĩrĩra wĩra wothe ũrarutwo nĩ tondũ wa kũnyarithia kanitha nĩ twaũkĩrĩra nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Bararia moko maku na igũrũ. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku Ngai. Ndamatigithũkania na roho wa mwĩtĩo. Ndamatigithũkania na roho wa kwĩgũtha gĩthũri. Ndamatigithũkania na roho wothe wa njukũ. Na roho wothe wa gũthũra na kũnyarara hinya wa kĩgongona. Ndamatigithũkania naguo. Naguo gitĩri ũrĩa ndĩrarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũgitĩri andũ arĩa magĩtĩĩte. Ũgitĩri andũ arĩa matĩĩte athĩnjĩri Ngai. Ũgitĩri andũ arĩa matĩĩte kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho. Dukana rumere tandegwa ilero magerera nande oene oya diego denjo gugana mamudenya omude mondo angiora kana Ingiorio da kamea mundo sia witete na utuli ugana mamudenya omode mundo angiora kana Ingiorio da kamea mundo sia witete na utuli dia tande na guoya ge modai dange itaga maidali ge muera suigo sia komuguna nanga yoro ugana mamudenya omode mundo angiora kana Bwana asifiwe sana. Tageithio cio mũriganĩtio mwĩre karibu sana Theophilus Church Jathaine. No mũrore wega tiga kũgeithia mũndũ ũinamĩte ũguo. Okorwo ndũrĩ ũndũ ũrahithania rĩ. Mũgeithie high five ũmwĩre karibu sana Theophilus Church Jathaine. Geithio cio ũngĩ wĩ thutha waku ũmũrie nĩ ũkire ndungata. Haiya mũrio nawe wĩ gũkũ. Ngai arogĩkũrathima. Bwana asifiwe sana. Mwĩre wĩ hau na hinya wa Ngai. Wĩ hau na ũtugi wa Ngai. Geithio cio ũngĩ ũmwĩre niĩ nĩ niĩ ndĩrehire. Bwana asifiwe sana. Mwĩre nĩ niĩ ndĩrehire. Ũguo na kwagĩra ndĩrĩ o kuo. Kwarũra ndĩrĩ o kuo. Kwagĩa heho ndĩrĩ o kuo. Kwagĩa riũa ndĩrĩ o kuo. Tondũ nĩ niĩ ndĩrehire. Geithio cio ũngĩ ũmwĩre ĩ niĩ ũyũ. Nĩ niĩ ũgũcaragia. Kana no ũgwethaga. Bwana asifiwe sana.
mwathani arogocwo honokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra mwathania akĩonoka nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ũthiũ-inĩ wa Jehova egethima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra mwathania akĩonoka nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire ũhonokia-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova egethima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra mwathania akĩonoka nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire nĩ ũngĩrira nĩkĩ tondũ nĩ niĩ ndetwarire nĩ ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩ ũngĩrira tondũ nĩ niĩ
nĩohonokia-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira nĩũngĩrira nĩkĩ tondũ nĩ niĩ Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrire na mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira nĩũngĩrira nĩkĩ tondũ nĩ niĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire irathimo-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire kuohorwo-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire tondũ nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ
irĩ ũhonokia-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩ ũngĩrira nĩ ũngĩrira nĩ ũngĩrira nĩ ũngĩrira reke tondũ nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ ndetwarire twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mũrutaga o mũthenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri anyu na atumia anyu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana cianyu. Arĩa matarĩ athuri na arĩa matarĩ atumia ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wanyu. Arĩa matarĩ ciana ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩnenehete igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Ũgitĩri wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Tũrogitĩrwo nĩ igũrũ rĩerũ, tũromenyererwo nĩ igũrũ rĩerũ. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũhana. Ũgitĩri wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamwĩtĩria riri wa Ngai na ndamwĩtĩria hinya wa Ngai. Ndamwĩtĩria ũtorania wa Ngai maũndũ-inĩ mothe marĩa mũrĩ thĩinĩ wamo. Arĩa arwaru ndametĩria kũhona ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Arĩa mohetwo ndoiga nĩ muohorwo. Arĩa me kĩeha-inĩ nĩ ndamũruta kĩeha-inĩ. Arĩa mũihoru-inĩ nĩ ndamũruta ihoru-inĩ. Arĩa manyamarĩtio nĩ ndanyamarũra ngoro cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ na hinya Ngai witũ mekĩre hinya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa marĩa hinyaru marute hatĩka-inĩ cio hinyaru. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Twanengerana arĩa othe marĩ mathibitarĩ marĩ arũaru. Ndanengerana arĩa marĩ mawodi-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Arĩa marĩ mathibitarĩ atumia makĩgĩa ciana. Ndaregana na ikuũ cia ciana nyinyi. Ndaregana na ikuũ cia ciana nyinyi. Ndaregana na atumia acio kuma Labour Ward na ngoi theri na macuka matheri. Magongona mothe mararĩkĩrĩra kũrutwo mweri ũyũ. Ndaregana ciana iria ciothe iraciarwo. Ndaregana na ikuũ cia atumia makĩgĩa ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona gĩtheru, thamakĩra Labour Ward citũ, thamakĩra mathibitarĩ maitũ. Twaregana ciana ici ciĩ nda ya manyina, arĩa marĩ kanitha-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ona arĩa marĩ matũũra-inĩ. Mathibitarĩ mothe magĩagĩrwo ciana. Mĩbango ĩrĩa mũbangĩte na ihuno nĩ ndamĩkanja. Mĩbango ĩrĩa mũbangĩte na ciana nyinyi nĩ ndamĩkanja. Ndaria thakame ya Jesu Kristo. Labour Ward ciothe magongona manyu nĩ monekanĩte na nĩ mamenyekanĩte. Nĩ ndamamomora, nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa ũthamakaga mathibitarĩ-inĩ nĩ twaũng'aũrania, nĩ twaũng'aũrania, nĩ twaũng'aũrania thibitarĩ-inĩ. Twarie thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward. Thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana. Thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndũkũraga mbeũ ya mũndũ wa nja, ndũkũhunithia mũndũ wa nja. Nĩ mũrathimĩre maciara make,
twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ twarega ikuũ cia ciana nyinyi, nĩ twarega ikuũ cia ciana mathibitarĩ-inĩ, nĩ twarega atumia kũinũkia ngoi, nĩ twarega atumia gũkua matige ciana, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wewe Ngai ũtacenjagia, nawe Ngai ũtagarũrũkaga. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndũrĩ moko-inĩ ma ũruti wa magongona mohoi wa mĩhianano. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Cioho ciothe ciohoi wa mĩhianano iria andũ aku marohwo nacio, mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa Ngai wonekane, hinya wa Ngai witũ wonekane, ũtorania wa Ngai witũ wonekane, hinya wa count kũrĩa nene mathiaga, kũrĩa atongoria mathiaga makaigua maiganĩire. Twaharagania magongona mothe, tuokĩrĩra magongona mothe mohoi wa mĩhianano, twaharagania hinya wa ndaimono, twaharagania ũthamaki wa nduma, twaharagania ũthamaki ũrĩa wonekaga tarĩ guo wĩ hinya thĩ. Twaria thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria ndamacokia kũrĩ enemo, ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndetia mwaki wa roho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Njũĩ wewe Ngai, tuoiga wewe Ngai, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, na ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona ndũrĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya Ngai nyeni ithuĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ndundu ciothe ithiagwo, ona ndundu ciothe ingĩthio nĩ arĩa makoragwo matũmĩtwo na angĩ metũmĩte. Ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtirĩ ngwatanĩro na ndundu itarĩ cia kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria ũhotani wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria riri wa Ngai igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nacio iheo iria iheanagwo nĩ Roho Mũtheru nĩcio ndarekereria igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndathĩrĩria iheo cia Roho Mũtheru, amũkĩra iheo cia Roho Mũtheru, mwamũkĩre ũtungata mwerũ, mwamũkĩre ũtungata mwerũ, mwamũkĩre hinya mwerũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Arĩa mohetwo mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa me ruo-inĩ nĩ mathengetio ruo-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ Ngai tũrĩ a mwena waku, tũtũre tũkwambararithĩtie na tũkũgocithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo Jerusalemu yoero nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria,
Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ĩyoera nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai atene nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ĩyoera nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara
Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Amen. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho na guoko gwaku kũrĩo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ ũtũheaga indo nyingĩ no nĩ tũremagwo nĩ gũkwĩra nĩ thengio. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twawamũra ũrĩ wa ũruti wa magongona ma gũkwĩra nĩ thengio. Jehova amũkĩra magongona maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rehei indo cianyu hau. Ndĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo gĩwĩkĩte, ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ wĩ mwega, mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gĩwĩkĩte. Niĩ mwega Ngai nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gĩwĩkĩte. Nĩ ũtũhete thayũ wa ngoro, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ we wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gĩwĩkĩte. Niĩ wĩ mwega Ngai na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gĩwĩkĩte. Ũrathimĩte bũrũri witũ, ũgacokereria thayũ waguo. Niĩ Ngai wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gĩwĩkĩte. Niĩ Ngai wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gĩwĩkĩte. Wega nĩguo tũiga, wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gĩwĩkĩte. Ciathirĩra hau. Bwana asifiwe sana. Gĩikarei thĩ. Rĩu niĩ ti ndarenga rwĩmbo. Nĩo matarenda gwĩka atĩa? Ĩni. Inyuĩ nĩ mũkũremetwo. Aya na njuku. Ũguo nĩguo mũracuka andũ akwa. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre rathimwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ wega gũthiĩ na mbere na kũmwĩra ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana, tondũ nĩ mũtugi mwena-inĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tarĩ kĩ mũkengete ũguo? Nĩkĩ mwathakara ũguo andũ a Ngai? Kambona thiĩ nyumu. Ngai arokĩgocwo. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Niĩ ngũmwĩra oro rĩngĩ kenai, Tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ. Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ maiguo, Maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ. nĩmo Ngai atũigĩire atheru.
kuma rĩrĩa ndamenyire wega wa Mwathani Jesu, gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga wĩ muoyo, nĩkĩo nginyaga na hinya, naguo thayũ ikare ngoro-inĩ cianyu, maũndũ matarĩ mono. Nĩmo Ngai atũigĩire atheru. Bwana asifiwe sana. Harĩa anake tũrahoire ira gũkũ, twika nĩ mokire? Mekuo nĩ moke haha mbere. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Wakuje hapa mbere. Mwĩ gũkũ inyuothe. Kamũrarĩ athakate andũ a Ngai. Uguo ti bacĩri niĩ ruragia andũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ wega nĩ gwĩthurĩra njamba cia wĩra. Nĩ wega nĩ gwĩthurĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ kuma ũmũthĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa mũtũrĩre wao nĩ wacenjia na nĩ wagarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kamũrĩ aingĩ atĩ andũ a Ngai, ũkai inyuothe. Bwana asifiwe sana. Hey. Ĩno nĩ nene na nĩ thaka. Nĩmuge. Umekuja leo? Kwa hivyo hujakula ugali ya jana. Kama ungekula ugali ya jana, wewe wacha tu. Ya leo utakula. Esther nĩ waigua. Ngima atigarire. Abararia imoko kanitha wa Ngai. Ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria na nĩguo kanitha ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Andũ a githĩ ti athaka. Githĩ ti athaka. Tareke ngwĩre ũndũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire wĩra kĩbarũa twarĩhagwo ciringi 10 mũthenya. Na ngĩkorwo nĩ ndarĩtwo nĩ ndutu mũno. Ona njũgũ no ũrona harũngarĩte. Ndũkanareke njũgũ nĩkĩ atekĩraga open shoe. Nĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo ciara-inĩ icio. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩna mũthe. No ithuĩ niĩ mwena wakwa na ndarĩo nĩ tũtũ twarĩtwo ithuothe family ya Nding'ũri-rĩ. Nĩ ciacerete gwitũ. Bwana asifiwe sana. No guo nĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ. Na ithuĩ kwanja ciatũrĩagwo ndũba to ciatũrĩa nginya na gũkũ mũgongo. Ũgeciragia nake Ngai ũyũ nĩ mũgarũrania. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre kwĩ Ngai na kwĩ Ngai wĩkaga maũ. Ndũkanyarare anake aya. Mũthenya ũmwe nĩ ndagĩthire wĩra kwa mũthuri wĩtagwo Ithe wa Mbũi na ngĩruta wĩra wa kũhata kiugo. Na ngĩgũra tũratũ ta tũtũ twĩtagwo hockey. Nĩ tũratũ twarĩ twaraba. Na ndagũraga tũratũ tũu nĩkĩ? Tondũ Sunday ĩyo-rĩ nĩyo ndamũragwo. Na nĩyo ndaitagĩrĩrio maguta thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa AIPCA 1986 mweri wa 2 mweri 9. Nĩ mĩaka igana mĩthiru. The first anointing. Ngĩitĩrĩrio maguta nginya andũ a gwitũ mũciĩ makĩnegena. Ona he mũthuri maciaranĩirwo na Nding'ũri wanegenire. Akĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ nao andũ a independent no magũthekie. Ndutu-rĩ, ndutu nĩcio maramũrire maraingĩria kĩgongona-inĩ. Baba witũ akĩrũgama akiuga no igathira. Bwana asifiwe sana. Tata wĩho ũrĩa ũtũrerete akiuga no igathi. Ona tũratũ tũtũ ũrona agĩkĩra. Na nĩ mareke ngwĩre ona nĩ wariganagĩrwo ũgĩcũkũra kwa rũcinĩ. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwaria ũgakoragwo mwĩthũa nĩ woka. Na rĩa Muoyo na rĩa Roho Mũtheru.
to mwithwa wa ndutu woka ndutigithage. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogoco ndutigithagiria ona ringi ni ndariganagirwo ngang'ethia ithe itu arogoco ona murio no ndiahitithagia gucukura kwa ruci. Bwana asifiwe sana. Ona inyuguo muhana tiguo mugakorwo muri rucio, uguo muri tiguo mugakorwo muri rucio. Mwata ukorwo muranungia iratu rucio mutikanungia. Mwata gukorwo mutingiendeka no kuma rucio mukwambiriria gwitwo sa. Bwana asifiwe sana. Tondu kwi Ngai wikaga maundu, kwi Ngai wikaga maundu ki maundu manene. Mwathani arogocwo. Nie ne nie ndutete wira muritu muno family-ine ya Nding'uri no nduonekaga ni manjiraga muno na ndatua kuhiukirwo ni moi ndire muhuthu. Mwathani arogocwo. Toni ndathiaga kwenja mianga cianda-ini ciene nigetha ciana icirie. Haleluya. Na ndioragio ni mu na nĩ ndanengeragwo nyama nĩ mwarimu witũ nyinukie gwake muciĩ ngamba kũgaĩra ciana citũ we mũndũ mũgĩ nĩ mu na niĩ rũcinĩ ngona na niĩ nĩkĩ no kaba hũragwo ciana ciĩkĩte atĩa na kũu ti kũiya nĩ kuoya aya nĩ kũrĩ kuoya na nĩ kũrĩ kũi we mũtikoe. Mwathani arogocwo. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria ũira igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, magarũrĩre mũtũrĩre no macenjerie mũtũrĩre. Nĩ ũtũgeretie kũndũ kwĩruo tũgĩgakinya haha na nĩkĩo tungata ũrĩa ũtũhete ndũthiraga. Ona ũngĩgeria gũthinĩkania ndũngĩthinĩkana tondũ nĩ waku kwĩyoera, nĩ waku gwĩcagũrĩra. Ndungata ici nĩ ciaku. Ũmũthĩ nĩ tũkũmanyarara no rũciũ nĩ tũkamacaria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twoiga nĩ arathime, twoiga nĩ arathime, twoiga nĩ arathime, twoiga nĩ arathime, twoiga nĩ ohore, twoiga nĩ ohore, twoiga nĩ ohore. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Semeni amen. Tarorai ũguo mwĩre kanitha ithuĩ tũrĩ ohore. Bwana asifiwe sana. Tamerei atĩrĩ ona karĩa tũranyuire hwaĩ-inĩ ka mũico. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona karĩa maranyuire hwaĩ-inĩ ka mũi tondũ rĩngĩ ndũĩ no karaigua koguo mũndũ akĩhĩtũka. Ndũĩ gatihithĩkaga. Ti theremende gatihithĩka no nĩ ka mũi. Ugai nĩ ka mũico. Ugai nĩ ka mũico. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ amwendete. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na mũikare thĩ. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngũtũũra na ũhoro wa manyamũkĩte maeni. Matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Tĩkũrũga mana kĩoto kĩrĩa kĩahotanire. Na no kĩo kĩarĩ na Musa kĩota na Misiri. Te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Marugĩirwo nĩ Caitani makanyua na makarĩo. Tene twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega.
mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna ya matukũ 40 ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene athi thĩkũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire thĩna nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri nĩ twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega tũgũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maeni matige mwathani wao matungatĩre maeni tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane marugĩirwo nĩ caitani makanyua na makarĩo thĩ mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene athĩ tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane marugĩirwo nĩ caitani makanyua na makarĩo thĩkũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩo na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri amen hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega kei tũikare thĩ haleluya Ngai witũ aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi thĩinĩ wa thĩ harĩa tũrĩ ti Kenya ti matũũra ti kaunti nĩ thĩ yothe harĩa tũrĩ kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kĩgarũrũkĩtwo ũnene wa Ngai witũ nĩ ũgarũrũkĩtwo na ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 14 Isaia 14 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere (8:28) Bwana asifiwe sana. Nĩtwakinya hau kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ nĩgũkorwo Jehova nĩakaiguĩra Jakubu tha ethurĩre Isiraeli o rĩngĩ amacokie bũrũri wao kĩũmbe nao ageni nĩmagetonyia thiritũ-inĩ yao megwatanie na nyũmba ya Jakubu. Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ wega ũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ matukũ-inĩ marĩa tũrĩ mathaa-inĩ marĩa tũrĩ
na ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa ahana. Jehova e ihinda-inĩ rĩa kũiguĩra Mũjakubu tha kana Mũisiraeli. Na gatagatĩ-inĩ ga tha-inĩ ici ciĩna ruo, thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ marĩa twĩtĩkĩtie mũno, mabũrũri marĩa twĩriragĩria gũthiĩ, othe ihinda nĩ ikinyu, arĩa megũtirika ũhoro wa Ngai matirike ũhoro wa Ngai, arĩa mekũnyarara ũhoro wa Ngai manyarare ũhoro wa Ngai. Noguo nĩguo kũrĩ. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndarĩ thome Wednesday hĩndĩ ya Jambo Radio, no ngĩigua mũgambo ũcio nĩ ta itanaũigua ũrĩa kwagĩrĩire, na thutha ũcio no kwagĩire na mbara nditũ mũno nĩ kwaga kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno, tondũ nĩnyendaga kũrekereria ũndũ ũrĩa Ngai arenda, no ngĩra Ngai ndirĩ mũcerere, na Ngai nĩ aiguaga. Bwana asifiwe sana. Ciana cianyu nĩ ikũmũkana mũrĩ aciari, na aciari nĩ megũkana ciana. Arĩ othe na arĩa aingĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tondũ nĩ ihinda rĩrĩa rĩaririo nĩ Paũlũ ibuku-inĩ rĩa Ahibirania, na gĩtũmi kĩa Paũlũ andĩke ibuku rĩrĩa Ahibirania ehithĩte, tondũ arĩ ruo-inĩ na nĩ anogete, arĩ thĩna-inĩ na nĩ ateng'eretie akahũma. Ũguo nĩ amenyaga athiĩ bũrũri wa Hebrews, maũndũ marĩa kũrekereria nĩ mekũmenyeka nĩwe warekereria. Na kwĩ hĩndĩ mũndũ ahoyaga agathirwo nĩ hinya, kwĩ hĩndĩ mũndũ atungataga agathirwo nĩ hinya, na kwĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga ndirenda mbara ingĩ, nĩ ndanoga. No akĩmenya ndũmĩrĩri ĩno ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania nĩ ekũmĩrekereria. Na nĩkĩo andũ aingĩ matimenyaga nũ wandĩkire ibuku rĩa Hebrews, nĩ gwĩciria meciragia, ona matiũĩ gĩtũmi kĩandĩke ibuku rĩu na rĩtiandĩkwo marũa ma Paũlũ. Nĩ mbara yaritũhire, ariũ na ithe witũ, nĩ ruo rwaingĩhire na thĩna ũkĩingĩha, na hau nĩho tũrĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania nĩ riugĩte, o ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguru-inĩ ya mathagu mayo, ũguo noguo nake Mũisiraeli egũcokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Na Mũisiraeli nĩ mũndũ wothe mũigua Ngai, nĩ mũndũ wothe ũmenyagĩrĩra maathani ma Ngai, na nĩ mũndũ wothe wathĩkagĩra Ngai. Nĩkĩo Isaia arathĩte ibuku rĩrĩ nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ, na nĩ tondũ wa matukũ marĩa matigarĩtie hanini mũno moke na makinyanĩre. Nĩ ihinda rĩa Jehova kũiguĩra Mũisiraeli tha. No Mũisiraeli ũrĩa kũiguĩrwo tha nĩ ũrĩkũ? Na nĩguo metonyanirie na mĩtugo ya Akalidei, nĩguo metonyanirie na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩno ya Ngai, oda nĩ ĩrorete kũrekererio na nĩ kũrekererio. Nĩ kũrĩ andũ mekuma mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, tondũ Ngai nĩ akanwo kuo mũthenya barigici, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa kĩarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria na ibuku rĩa Ezekieli. Andũ acio makainũkaga moko matheri, atĩ kaba thare muoyo wakwa no nyinũkie Ngai wakwa, kaba ndigane na ũtonga mũnene na manyũmba maingĩ na mĩgũnda mĩingĩ ngũrĩte bũrũri wa Amerika, no nyinũke nĩ tondũ wa Ngai wakwa. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ aigire magakorwo na thĩna, Mwathani witũ aigire atĩ kwĩ ndĩgoka
andũ othe mamenane. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo merirĩre Jehova, othe nĩ maninirwo. Mũrata Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ igoka andũ othe mame. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda inyinyi mũno tũhetwo tũrĩ andũ a Ngai. Nĩ mathaa makunderu mũno tũhetwo tũrĩ andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mũkwĩrorera makiuma bũrũri-inĩ ũyũ tondũ kĩgongona kĩa ndaimono gĩkwambarara mũthenya barigici. Moige ĩhĩ nĩ twaremwo nĩ gũikara Kenya, twacoka kĩhumo-inĩ gitũ tondũ kĩgongona kĩa ndaimono nĩ kĩambarara bũrũri-inĩ. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ kũrĩ andũ mekuma mabũrũri marĩa mangĩ moige nĩ twacoka bũrũri-inĩ witũ Kenya tondũ kĩgongona kĩa ndaimono nĩ kĩambarara bũrũri-inĩ ũyũ, na kũrĩ matekũinũka arĩa metonyanĩtie na ndũrĩrĩ, arĩa metukanĩtie na ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tũmenye rĩrĩ nĩrĩo ihinda, rĩrĩ nĩrĩo ihinda Jehova Ngai acirĩire gwĩka andũ ake wega. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai amũrĩte acokererie Mũisiraeli nguruwe-inĩ ya mathagu make. Bwana asifiwe sana. Na Kenya nĩ ya mũhĩrĩga wa Isiraeli. Nĩ kwagagio yagagagio nĩ ateti na atongoria. Ũyũ ti bũrũri wa kũhandwo kĩgongona kĩa dragon. Ũyũ ti bũrũri wa kũhandwo kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ũyũ nĩ bũrũri wĩna kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Wĩna kĩgongona kĩa Ngai ũrĩ hinya. Kĩgongona kĩa Ngai ũhotaga. Na thamaki yothe na thĩ yothe nĩ mekwĩrirĩria gwĩtanio na kĩgongona kĩrĩa kĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ingĩtwo hithũrie hitho ndingĩhithũria ona ingĩrathwo matũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga nĩ gũkorwo Jehova nĩ akaiguĩra Jakubu tha. Angĩkorwo wĩ wa mũhĩrĩga wa ũhonokio wa kũhonokio nĩ Ngai, ikara ũhonokio-inĩ. Angĩkorwo wĩ wa mũhĩrĩga wa gũkũũrwo nĩ Ngai, ikara ũkũũri-inĩ ũcio. Tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai ahumbe kanitha wake riri. Ihinda nĩ ikinyu Ngai acokanĩrĩrie Mũisiraeli ũrĩa wĩ wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ turatwarana. Na andũ aya a Isiraeli, mũndũ wothe Mũisiraeli nĩ mũndũ wothe ũrarũgama na akarĩrĩria kanitha wa Jesu Kristo. Warĩrĩria kanitha wa Jesu Kristo wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, rĩu ti bangi gũtũma ndipotwo. Rĩu ti ndawa cia kũrebia gũtũma mũndipotwo. Andũ a Ngai na mũthikĩrĩrie na mũnjigue nĩ kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ turatwarana. Ona ti ũndũ o wothe ũgũtũma ũcokio bũrũri-inĩ waku, nĩ kiugo gĩkĩ. Rũhiũ nĩ rũnore. Mahiga ma kũhũra Stefano nĩ mathagathage. Matangi ma kũruga Johana nĩ maharĩrĩrie. Ona maguta ngwĩciria nĩ mathĩtwo makoima mbarĩki-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ a ndũrĩrĩ nĩo makamoya mamacokie kũndũ kwao. Nao andũ a nyũmba ya Isiraeli mamegwatĩra matuĩke ao. Maikare o kũu bũrũri wa Jehova, nĩguo matuĩke ndungata ciao cia arũme na cia airĩtu. Na rĩrĩ, nĩ gũtaha magataha andũ arĩa
andũ arĩa mamatahĩte tene macoke gwathaga andũ arĩa matũire mamahinyagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩa rĩkinyĩte andũ aitũ na mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Mũisiraeli ũrĩa wothe ũtarũgamĩte wega nĩ egwĩtukania na ndũrĩrĩ ici na nĩ ekũnyitanĩra na ndũrĩrĩ. Nake Mũisiraeli nĩ gũtahwo agatahwo, atonyanio na ndũrĩrĩ ici na matukane na magwatane maikare o kũu bũrũri-inĩ wao, tondũ nĩ metĩkĩra igongona cia Ngai wao, tondũ nĩ metĩkĩra hinya wa kĩgongona kĩa Ngai wao. Na ndarũthĩrĩria, Bwana asifiwe sana, ndirona ũndũ ũcio ta wĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. No we wetĩkĩra kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, no rũgame na Ngai, no rũgame na wĩtĩkio waku, no rũgame na maathani ma Ngai 10, igũrũ nĩrĩo rĩgũkũrũĩrĩra. Ona ti kanitha, ona ti mũtungatĩri waku, igũrũ nĩrĩo rĩgũkũrũĩrĩra, tondũ nĩ kũmathia rĩramathia riri wa Mũrungu. Na riri wa Mũrungu ndũkuoneka mĩtĩ-inĩ, hinya wa Ngai ndũkuoneka nyamũ-inĩ cia gĩthaka, ũtorania wa Ngai ũkuoneka kũrĩ we. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ihinda nĩ ikinyu Ngai ehererie kĩgongona gĩake thĩna wa menyamarĩko. No nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩkinye, nĩ ũrabatara ũkorwo wĩiguĩte, nĩ ũrabatara ũkorwo wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo, tondũ nĩ ihinda inyinyi mũno riri wa Ngai ũkũrekererio, nĩ ihinda inyinyi mũno ũtugi wa Ngai ũkũrekererio, tondũ kũguũranĩrio kwa mũrũ wa mũndũ kwĩ hakuhĩ. Mwathani arogocwo. Gũcoka kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akĩgĩra kanitha kwĩ hakuhĩ. Ũguo maũndũ marathiĩ matengerete. Nĩ tũthomete mũno na inyuĩ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Johana wa kũguũrĩrio. Na rĩrĩ rĩtarĩ ihinda rĩrĩa Johana arutire ũira. Chapter 1 nginya chapter 20 arĩ o kĩoneki-inĩ na arĩ o ũguũrio-inĩ, ndoimĩte arutĩte ũira wa thĩ ĩrĩa arĩ na thĩ ĩrĩa atigĩte. Ndoimĩte arutĩte ũira wa igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Bwana asifiwe sana. No harĩa athire kũhana ta ararĩkĩrĩria wĩra, agĩtaũkwo nĩ maũndũ mothe marĩa ekuonagio nĩ mũraika wa Ngai, marĩa gũtaragĩrio nĩ mũraika wa Ngai, akĩruta ũira akiuga nĩ niĩ Johana. Nĩma nĩ ndona kwĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Amuona igũrũ rĩrĩa ndona rĩa mbere rĩ, nĩ gũthenga rĩthire. Ona thĩ ĩno ndona njerũ rĩ, onayo no gũthenga ĩthire. No thĩ rĩ, nĩ gũtigwo na mũgambo. Igũrũ rĩrĩ rĩerũ rĩ, nĩ rĩgũtigwo na mũgambo. Atĩ naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro gĩetĩkĩrwo, nyũmba cia andũ kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio, kĩeana kĩ nĩakoya kĩhotwe oe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ enyitie ta njũgũma ya ũthamaki.
nĩakoya akĩho tweoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ anyitie Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ Johana aiguire nĩguo andĩkire thĩinĩ wa ngoro yake. Nĩ mũgambo ũrĩa aiguire, na mũgambo ũrĩa ũiguĩte wa kiugo kĩa Ngai nĩguo gũgũtongoria, tondũ nĩguo wĩ thĩinĩ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Nake Timotheo akĩandĩka akiuga ũhoro ũcio tũthomaga wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩgetha ũgĩe na kĩhoto na kĩguni gĩa gũteithia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mwathani arogocwo. Ta rũga mwena ũyũ ũngĩ wa kũguũrĩrio 14 ũingĩre thĩinĩ wa raini ya 24. Nĩtwakinya hau Isaia 14:24 wambe ũtigane na mwena ũcio nĩ ndĩroka guo. Isaia 14:24 nĩ mwakinya hau ugai ameni. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte akoiga atĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa ndĩcirĩtie ũguo noguo gũgakinya, o naguo ũndũ ũrĩa nduĩte gwĩka-rĩ noguo ũgaikara ũrũmĩte. Ũndũ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka ũgũikara ũrũmĩte. Akorwo Ngai aroiga nĩ hĩndĩ ya kũiguĩrĩra Mũjakubu tha kana Mũisiraeli tha, ĩtĩkia ũndũ ũcio nĩ mũrũmu. Na nĩgetha ũkorwo wĩ tha-inĩ ici cia Ngai-rĩ, haleluya, ndũgĩikare wĩiguĩte na ũikare ũhonokio-inĩ wa Ngai, tondũ ũndũ ũrĩa Jehova acirĩire gwĩka ũndũ ũcio no egwĩka, no gũikara ũrũmĩte. Tacoka hau rũgongo kamũra-inĩ ga 20. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. We ndũgathikwo tao nĩ gũkorwo nĩ waninire bũrũri waku ũkĩũragithia andũ aku, mbeũ ya ekinaĩ ndĩkagwetagwo ona tene na tene. Mwathani arogocwo. Wĩ Mũisiraeli, na nĩtũgũcoka tũikũrũke haha ũguo kamũra-inĩ ga 29. Wĩ Mũisiraeli, tiga gũkana Ngai waku. Wĩ Mũkenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mũnjigue, ririkanai bũrũri ũyũ wĩna kĩgongona kĩa Ngai. Ndũkae gũkana, ũthikanĩrio na andũ acio, ũtaranĩrio na andũ acio nĩ tondũ wa mawaganu mao, nĩ tondũ wa mahĩtia mao, nĩ tondũ wa mawĩko mao marĩa mataragocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Kaborekie maũndũ mothe uge nderirĩria Ngai, nderirĩria gũtũũra na Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 30 ũmenye we ũtarĩtwo ha. Mũndũ ũgwĩtwo Mariamu aciarire irigithathi rĩake, atũmĩtwo nĩ Ngai, athurĩtwo nĩ Ngai, no rĩgĩkorwo tirio irigithathi rĩa ũthĩnjĩri, no nĩrĩo irigithathi rĩa ũhonokio. Mwathani arogocwo. Jesu Kristo niwe irigithathi rĩa ũhonokio. Naguo ũhonokio ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, nĩ ũrĩa ũitĩirwo thakame, na waũkana na waũkararia, waregana na ũrigithathi ũyũ, Bwana asifiwe sana, ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai ũrĩa ũracokanĩrĩria Mũisiraeli, tondũ ihinda rĩa tha nĩ ikinyu. Ndika nĩ wĩharĩirie kũiguĩrwo tha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 30 Isaia ĩyo, na nĩtũgũcoka tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ. Irigithathi rĩa mũthĩni nĩ rĩkona irio cia kũrĩa, na mũndũ mũkĩa akomage atarĩ no rĩrĩ rũciaro rwaku nĩngeka atĩa?
Rekei tuthome wega. Nĩ ngarũraga na ng'ara onamo matigari ma andũ aku. Bwana asifiwe sana. Matigari ma wĩra wa Ngai nĩ mekũhonokio. Arĩa matekwĩingĩrania na ndũrĩrĩ, arĩa matekwĩgwatania na ndũrĩrĩ. Irigithathi rĩaku, Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũreka rĩrĩa na rĩkĩ atĩa? Nĩ ekũreka rĩrĩa na rĩkĩ atĩa? Irigithathi rĩokĩra ha? Irigithathi rĩokĩra ha? Irigithathi, kiugo irigithathi nĩ kiugo kĩritũ, no nĩ ũhonokio. Tera ũcio mũriganĩtie, irigithathi nĩ ũhonokio. Ta mwĩre irigithathi nĩ ũteithio mũnene. Ti andũ aingĩ manyararaga marigithathi mao. O nawe ndũnyararaga irigithathi rĩrĩa rĩgũkuĩte. Na ũngĩona mũndũ ũranyarara irigithathi rĩa nyina kana rĩa ithe, na gũtirĩ irigithathi rĩa mũndũ mũrũme, ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Gũtirĩ mũndũ rũme wĩ irigithathi. Maandĩko matiarĩtie ũguo. Maandĩko maragia ũhoro wa irigithathi rĩa mũtumi. Kana tiguo? Hau anga nĩ mwagĩa nganja. Irigithathi rĩothe nĩ rĩa mũndũ wa, na nĩ rĩa kĩndũ gĩothe kĩa mũndũ wa nja. Ng'ombe nĩ rĩ irigithathi na mũndũ rũme ndarĩ irigithathi. Ng'ombe nĩ rĩ irigithathi no mũndũ rũme ndarĩ kĩ? Mbũri nĩ rĩ irigithathi no mũndũ rũme ndarĩ kĩ? Tondũ Mũisiraeli erirwo nĩ Ngai arutĩre Jehova Ngai igongona rĩa marigithathi mothe, nginya na ma ng'ombe, nginya na ma mahiũ mao, na magĩathĩka. Irigithathi nĩ rĩrĩ hinya warĩo, na nĩkĩo Mariamu nda-inĩ yake ndangĩakorirwo akuĩte ndengĩ. Nĩgetha irigithathi rĩrĩ rĩhote kũgĩa na ngoi ya gũkua Mũisiraeli, rĩhote kũgĩa na hinya wa gũkua Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũngĩciria ũhoro wa your brother ũrĩa mũkũrũ kana your sister ũrĩa mũkũrũ, aingĩ aitũ ona magire gũthoma nĩ tondũ waku. Na wathomithio ndũmuonaga tarĩ mũndũ. Tarĩu twaheagwo rũgano rwa mũndũ gwĩtwo the late Kibaki Emilio, mũthamaki ũrĩa ũĩkaine na gwaka bara Kenya, no nĩ akuire. Mwanake wao ũrĩa watũmire agathoma rĩ, atũraga na gambut, tondũ nĩ etĩkĩrire gũkua ihĩĩ cia nyina. Nĩ tũratwarana? Nĩ tũranyitanĩra? Nĩ etĩkĩrire gũkua ihĩĩ cia nyina. Bwana asifiwe sana. Nawe wagĩthoma ndũgakĩriganĩrwo nĩ ota Kibaki, Ngai aroteithia bamĩrĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Aingĩ aitũ mathoma nĩ mariganagĩrwo nĩ marigithathi, na nĩkĩo tũmawona na makĩgĩa na irumi. Ndũndarĩre, ai mĩnogere wanogire wona niĩ ngĩkũrĩha na ũnyonage o gũkũ. Ona aciari githĩ to marumagwo. Ndũtare nĩ ngere nĩ cigana ndongire. Niĩ ngũrĩ, ĩro ũcio mũriganĩtie tiga ũtũrĩka. Irigithathi rĩa thĩ nĩ Jesu Kristo. Na rĩna ruo na Mũisiraeli wothe ũĩ gwĩ thakame yaitĩkire na ndaraikara rungu rwa thakame. Irigithathi rĩrĩ rĩa Ngai rĩna ruo igũrũ rĩa mũndũ o wothe ũroimbũra na akoiga Jesu nĩ mwathani, no ngoro-inĩ tiguo. Nĩkĩo Isaia aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha na akũhe ihinda rĩngĩ tondũ mahinda nĩ mathiru. Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha na akũhe ihinda rĩngĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria Mũisiraeli. Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha na akũhonokie tondũ irigithathi rĩrĩa rĩagũkuire rĩatigĩrĩire wĩra nĩ warĩka harĩa mũtharaba-inĩ. Irigithathi rĩa ũhonokio, irigithathi rĩa ũkũũri rĩrathĩnĩka nĩ tondũ wakwa, rĩrathĩnĩka nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taguria na haha ũguo tũrĩkie na raini ya 32, tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Isaia 14:32. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, arekio a rũrĩrĩ rũu magagĩcokerio atĩa?
magacokerio ũũ atĩ Jehova niwe ũtũmĩte Sayuni rĩke atĩa. Nĩtũranyitanĩra. Niwe ũtũmĩte Sayuni rĩkwo atĩa. Na thĩinĩ warĩo monaga ha gwĩka atĩa. Haleluya. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ nĩho he maĩ. Tereke tusome ithuothe Isaia 14:32. Tathi na mbere hĩndĩ ĩyo. Ikamũrathoma tarĩ gĩthũngũ mũrathoma. Kiuge thutha wakwa handũ ha gũthioma ihinda rĩtarĩ ikinyu. Hĩndĩ ĩyo rĩ, arekio a rũrĩrĩ rũu magagĩcokererio atĩa. Bwana asifiwe sana. Magagĩcokererio atĩa. Gĩkĩ nĩ kĩũria mũndũ gwĩtwo Isaia oririo nĩ andũ metagwo Amoabi. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeretwo thĩinĩ wa Thaburi. Amoabi makĩũria kĩũria gĩkĩ. Atĩ nao makĩng'ethera Isaia. Makĩaya kwenda kũmũcirithia. Hĩndĩ ĩyo ratwĩra Isaia rĩ, andũ a rũrĩrĩ rũu magagĩcokereria atĩa. Magacokanĩrĩra atĩa. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Tera ũcio mũriganĩtie magacokererio ũũ. Mwĩre na hinya. Unakĩara ti Isaia ũtũmĩte Sayuni yako. Ti Jeremia ũtũmĩte Sayuni yako. Ti Gĩthire wa Nding'ũri ũtũmĩte Sayuni yako. Nĩ mũrĩgĩte kũingatwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ona tiwe ũtũmĩte Sayuni yako. Sayuni yakĩtwo nĩ Jehova nĩ tondũ wa andũ arĩa athingu na atheru. Ona ti athamaki matũmĩte Sayuni yako. Ona ti andũ arĩa mehinya matũmĩte Sayuni yako. Bwana asifiwe sana. Sayuni yakĩtwo. Korwo ti Jehova ya wakĩte Sayuni, we kwanja tae ndũngĩingĩra. Ngone niĩ ndĩ mũrango-inĩ nĩ ngwĩkĩra X. Bwana asifiwe sana. No rĩu nawe nĩ ũrataranĩrio na rũruka rũrũ rwa Ngai na mũhĩrĩga ũyũ wa Mũisiraeli ũyũ ũraiguĩrwo tha nĩgetha ũingĩre Sayuni. Korwo nĩ mabũrũri maya mehinya marorio na korwo nĩo makĩte Sayuni, gũtirĩ Mũafrika ũngĩingĩra. No rĩu tio. Ngatĩĩa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Sayuni yakĩtwo gĩtina-inĩ kĩrũmu kĩa ũhonokio. Sayuni yakĩtwo gĩtina-inĩ kĩrũmu gĩa thayũ. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Tũnyũmba tũu tũigua tũthondekagĩrwo rĩ. Ndũmwĩre ũguo. Tiwe ũtũmaga twakwo nĩ Jehova wakaga. Ona tiwe ũraka we nĩ gwakĩrwo ũreka atĩa. Ona nĩ gwakĩrwo ũreka atĩa. Atĩ Jehova nĩwe ũtũmĩte Sayuni rĩakwo gĩtina kĩrũmu. Na thĩinĩ warĩo, haleluya, nduge ameni, nĩho andũ ake arĩa anyarire monaga ha kũũrĩra. Ũguo honokio. Bwana asifiwe sana. No nginya ũnyari. No nginya ũmenwo. Kwanja gĩkohonokaga wende kwendwo nĩ andũ. Nĩ ũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa anyaririre kiugo kĩa Ngai, andũ aya mathagathagĩirwo mahiga ma gũikĩrio a Stefano, andũ aya mathagathagĩirwo kũhingĩrwo makanitha tondũ nĩ mekũhingwo, mekwambĩrĩria na kũu mabũrũri ma nanja. Bwana asifiwe sana. Na mathondeke new design. Andũ korie menyeire kũtona nĩguo mwendete. Ciũria ingĩ ona nitangĩkĩhota gũcokia. Rĩu ũngĩnjũria ũguo nĩ atĩ ona ingĩthiĩ igoti-inĩ rĩu ingĩcira atĩa.
tiga Sayuni ejirĩrĩre rĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Uhorera Jesu ituruhi. Sayuni ndirakwo ni andu aria mari hinya na ndiakitwo gitina-ini kirumu kia mabururi maria mari igweta. Sayuni yakitwo na guoko kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Oguo tondu niwe uthuritwo muthenya wa umuthi na niwe wamuritwo wi Muisiraeli muthenya wa umuthi, ikara uthingu-ini na utheru-ini wa Ngai, ikara kiugo-ini kia Ngai. Itanjira rumena rugitumo uhingiririo. Tanjira tene hathara. Ucio nake ni oka muno. Na nĩ mane hathara. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũikaraga twĩkene. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie gwatuĩka nĩ hathara. Ũguo nyenda tu. O ũguo ndariĩ nye. Bwana asifiwe sana. Handũ ha hathara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Jehova niwe ũtũmĩte Sayuni rĩakwo. Na rĩakwo gĩtina-inĩ kĩrũmu nĩ tondũ wa andũ arĩa mekũnyarirĩka. Tiga gwĩtigĩra. Nĩ tondũ wa kũnyarirwo nĩ ũhonokio. Na tondũ nĩ ũhetwo ihinda. Laini ĩno ya mbere 14. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jehova nĩ arakũiguĩrĩra tha. Wĩ Mũisiraeli. Wĩ mũgeni. Wĩ mũtũri wa gũkũ. Jehova nĩ arakũiguĩrĩra tha. Na nĩ akũhete ihinda. Hallelujah. Oguo nĩ ihinda rĩaku ũrũgame na wĩmenye na wĩtaũkwo. Reke tũrũge hanini tũingĩre haha Jeremia 18 ndore kana nĩ hoĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eni nĩ ho ndingĩhĩtia mũno. Ti hathara haha, ti hathara. Taingĩra laini ya gatatũ. Bwana asifiwe sana. Taingĩra Isaia 18 verse 3 na wĩra ũcio mũriganĩtie haha ti hathara. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtũũraga mabũrũri mothe ma thĩ. Isaia 18:3 kama gwethete ku njugire Jeremia nĩ anyingĩrĩte handũ nĩ Isaia sorry. Niĩ na niĩ ngane hathara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ndoiga Jeremia nĩ tũrĩ Isaia. Nĩ Isaia 18:3. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtũũraga mabũrũri mothe ma thĩ. O inyuĩ atũũri a thĩ yothe. Hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ, kĩhandwo irĩma-inĩ rĩ. Ta nĩ mũgacũthĩrĩria mwĩonere. Na rĩrĩa karumbeta gakahuhwo rĩ. Ta nĩ mũgathikĩrĩria mwĩiguĩre. Bwana asifiwe sana. Mũgathikĩrĩria mwĩiguĩre ũhoro ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ karumbeta ka ũũru gekũhuhwo. Na nĩ kũrĩ karumbeta ga gĩkeno gekũhuhwo. Nĩ kũrĩ karumbeta ka ihonokero gekũhuhwo. Bwana asifiwe sana. No kũrĩ coro kwanĩrĩra wa gũthatia wĩra ũyũ. Na to gũkũ Kenya, mũtigatuĩre Kenya. Nĩ thĩ yo. Ndĩrerire atungatĩri angĩ handũ tũrarĩ mũthenya Thursday kana Wednesday. Andũ monaga thĩ ta ĩrambĩrĩria gũthira kwao. Ndiramera kiugo kĩa Ngai kĩrahinga thĩ yo. Kiugo kĩa Ngai kĩrahinga kĩ? Thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkuoywo na igũrũ rĩ, kwĩrwo enough is enough. Gũtirĩ rĩtwa kanitha hĩndĩ ĩngĩ. Gũtirĩ kũrũmĩra maathani ma Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Kau no karumbeta. No nĩ kũrĩ na karumbeta kangĩ ũrabatara kũigua. Ka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Karumbeta gakahuhwo. Tũgĩtonya
tukarugaga na raika. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria haha. Ewetagwo atia? Samuel Gitau. Samuel Gitau ni tugetwo. Samuel Gitau. Lucy Njoki. Peter Njuguna. Na mumenye iguru gutire nickname, gutire Irungu Junior. Nĩ marĩtwa me? Yetagwo atĩa rĩa Gĩthũngũ? Paulo Irungu nĩ atete macaria. Paulo Jehia. Te Jehia. Ngai nake hanaga atĩ. Ti Irungu. Nĩ tũgetwo na marĩ. Paulo Jehia. Peter Mokorino no gũtirĩ nickname. Nĩ marĩtwa marigane. Bwana asifiwe sana. Peter Njau. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu gũtirĩ nginya mama fulani. Nĩ tũgetwo. Mama Rogers. We waigua ũkĩmenya ũgoke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ rĩu wĩhokeku. Haleluya. Nĩ tũgetwo na marĩtwa. Tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Alafu ahunjia makoragwo magĩciria atĩrĩrĩ atĩ magakorwo front line. Tũgakorwo tũrĩ raini-inĩ ya andũ. No menye hunjia tondũ nĩmendete gwĩtwo macera makanitha-rĩ magakorwo makĩambararia mũtwe atĩa. Kũu ti ũguo nĩ ũkinde. Weterere rĩtwa rĩaku rĩke atĩa. Nĩ ũrĩ warigania na mũhunjia mathiko-inĩ. Alafu gũtinaheana kũgeithanio. Aikara getereire no kũrĩta. Ona nĩ kũigua wega Mwathani witũ Jesu Kristo akainũka arakare. Ũgeciragia nĩ kĩeha no nĩ tondũ ndanaheo handũ eke atĩa. Ageithanie. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgetwo na marĩtwa. Tũgĩtonya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũthamaki wao. Ũguo karumbeta nĩ gekũiguĩka. No andũ aya hinyĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ũkĩaga gĩa kũrĩa gĩa kũnyua nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ũkĩhĩanĩrio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Sayuni yakĩtwo nĩ tondũ waku. Namo marĩtwa maku nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai arogũtũria ibuku-inĩ rĩu. Alafu gũkũ Kenya nĩ bane. Nĩ kũrĩ mũndũ arĩhagia arorerwo kana. Kũrĩ ahunjia marĩhagia. Ũrorerwo kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩkĩ atĩa. Nĩ mwamakorereire. Nĩ mũmaiguĩte. Haiya. Tero cio mũriganĩtie Kenya si hami. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ahunjia merebo igũrũ. Atĩ nginya nĩ maguũrĩrie andũ arĩa mekũingĩra muoyo-inĩ wa tene na kĩ. Rĩu nĩgetha kũrorere kana rĩtwa nĩwe prefect. Nĩgetha kũrorere kana rĩtwa rĩaku rĩho-rĩ. Ũkaruta magana maigana. Na rĩaku rĩakorwo rĩtirĩ ho-rĩ. Na nĩ ũrenda rĩingĩre nĩngi. Nĩigana marenda rĩao rĩingĩre. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩakorwo rĩtirĩ ho na nĩ ũrenda rĩingĩre nĩngi. Ũguo nĩguo. Aya ti atare ũthamaki-inĩ ũyũ. Tondũ nĩo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Isaia. Ona thĩinĩ wa Jeremia-inĩ ũcio ngũgwetete. Matirathaga na matirekagĩrĩrio nabii matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Na Ngai oigĩte ndamoĩ na ndametĩte.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niturathie wega. Uguo twi thiini wa Isaia 14:32 mandiko makoiga hindi iyo ri arekio a ruriri ruu magagicokererio atia. Kiu ni kiuria. Magacokererio ati Jehova niwe utumite Sayuni riki atia. Na tondu Sayuni ni riakitwo ni tondu wa ritwa riu riaku. Na tondu niwe uthuritwo muthenya wa umuthi na Jehova ni aroiga ni egukuiguirira tha wi bururi-ini waku kiumbe wi itura-ini riaku kiumbe tiga kwagaga kindiria haria uri. Ni turanyitanira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni tugetwo. Arafu haha nigetha haingirane wega ri mwathani arogoco bai mutige. Ni urenda menya ritwa riaku wega. Ingira M-Pesa-ini yaku. Kana ingĩkĩrĩmenya atĩ ũngĩtarakĩenda register. Aya mana kũruta. Ngai aromũteithia. Bwana asifiwe sana. Ritwa rĩaku na rĩngĩriga itũra-inĩ rĩanyu rĩũĩkaine Jerusalemu ũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ no ũkona Ngai. No ũgatũrania na Ngai. Tareke tucoke na hau ũguo thĩinĩ wa Jeremia wa Isaia 18 na mũtikanduĩre na Jeremia nĩ ibuku rĩrĩa ngathomete rĩkaingĩra mũtwe mũno. Laini ya gatatũ. Atĩrĩrĩ inyuĩ mũtũraga mabũrũri mothe ma thĩ. O inyuĩ atũri a thĩ yothe. Hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ kĩhandwo irĩma-inĩ rĩ. Ta nĩ mũgagĩcũthĩrĩria mwĩonere ũhoro ũcio. Na rĩrĩa karumbeta gakahuhwo rĩ. Ta nĩ mũgathikĩrĩria mwĩiguĩre ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthie mugendi wa kana laini ya kana Isaia 18. Nĩgũkorwo Jehova ahete ũhoro akoiga atĩrĩ niĩ rĩ nĩgwĩkirĩra ngekirĩra oro ũguo ki mwathani wakwa. Bwana asifiwe sana. Na ndĩ o kũndũ kũu gwakwa kũrĩa ndũraga rĩ njũthĩrĩrie ndĩonere maũndũ ndĩrorere ihenia rĩa riũa hĩndĩ ya ũrugarĩ mũtheri ona kĩbii kĩa hĩndĩ ya ũrugarĩ wa magetha-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tera ũcio mũriganĩtie Jehova nĩ atũiguĩrĩire tha. Na tondu karumbeta ka ũru no gekũhuhwo Ngai he matu ma kũigua karumbeta kega na ũhe matu ma gũkũrana karumbeta kega nĩgetha ndikarahũrwo nĩ karumbeta ka mũcukani. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha. Ngai ũyũ nĩ akũiguĩrĩire tha. Wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ menyerera mũno tondu kiugo nĩ kĩgarũre. Menyerera mũno tondu hĩndĩ nĩ yakinya na no nginyu kiugo gĩkĩ gĩteng'eranio nakĩo. Hĩndĩ ĩmwe mĩtambo-inĩ ngĩaria na ndathomete kiugo gĩkĩ Isaia 14. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya na no nginyu ahonoki mateng'eragio ta ngui ĩrĩte kĩ. Na rĩu niĩ macirindikio nĩ matono nĩ teng'era. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya makanitha mahĩtanwo namo na nongi hĩndĩ ĩyo nongi he hĩndĩ ĩgũkinya ona ugage Jesũ nĩ mwathani na mĩheehũ tondu wanĩrĩra nĩ wabutwo wĩra kũrĩa wĩkaga atĩa. Ugage Jesũ nĩ mwathani ũgĩthiĩ kũgũra nyeni tondu nginya mama mboga nĩ wa mwena ũrĩa. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩgũkinya na no nginyu he hĩndĩ inani anga nĩ ndĩangaga chance ingĩanga nĩ ũndũ wanyu. He hĩndĩ ndĩraharĩrĩirio gathabarĩ we na
gakirika. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkũhitha nĩ ndagũrĩte thuti ici na iratũ pia ici wadi ndĩraciĩkĩra. Bwana asifiwe sana. No atungatĩri arĩa manjĩtĩte makĩheana condition ta makawe wĩ mũndũ wa Ngai. You are truly man of Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũragwĩta gũkũ na tondũ ndĩ man of God ndĩrathiĩ with condition. Number 1, gũkũ ũngĩũka ũngĩenda kũgĩa tũindo wega tiga kuga nĩmekemea shetani ndaharagania mago. Ndĩraririkana atĩrĩrĩ githĩ tiguo njĩkaga, githĩ ndigũkĩoherwo kũu handũ handĩ mũtũmagĩre prayer request ndĩthero cia kwenere githĩ tingĩndagindĩrie gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndamera ndingĩhota gũtungata na condition na ndingĩhota gwathwo ũrĩa ngũtungata tiga rĩu inyuĩ ona andũ akwa njatha-inĩ kana mũnjĩraga ũrĩa ngwĩka. Bwana asifiwe sana. Kiuga kĩrĩ kĩama ko taramenya kwĩ makanitha ũngĩthiĩ wĩ mũtungatĩri ũkandĩkĩrwo karatathi gakinyia hau na gao gakaigirwo nĩ share ehiũrĩtie. Bwana asifiwe sana. By the way, ona kũhunjia kũndũ tararorerwo mathaka mũira ihinda rĩthire nĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutikwĩikia condition-inĩ cia maũndũ atĩ nĩgetha tũiguĩke nĩ tumagari. Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Reke tũthome laini ya 3 Isaia 14. Nĩ mwanyita maandĩko macio tũthomete? Nĩ mũrandĩka? Nĩ mũrandĩka? Na hera indi ndarũga no nĩ ngũmĩcokera baadaye. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 14 verse 3. Na nĩguo wakinya atĩrĩ atĩ mũthenya ũrĩa Jehova agakwehereria kĩeha kĩrĩa ũrĩ nakĩo na mathĩna maku na gũtigithie wĩra wa hinya ũrĩa warutithagio. Narĩo nĩwe ũkoina mũthamaki wa Babuloni thimo. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩo ũkoina mũthamaki wa Babuloni kĩ? Ĩno uge atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wahinyanagĩrĩria tene anatiga? Tareke ngwĩre haha nĩ ũtugi wa Ngai na nĩ hinya wa Ngai. Atĩ kaĩ mũndũ ũrĩa wahinyanagĩrĩria tene na tiga kũhinyanĩrĩria. Tareke ngwĩre kwĩ hĩndĩ gũkinya mwĩrorere ndege ikĩrandi bũrũri wanyu. Arĩa nĩ ang'ani arĩa mathiĩte Amerika mĩaka 20 mũndũ aroka na kĩmama gĩtheri. Tondũ ihinda nĩ rĩkinyire rĩa Mũisiraeli gũcoka nĩrĩ. Kaĩ kũndũ kũrĩa twanerirĩria gũthiĩ tũgatuĩke ngombo itũra rĩrĩa rĩanahinyanĩrĩria kaĩ rĩanatiga kũhinyanĩrĩria. Tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Tondũ hinya wa Ngai nĩ wĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kaĩ mũndũ ũrĩa wahinyanagĩrĩria tene anatiga kũhinyanĩrĩria. Tau nĩ ndĩroragĩra siasa cia thĩ ngamenya ũgorwo nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Putin wa Russia harĩa kinyanĩtie na Ngai na thĩ. Ngamenya kũrĩa Kamala maratwarana ũguo na mũndũ ũgwĩtwo Trump. Nĩ buataga tondũ nĩ maandĩko makoragwo makĩhi. Nĩ maandĩko makoragwo magĩka atĩa? Ndibuataga atĩ tondũ nĩ nyendete siasa. No buataga nĩgetha amenye harĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngamenya mwĩtĩo wa andũ aya revo yao rĩ ũkinyĩte ha. Tondũ nĩ monaga nĩo mũico na nĩkĩo igua makĩĩta super power. Hallelujah. He hĩndĩ gũkinya Mwathani arogocwo mabũrũri maya mothe tũinamagĩrĩra tũmainĩrie mũtwe. Kaĩ Babuloni na nĩguo mwana twĩtĩra na nĩguo mwana tũhinyĩrĩria kaĩ nĩ mwahinyĩrĩrio. Na mekwambĩrĩria gũkaya moige nĩ mũroya mawĩra manyu. Nĩ mũroya mawĩra mao. Bwana asifiwe sana. Na mambĩrĩrie kũnege. He hĩndĩ gũkinya
itũra rĩrĩa rĩothe itũgĩru rĩambĩrĩrie kũhatĩrĩrĩka. Nawe nĩ ũgũkorwo ũkĩonera na maitho maku na nĩ ũkuga hĩ na nĩ matindero. Gũtirĩ ũndũ ũtathiraga. Ngai akĩharũrũkia mwĩtĩo wa thĩ ekwambĩrĩra na thamaki acio marĩ igweta. Na hau ndingĩtigĩra ngiuga ũguo nĩguo kũ. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ na nĩ tene ona thamaki anyua bũrũri wanyu rĩ nĩ mũrĩmenyaga nĩ amwena ũrĩkũ ona mũterĩ nĩ ndamwĩrĩte ũguo. Ngĩmwĩra ona thĩ ĩno ya Ngai nĩ mũkũmenya mũthamaki ũrĩa rĩ atungataga Ngai wa igũrũ. Mũthamaki ũrĩa rĩ atungataga Ngai ya thĩ. Mũthamaki ũrĩa rĩ Bwana asifiwe sana ndainamagĩrĩra Ngai wa Isiraeli. We ũkamenya na ũgaki. Na ngĩmwĩra saini ya mbere nĩ bũrũri kũhĩtũkia hiko cia arũme kwa arũme ũgakunya mahi ugai amen. Alafu hau ona ndirĩ kũndũ ndatwarirwo ndikĩkana. Okay. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihinda iki ũhoro ũrĩa wĩ wa mawĩke atĩa wario na wonekane. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta gĩthikĩrĩrie na ũigue. Ũndũ ũrĩa ũharĩrĩirio thĩinĩ wa thĩ na mabũrũri ma Africa nĩ kĩgongona gĩa Saitani kwambarario publicly. Tũtũ muonaga gũtũ tũkwarahũra ngomi nĩ gũticwo nĩgetha mũthomo meci tũu tũtikamũmakie. Bwana asifiwe sana. Nĩ haroka ũndũ ũrĩa ũgũtũma thĩ kũmenyeke kĩgongona kĩa ndamathia nĩ kĩinainio bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ kĩamũkĩrwo bũrũri wake na mwandĩke handũ. Reke tũthome raini ya 5. Ke tũcokere raini ya 4. Nĩ ya 4? Ĩtũwe kwa andũ a Ngai. Ke tũcokere raini ya 4. Ke tũcokere ya 3 tũthome wega handũ ha ngarari. Na nĩguo gakinya atĩrĩ atĩ mũthenya ũrĩa Jehova agakwehereria kĩeha kĩrĩa ũrĩ nakĩo na mathĩna maku na gũtigithie wĩra wa hinya ũrĩa warutithagio. Nĩrĩo nawe ũkoina mũthamaki wa Babuloni thimo ĩno uge atĩrĩ hĩ kaĩ mũndũ ũrĩa wahinyagĩrĩria tene anatiga kũhinyanĩrĩria ona rĩo itũra rĩrĩa itũra rĩrĩa andũ mathiaga mũrĩmo mageke atĩa magethe kĩ mbeca magethe mbe. Bwana asifiwe sana. Itũra rĩrĩa rĩa thahabu kaĩ rĩaneka atĩa rĩa hora nduma megwĩka atĩa rĩa hora nduma. Itũra rĩrĩ itũgĩru rĩ mbeca nyingĩ na rĩrĩ igweta na rĩrĩ hinya mũnene wona gwatura ona aikari akuo ona arĩa marĩ kuo aitũ othe mekwambĩrĩria kũbanga thabarĩ ya gũcoka nakuo. By the way ũkohe brother yaku wathiĩte mĩaka 20 na ndakwaragĩria ambĩrĩria kũweterera thi ũkũhũra na kwĩra hi cousin hi brother tondũ nĩ kwĩharĩrĩria gũ ona korwo wanametia contact makarega na niĩ ndĩrĩ ũrutani-inĩ ũkũheo kĩendaga na ũtekwe. That's my contact. When you want to contact me, please, you can call me with this account. Huh? I'm very much okay with you. And ndĩraigua ũrĩa areka atĩa no contact nĩ ũkũhe nĩgetha ngĩũka wone ha kũmũthiathiĩ. Hallelujah. Ona arĩa marĩ gũkũ ageni mataheanaga contact cia moimĩte mabũrũri ma nanja nĩ mekwambĩria gwetha andũ kĩ tondũ nĩ ihinda rĩa Mũisiraeli gũcokanĩrĩrio nĩ Ngai. Reke tũthome raini ya 5. Hallelujah. Mũthĩgi nĩ kĩ? Mũthĩgi ũminaga ũthamaki na ũkamini ũtongo. Jehova aroiga nĩ ekĩte atĩa? Jehova aroiga nĩ ekĩte atĩa? Ũguo mabũrũri mothe thĩ yothe nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ tũranyitanĩra.
Ta thomai hau njigue. Ati gakoinange. Agakoinanga. Riu koinange okira kuhaha. Tacokera ringi raini ya gatano. Agakoinanga. Bwana asifiwe sana. Tathoma raini ya gatandatu igue andu aria mahuraga andu a nduriri. Ta riu athamaki a mabũrũri macio menya matiendete mundu muiru. Tathoma hau nie ni muthome muigue tondu kungigira no menye tungigirwo nawe. Ugai amen. Alafu nie kaudi na thoma niwe weka atia. Thoma njigue. Inyuĩ na tumiria iciugo biũ nigetha mũtigataranirio na niĩ. Umũkania uria maandĩko maroiga atia. Litangĩgirĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Tari muthamaki uria urenda gitio gwitwo Trump ni athuire mundu muiru. Ona riria ari ho mbere ona okorwo bukite na mubango wa Ngai. Ni mundu ungiherithia mundu muiru. Na ni kwari athamaki manaherithia andu ta Hitler, andu ta acio makoraga andu angimetagwo akabuga genocide. Makanyarara andu. Na ona tari guku gwitu thiini wa Kiambu area ni kwari mundu wendete Gikuyu muno wetagwo the late Charles Judge wa Mugane etuaga muthu no ndatura na roho cio ni ukwenda kumwo hau Gikuyu wa kunyarara ruriri rwanyu. He mundu ndagweta andu Ngai taruta Ngai sadaka gutana hiu hai nie ndithie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uyu nyararaga andu aya nduriri ndaririkanaga nduriri ici ni ciaciarithanirio no honokio na ikiamukira honokio. Bwana asifiwe sana. Na nduriri ici ciathire mabũrũri macio mogeni kumatha. Haleluya. Magiuka guthitukira. Haleluya. Mbeca iria iraingira nduriri-ini ni nyingi nigetha maandiko mahi na cio indo iria cia andu aria aganu ndiri muneaga ukahora. Nao maneo nikio ona magiaka nyumba ihenya guku tondu mamenya kuria ni gutumwo matumitwo magata. No we ohatagiriria andu aya na we onyararithagia andu aya. Tacokera iringi ucio wahuraga andu a nduriri na mahura mategutwikirira atukuyane na agatha nduriri na ki. Ugai na hinya hau riu ni munyarire. Tathikiriria riu turaria uhoro wa thio. Tathoma raini ya 7 no ngandagweta Kenya kana bururi muna. Tathoma raini ya 7 riu thi yothe Bwana asifiwe sana. Thi yothe ni kuigananio ta mitarakwa ya Lebanon. Bwana asifiwe sana. Ndakenire riria manjirire. Nituthie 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 nituthie. Bwana asifiwe sana. Daudi akiuga ndakenire riria manjirire nituthie nyumba-ini tondu maundu ta maya nikuo twikaga atia
nĩguo twĩkaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtiguaga nĩ kũrĩ kũndũ andũ maherithagio mũno, na nĩ kũrĩ kũndũ andũ manyariragwo mũno, moimĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ magathiĩ mabũrũri-inĩ macio, matuĩka matingĩnyitanĩra, matingĩrĩanĩra. Hĩndĩ nĩ nginyu athamaki arĩa manaherithia ndũrĩrĩ iria ciathĩrĩirio ũhonokio na ikĩwamũkĩra, onao manyararwo. Bwana asifiwe sana. Onao meke atĩa? Nĩ ihinda rĩa kũhiũria mũtwe igũrũ rĩa bũrũri wa Babuloni, itũũra rĩrĩa itũgĩru mũno rĩnyararithĩtio nĩ Ngai. Na nĩ ihinda nĩgetha Babuloni ĩnyarithio nĩ Ngai na nyararithio nĩ Ngai mũno, na athamaki akuo Mũisiraeli anyitĩtwo guoko nĩ Ngai agacokanĩrĩrio nguruwe-inĩ ya mathagu make. Mwathani arogocwo. Mathagu-inĩ ma Ngai nĩho tũcokanĩrĩirio, na Kenya ĩciarithanĩtio na Mũisiraeli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩndanamwĩra ũndũ ũyũ na nĩngũcokera o rĩngĩ. Kwĩ nyũmba igĩrĩ ciagũire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ya bomb blast, na andũ aitũ magĩte mĩoyo, andũ aingĩ mũno. Andũ arĩa mokire kũhonokia Kenya nĩa? Nĩ Isiraeli mokire. Nĩwonire Mũcaina hau? Kana nĩ mokĩte nĩ ithuĩ tũtonire hau tũtio. Bwana asifiwe sana. Harĩ nyũmba ĩngĩ yagũire hau Lifa Road, nyũmba yarĩ nene mũno ya itonga ingĩ ciana haha Naivasha, na ĩgĩkomera andũ aingĩ mũno. Nĩ amokire? Nĩ amokire? Bwana asifiwe sana. Nĩ Mũisiraeli woki, tondũ arahiũha gũthara ciana ciake. Arahiũha gũthara ciana, arahiũha gũthara ciana ciake. Na Ngai akĩiguĩrĩra Mũisiraeli original tha arĩa maciarithanĩtio na mũtĩ ũyũ, onao nĩ mekũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na ũrĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Haleluya. Ũguo ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩa ithe witũ, wĩtĩkĩre gũtua matua mega na marũmu, wĩtĩkĩre gũtua matua mega na marũmu, gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tacoka na thutha hanini nĩgetha ndĩkie, tondũ mũthĩ nĩ gwa kĩgoco, ndikae kũmũnogia mũno, tondũ ũrĩa ndambĩrĩria kuona mũkĩndora rĩ, harĩ mũndũ maitho maroiga. Tacoka raini thĩinĩ wa Isaia 10 raini ya 24. Isaia 10 ikĩrĩo hau, ti Jeremia. This time loud ndinahĩtithania. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 20 tathoma. Rekei tũthomerwo nĩ mũndũ ũmwe, na arabu tige gũthoma ta ũinamĩte ta ũrehitha. Nĩ kiugo kĩa Ngai tũreka atĩa? Pastor Lucy, ta tũthomera raini ĩyo. Isaia 10:24. Isaia 10 mũraini wa 24. Tondũ ũcio Mwathani, owe Jehova mũnene wa ita, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa arĩa mũtũũraga Zayuni, menyai mwĩtigĩre Mũashuri, ona angĩkũgũtha na rũthanju, na oe thiarĩ wake na igũrũ akũhũre o ta ũrĩa wekagwo Misiri. Bwana asifiwe sana. Taongerera mũgendi wa 25 tondũ kahinda nĩ gathiru, nĩ gũkorwo nĩ kahinda kanini gatigarĩte, mũninĩrwo mathũgũta makwa, namo marakara makwa mamacokerere mamanine. Namo marakara makwa, namo mathũgũta makwa mamacokerere. Na nĩ gĩkĩratũma ũinaine. Githĩ tũtirũmagĩra kiugo kĩa Ngai?
Angĩkorwo Mũashuri na nĩoete njũgũma, menya ndangĩkũgũtha nĩgũkũmakia areka atĩa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩoete njũgũma gũthitũre, ndũkae gũthitũka. Ũguo tũtigwĩtigĩra nĩ njũgũma iria cioetwo igũrũ. Tũtigwĩtigĩra nĩ maũndũ marĩa mambararĩtio nĩ Mũashuri, tondũ Jehova na hinya wake ũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio Mwathani owe Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: atĩrĩrĩ inyuĩ andũ akwa arĩa mũtũũraga Sayuni, menyai mwĩtigĩre Mũashuri. Ona angĩkũgũtha na rũthanju, na oe thiarĩ wake na igũrũ, akũhũre o ta ũrĩa gwekagwo, ndũkae gwĩka atĩa? Nĩ gũkorwo nĩ kahinda kanini gatigarĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyita gĩthomo gĩkĩ. Nĩ gũkorwo nĩ kahinda kanini mũninĩrwo mathũgũta makwa namo marakara makwa. Return to the. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai ekũrathima Mũisiraeli ona atainamĩrĩire Mũmisiri. Ngai ekwambararia andũ arĩa marĩ ake ona matainamĩrĩire andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ngai egũkwambararia we. Haleluya. Ona ũtekũruta wĩra kwa Mũfilisti, ona ũtegũthĩa ngano ya Mũfilisti, tondũ Ngai nĩ nga. Ona oya njũgũma akũgũthe. Haleluya. Ndũkae gwĩtigĩra, ndangĩkũgũtha na njũgũma, no karũthanju gagũkwĩra we nĩũramenya niĩ ndĩ ũ. Nĩ gũkũmakia ta ũrĩa Hamani amakagia ũ? Moridekai. Bwana asifiwe sana. Njũgũma Hamani ona amĩra no ngagũthire Moridekai nĩ tondũ wa protection. Mũrogĩa na kũgitĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũgitĩra ũgitĩri mũnene. Ona Mũashuri angĩũkĩra oete njũgũma nĩgetha atũgũthe, ithuĩ ndetũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Haleluya. Kahinda gatigarĩte o kanini, kanitha wa Ngai ũririkanwo kwa ihinda inyinyi nĩgetha rapture ĩcoke yũke. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai oe kanitha wake. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. Wambararie moko maku merĩ na igũrũ na wĩnogore wega. Bwana asifiwe sana. Oya moko maku wega na ndũgetigĩre. Na nĩngũiga gacerobu haha gakwendagia to deodorant Pastor Lucy. Ũguo ndũgetigĩre, no ũmũthĩ tu ni leo tu toiga thutha wakwa. Tondũ ũcio Mwathani Jehova, owe Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: atĩrĩrĩ inyuĩ andũ akwa arĩa mũtũũraga Sayuni, menyai mwĩtigĩre Mũashuri. Ona angĩkũgũtha na rũthanju, na oe thiarĩ wake na igũrũ akũhũre o ta ũrĩa gwekagwo Misiri, ndũkae gwĩtigĩra. Ngai ndeithia ndikae gwĩtigĩra. Njũgũma iria ciothe ciambararĩte na igũrũ cininge, thimbũ iria ciothe ciambararĩtio cinine. Ngai ndigwĩtigĩra. Ndigwĩtigĩra thanju cia Mũmisiri. Ndigwĩtigĩra njũgũma iria ciambararĩtio na igũrũ cia Mũashuri. Maũru mothe marĩa mambararĩtio nĩ thũ cia wĩra wa Ngai ndikũmetigĩra. Mbara ciothe iria ithugundĩtwo na iharĩrĩirio ndigũciĩtigĩra. Nĩ gũkorwo nĩ kahinda kanini gatigarĩte. Jehova Ngai ũndirikane na ũnjehererie marakara maku, ũnjehererie mathũgũta maku, ũnjehererie mathũgũta maku Jehova.
Ũnjehererie maruo marĩa ndanakũiguithia Jehova. Namo marakara maku macokerere thũ iria cianateng'erania na niĩ wĩra-inĩ waku. Ngai ndakũhoya ũhe hinya na roho wa ũcamba, ndikae kũinainio na njũgũma make, ndikae kũinainio na mahiga make, ndikae kũinainio na kũrugwo na nyũngũ make, tondũ ihinda nĩ ikinyu kanitha waku ũconorithio. No niĩ ndikũinaina na ndikũmaka, tondũ ndĩramenya nĩ njũgũma yoetwo igũrũ, tondũ we wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Ngai njiguĩrĩra thanie hamwe na nyũmba yakwa, tondũ nĩ ndĩte hinya wa irigithathi rĩrĩa rĩokire gũkũũra thĩ. Mũrũ waku wa mũmwe, nĩ ndĩte irigithathi rĩrĩ, nĩ ndĩte mũrũguo wa irigithathi, na ta ũrĩa irigithathi rĩanatũkuĩra maũnje maitũ, ũguo nĩguo Jesũ Kristo atũkuĩire maũnje maitũ. Ũguo nĩguo atũrerete na akaruta igongona rĩgetĩkĩrĩka. Marigithathi marĩa tũciaranĩirwo namo manatũkua, manatwethera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, managa gũtũthinĩkanio na tũtigĩtwo nĩ aciari. Na toguo tũtĩte marigithathi marĩa tũciaranĩirwo namo, noguo tũgũtĩĩa irigithathi rĩa ũhonokio, noguo tũgũtĩĩa irigithathi rĩa ũkũũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga Ngai wĩ Ngai. Njũgũma ici ciothe ciambararĩte, thiarĩ ici ciothe ciambararĩte, twathatia moko ma thũ, twathatia hinya ũrĩa marĩ naguo moko, woguo mambararĩtie njũgũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai witũ, we wĩ Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe ũgũtũiguĩrĩra tha. Ũtũcokerie hinya witũ kĩũmbe, ũtũcokerie bũrũri witũ kĩũmbe, nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, uga na hinya, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, nyita sadaka yaku ũguo tũhoe. Na arĩa mekũruta namba-inĩ cia thimũ nĩ 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 kana paybill number 41981. Andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, Ngai ũyũ amũrathime na amũririkane na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩgoco, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ meharĩrĩirie na andũ aitũ nĩ meharĩrĩirie, ũguo nĩ wega twage kũraihia gĩthomo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũharĩrĩirie metha-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nyita sadaka yaku ũguo na guoko gwaku kuorĩo. Arĩa marahũthĩra namba cia thimũ nĩ 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 kana paybill number 41981. Na Ngai amũrathime inyuothe mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na indo cianyu. Ngai amũtoranĩrie na amwĩke wega. Kei tũhoe. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai, thiarĩ nĩ nyingĩ cianambararia igũrũ rĩakwa,
ciana mbarario nigetha iguthe wira wakwa, ciana mbarario nigetha iguthe biacara yakwa, ciana mbarario nigetha iguthe ciana ciakwa. No muthenya wa umuthi ni hamwe na ciana ciakwa na aria tuciranirwo nao twina igongona tukuruta kigongona-ini giaku ndari nyitithania na aria manjigie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amukira igongona riakwa Ngai ria gicunji gia 10 ria muhothi wa kwiyendera, igongona ria ngatho na ria wiheani. We wi Ngai maruta-ini makwa, ndathimira kiria uhete, ndathimira kiria ndatigia ni tondu wa utugi waku. Ndathimira wira wa moko makwa, ndathimira ruciaro rwakwa ruria ruciare na rutari ruciare. Ndaiga ciana ciakwa moko-ini maku, ndaiga maundu makwa mothe moko-ini maku, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Turehe indo citu na andu a kigoco meharagirie tugoce ithuothe nigetha nginyie uhoro hau. Ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũndingĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Emmanuel. Ndiamũkĩra icio kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete ĩmwe ya Jesũ, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Kwa
tuonete imwe kiambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Thank you, thank you. Hallelujah. Ndĩrenda kũiyũkia ciana cia Ngai ci haha. Karibuni sana Wangui na family yake kuma kũrĩa bũrũri wa Turkey. Nĩ ũmenye mwĩciragia ndiũĩkaine nĩ athũngũ. Sasa naitwa nani? Your name is Bishop. Bishop. Bishop Wagai. Bishop Mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũkĩra family ĩno ya Wangui kuma bũrũri wa Turkey kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndatheria ciana ici ciake na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani na ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera ciana ici Mwathani, ndacineana moko-inĩ maku Ngai, ngĩtĩkia nĩ ũrĩ ũtorania mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ Ngai, na ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndĩmũneanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha ũmwamũkĩre arĩ we Ngai na ũmũiyũkie. We Jesũ nĩ gwĩtia wetirie ciana na ũkiuga ciũke kũrĩ we, ũgĩcirathima na ũgĩciamũra na ũgĩcigĩrĩra moko. Ndarathima mwana ũyũ Mwathani na ndamũhanda kĩgongona-inĩ kĩa bũrũri-inĩ wake ũyũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene. Maya nĩ maciaro marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani wĩgocithie na maciaro maya. Ndahitha mwana ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndamũneana moko-inĩ maku mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Nyamũkĩrĩte Wangui kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, na ngamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, mũrathime hamwe na mũthuri wake, ona mũrathime hamwe na ciana ciake, ona arĩa maramwĩta cũcũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwanake ũyũ wa Wangui, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ngĩkwĩra ũtũũre ũmũrĩithĩtie ona ũmũmenyereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ, kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova arĩ ndotainũrũ ya Wangui. Ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, na ciothe ciaku imũkinyĩrĩre na imwĩke maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ marathimĩte na mwana. Ndatheria mũtumia ũyũ na ndamwamũra thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmũruta na kũmuohora ũgwati-inĩ mũnene wa kuohoka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũgiria thire, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũtũũria muoyo, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũhonokia, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmwamũra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Pastor Lucy mwana. Pastor Lucy anga nĩ tariganĩirwo tene. Tũgĩriganĩrwo. Nĩ magaka nĩ mũhanaine. Mũndũ ndangĩtinda agĩetherera ithe. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ. Jesũ, we nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we, no kĩra arutwo aku matige kũmagiria, nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Ndatheria mwana ũyũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndohora mwana ũyũ cioho-inĩ ciothe cia ndamathia, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani,
ndatheria rĩtwa rĩrĩa etagwo na rĩrĩa atuĩtwo. Mwana ũyũ ndamũhanda kĩgongona-inĩ gĩaku, Ngai ũmũrĩithie, ũmũtungate na ũmũmenyerere, nacio tha ciaku imũkinyagĩrĩre mũthenya na ũtukũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu akĩamũkĩra ciana moko-inĩ make, agĩcirathima na agĩciamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mũtikiuge amen na hinya. Amen. Kamuthionire tũtekũigua gĩthũngũ. Muthionire tũtikũigua gĩthũngũ. Tũngĩgĩthogota gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ oke kanitha. Noke ndĩmũnyitithanĩrie haha. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. God bless you. Na Ngai amwĩke wega. Mũtikĩhũre rũhĩ rwega na muge marathimwo nĩ Ngai. Amen. Harĩ mũndũ ũngĩ itanahingĩrĩria ũngĩenda kũiyũkĩrio mwana, na ndũkarehe mwana tondũ nĩ ũrehete. Angĩkorwo ndũrĩ warehe mwana waku iyũkio, niletee huyo mtoto. No angĩkorwo nĩ ũmũrehete, ndũkamũrehe rĩngĩ. Tondũ ndĩronire andũ mararehe nginya ciana cia form 4. Tejiyũkĩria kana gaka. Na ũgakĩiyũkia tu tondũ tũtũ nĩ twaku Samueli. Na nĩkĩ tũragũkenerera ũguo? Ngai arokĩgocwo, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũrutire indo citũ. Ithuĩ twĩrutĩte indo citũ. Ambararia moko maku na igũrũ. Uga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wahotanĩra naguo. Tukĩingĩra itĩna-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa kĩgoco, Ngai ndakũhoya ũhotithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũikare thĩ ndagĩka nyinyi nĩgetha tũnengere Pastor Lucy na akĩete ageni, na nĩ njũĩ Ngai nowe gũtwĩka maũndũ mega. Wa mbere njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrarĩ naguo ira. Tũranyitanĩire wega na wĩra ũcio ũrathira, na ndĩroiga Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. Nĩ tũragĩire na gĩthomo kĩega kĩa ciana citũ arĩa Ngai atuongereire nĩ tondũ wa tha, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmahoera. Nacio mokire ũmũthĩ arĩa marahonokire ira, nĩ ũkũmarehe na haha wabici Pastor Lucy, na nĩ njũĩ no tũkũgĩa na ciugo igĩrĩ ithatũ tũkwaria nao, na Ngai witũ no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩgoco, arabu nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na program citũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ũhoro wa monthly prayers nĩ ngwenda wĩkĩrĩre mũno na ũnyitĩrĩre mũno, nĩ tondũ nĩguo tũima haha tũrorete, na ndũkae gũtĩra monthly prayers ihinda-inĩ rĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũkorwo me thĩiniĩ mũno, me hakuhĩ mũno na ũtugi wa Ngai. Mbara nĩ irekereirio rĩera-inĩ, na ti mbara njũru, na ndũkoige cindwe, tondũ nĩ cia kũhingithia ũrathi wa kiugo gĩkĩ. We nĩwe ũgũikara wĩiguĩte, nĩwe ũgũikara wĩmenyete, na nĩwe ũgũikara wĩtaũkĩtwo, ũmenye harĩa ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tukeria maũndũ maingĩ andũ monaga ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo wĩ kũraihu mũno, ũguo noguo tweragwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ thĩna waku, nĩ thĩna waku. Mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kĩ? Mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kĩ? Kanitha. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ na morirũ maingĩ mũno mekuoneka rĩera-inĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mekuoneka, na ndũkagĩe na guoya, na ndũkagĩe na gũthangania, tondũ kũrĩ maũndũ monekaga ũkona andũ nĩ magarũra meciria. Ndũkae kũgarũra meciria. Ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũikare ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ,
mpaka mwisho wa dahari. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndetũtiganĩria, na Ngai witũ nderigwo nĩ ithuĩ nĩ atũĩ. Mbara ciaingĩha cia makanitha, tiga kwĩra athamaki cindwe, tiga kwĩra atongoria cindwe. Mũrenda ũrathi ũhingithio nĩa? Githĩ ũrathi to nginya ũhinge? Nĩ ihinda rĩa kũhingũka maitho, na nĩ ihinda rĩa kũrekereria Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake, tondũ ndetigithĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ a kũgoca mũtigĩũkĩra mwambe mũkĩgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe igĩrĩ, nigetha Pastor Lucy acoke athiĩ na mbere na hau hangĩ. Atĩ nĩ mũkũinĩte? Ĩkaya marang'athi atĩ nĩ tũinire. Ateva Irena okene otiganete Irena okene otiganete Avane otiganete Avane otiganete Irena okene otiganete Irena okene otiganete
wataudhie mbere, wataudhie thutha, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. ina Ngai amurathime na mwike maundu mega keitwe moko maitu na iguru tuhithe utungata uria watungatwo ni Archbishop. Kigongona githeru, kigongona kiama, ni twakena ni utungata uria warekereria kigongona-ini giaku, ni twakena ni urathi uria warekereria twawiiguira na matu, ni twakena ni wendo uria watwenda naguo. Twagucokeria ngatho ni gwika maundu mega na motugi, na twaguthaitha witikire kuhitha utungata ucio thakame-ini ya Jesu Kristo, ndukae kuonekana ni thu na ndukae gutwirika ni mundu. Twakwambararia twaiga wi mutheru, na niwe Baba witu Jehova twehokera ihinda riri na ithaa riri, tuoete moko maitu na iguru guguthaitha witikire kuhitha ndungata yaku Archbishop John Githiri. Murithio mugitire no mumenyerere, umwike maundu mega na motugi, nigetha umuongerere nyingi tuhote guthie na mbere mahinda-ini maya ma kurigiriria nginya Jesu arikie kugira kanitha. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, hallelujah. Kei tuikare thi ni undu wa ageni aitu, na ni wega otoguo mwacokerio ngatho. Kwirutira kwanyu ni kuragegia ngoro, wiheani wanyu ni mwega. Ngai amurathime, aturathime ithuothe hamwe na akiririe gutwikirira kio na wendo, nigetha wira uyu wa Ngai ndukae gutwika wa kubaca. Ngai ni amwendete muno na ni amwikiga maundu mega na motugi, na nikio aramwirira maundu na maria mangi amuhete, na gutire ona umwe ugutigirirwo ona twathikira ciugo cia Ngai kuringana na uria twerwo. Koguo Ngai amurathime, twikirire mahoya muno ni undu wa githomo kia Friday, twikirire mahoya ni undu wa utungata uria urarikia guthie na mbere, na Ngai no egutwika maundu mega. Ageni aitu aria matari makinya thiini wa nyumba ya Ngai hindi ingi guoko iguru, mundu utari woka guku, haleluya, hura iruhi, haleluya. Ngai amurathime muno, umirai mugeithie kanitha, haleluya. Aria marahonokire makiuga ni ahonoku, Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Kwa makiria njitagwo Ezekiel eni na ndi muhonoku ni nyenda Kristo.
Ngũina rwĩmbo ibungo ithatũ rũkore ũira wakwa. Gũkũ thĩ no tũrĩ maũndũ nĩ maingĩ na makoraga andũ, na nĩkĩo ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũgĩkũrana marĩa mega na moru, tũkĩmakũrane tũkenie mũtũmbi. Ĩkorwo mwamenya mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ ya Ngai, mwaũmenyerera mwamenya gũtirĩ mũndũ ũrĩ mĩrĩ ĩrĩ kĩheano kĩmwe. Njogu ĩngĩkamenya mũguongo nĩ wa bata, ndĩngĩkaũrithia mĩtĩ igai. Kwĩ maũndũ matatũ matatiganaga, amo manatũma aingĩ mate mĩoyo yao, angĩ magaka mĩciĩ yao nĩ gatũra, na nĩmo muonere na mwĩcirĩrie na ningĩ mwendere. Ĩkorwo mwamenya mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ ya Ngai, mwaũmenyerera mwamenya gũtirĩ mũndũ ũrĩ mĩrĩ ĩrĩ kĩheano kĩmwe. Njogu ĩngĩkamenya mũguongo nĩ wa bata, ndĩngĩkaũrithia mĩtĩ na mahiga. Kũmĩtigĩra hau nĩtũmenyete, niĩ hakwa nĩmenyete mũguongo nĩ wa bata, ndikũhũrithia mahiga rĩngĩ kũu gwĩ ngamu-inĩ. Niĩ ngamu nĩ ndigĩte, ndĩna mĩaka 8 ngĩhũthĩra ngamu, no nĩ ndigĩte, nĩmenyete rĩu mũguongo nĩ wa bata, ndũrĩrie hinya wa Jehova. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Watu wa Mungu mko wazuri. Kwa majina mimi naitwa Joseph Musyoka, mimi Mkamba, sijui Kikuyu fiti, sijui kama naweza tumia Kikuyu, lakini najua mbali nyingine sakosea, si ndio? Tuweze tutumie Kiswahili, sio? Nadhani nasema Mungu leo ni mwema, kwa maana amenisindikisha nimetoka Githurai na sikuwa nikuje huku, lakini nikabidi huyu rafiki yangu akanifuta, akaniambia kondoo, wewe twende. Nikamwambia tunjafika, twende. Ambia bana nimechoka, tutandie lori. Akaniambia hapana, twende. Tumefika Nituni pale kwa ile siji transformer iko pale, lakini akasema Mungu ni mwema, nchi tumefika. Mzidi na kutuombea na tuachane na hiyo dhambi ya kunywa tu pombe pale. Mzidi na kutuombea tuwe makondoo zenu, tuwe tunafikiri Mungu, na mkitukumbuka tuwe pamoja, Mungu atatubariki na tutafanya matendo mema. Mwathani agocoka kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Na marĩtwa makwa njĩtagwo John Ngigĩ. Ndĩrahonokire ira, ndĩrahoeirwo haha. No niĩ ndĩraugire nĩngũtigana na indo icio ndĩrahũthagĩra. Bangi, thigara, ndũ ciothe nĩngũcirũgama. Tondũ ndĩretĩkĩrire kuona kwa Jesũ nĩ kũrĩ muoyo, na nĩ kũrĩ muoyo wa tene na tene. Nikĩo ndĩraugire ndĩmũrũmĩrĩre. Akoya othe megũkũ na nĩmetĩkĩtie Ngai. Niĩ ndĩũ ndige Ngai. Ndaugire ndĩmũrũmĩrĩre harĩa yo akinyĩtio, na niho ngwenda gũkinyio gĩtũũro-inĩ kĩu. Nĩgetha ndige kwĩhia na hau atĩ ndĩrathiĩ ngehitha, atĩ ngathiĩ ngehitha ngetang'ania ũka tũthiĩ tũkagucie bangi. Aca, rĩu nĩ tũthiĩ kanitha. Tũgaikara hau kiugo-inĩ kĩa Ngai tũgathikĩrĩria ũrĩa arauga, nĩgetha kĩrĩa mũndũ auma nakĩo akahota gũthiĩ kwĩra mũrata wake Sunday kanitha ĩyo nyuma tũgathiĩ kuo. Hau nĩho ngũkinyia. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Kwa majina naitwa Joseph. Nimeletwa na rafiki yangu hapa anaitwa Kibaki. Uko pale nyuma. Ndio nimekuja kanisa. Nashukuru kukuja hii kanisa. Nimeona bado iko poa. Sina mingi ya kusema. Mbarikiwe sana. Kanitha ithe mutiona no tũraciarĩrĩrwo. Acio nĩ ariũ a ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, arĩa Ngai aratuonganĩrĩirie nao na atuonganĩrĩirie nao. Koguo tũmanyite wega, makũre makinye o hau ithuĩ tũkinyĩte. Na nĩ itugĩ njega cia wĩra wa Ngai. Ngai amarathime na ameke maũndũ mega na motugi. Ira nĩ kũgĩrwo maragĩrirwo, ũmũthĩ nĩo merehi. Kuonania kwa Jesũ nĩkĩ?
kwa Jesu nĩ kwega. Ngai amarathime mũno, nĩ tũkũingĩra nao, nĩ maheo rũtha tũingĩre nao he baba wao, na maũndũ no megũgĩũka magĩrĩire. Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Haleluya. Amen. Cia mũciĩ ciĩragwo tikĩ? Aya, kumbe nĩ mũĩ. Cia mũciĩ cierirwo tikĩ? Kumbe nĩ cia mũciĩ rĩu. Haleluya. Baba wao nĩ ndĩmuonire gũkũ no mamu wao ndarĩ gũkũ. Twĩna sister wa Mbera, nake agũire ũguo kairĩtu kagũire kekĩharĩrĩria gũka rĩu nake akiumĩka gũkũ. Koguo twĩna kairĩtu gacikũ nako nĩ athire thibitarĩ, githĩ tiguo? Nĩ kahĩĩ, sorry. Na Ngai no arathiĩ agekĩte wega, githĩ tiguo? Koguo tũtikariganĩrwo atĩ twĩna maũndũ maratũiguithia kĩ? Ũguo nĩ wega ndĩmwĩre maũndũ macio nĩgetha tũmenye twĩna andũ marabatara kũnyitĩrĩrwo na mahoya. Na mathiko nĩ twathire mũthenya wa Friday na gũkũ Karau na tũgĩcoka, Ngai agĩtwĩka